Farafara ni njuru muno ndakura mari ndiamenya ni atia na riu ri wauga haha kwaura ura guthuke makiria kukinyesha guthuke biu kwaura gugathuka biu. Karibu sana Jeff. Geto wa Fausto, tupatane kesho. Kahinda kega guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa Maina na cihandite wega thinashara rucini Inoro FM twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Rucini rwega ndirehoka ni urikitie korahuka thayu uri mucini wotuginotana. Inoro FM ni ndakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thinashara. Nyambe gucokerie ngatho ni gucagura mucii wotuginotana na riu ngumenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanira namo itha-ini riri. Tukwambiriria kuria mwena wa Karau Nyandarua na ni ati umuthi niguo muthenya wa muthia wa gutabania kambeini mbere ya githurano kinini gicigo-ini bunge gia Karau kuria Nyandarua na kiria gigatabanio muthenya wa kana ga kiumia giki. Kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini ya IBC riu nirikitie gutiriha mihang'o ya guthomithia maabitha aria magakorwo makirugamirira githurano kiu kiria gigakorwo kana kiria kiraguciriria huraniri kenda aria merugamitie na tigiti wa ciama ngurani makienda kuoya ithenya riria riatigirwo kurumira gikuo kia Njuguna wa Kiaraho. Na utetine mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni uritie ikaria kuu Karau magathire feine marino shaba na mathurane na njira ya thayu mategwitikira kuguoyohio. Aroiga thirikari ni ikoretwo iri na njama ya guthoga maumirira ma githurano kiu tore turamenyithio ni mwandiki witu Theuri wa Mbogo. Tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩmbĩ mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua augĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria thirikari ikoretwo igĩtwara mwena wa Orokarau ikoretwo irĩ cia kũhinga mũingĩ wa gĩcigo kĩu maitho mbere ya githurano kinini kia mũthĩ wa kana. Turerwo atĩrĩ Karau hihi nĩ tuthure officer mũndũ wa thirikari nĩ ũndũ wa maendeleo kirari ena thirikari gũtirĩ barabara njororoko gũtirĩ thitima arathiĩ gwĩkĩra thitima Karau na njororoko gũtirĩ kuria Ndarago wari nginya kuria wakwa Faithire gutiri bara mujumbe ucio ri akorwo na ruto ni maheni ati wakorwo na ruto ri nirio development ikuoneka abunge acio the men na ruto Nyandarua ri kwa gutiri development gutiri thitima gutiri bara gutiri mai. Gachagua augĩte tabarĩra ta icio nĩ ciatabanĩtio mwena wa mbere ona gũtuĩka thutha wa ithurano gũthira tabarĩra icio ikĩrũgama. Transformer icio irekĩrwo kũu Karau iragwĩkĩrwo kũu kũngĩ nĩ ũndũ wake nĩ tondũ nĩ ngũkwĩra ikĩrio mbembe na rutwo harĩa na kahiũ na Faith Gĩtaũ na icungwa me hau na maĩ nĩ maĩ marachamukia mũkĩingĩra harĩa mũthenya wa gatano na ndera andũ a Karau makanjũria kĩũria tondũ nĩ manjũĩ nĩ mũndũ wao. Mũthenya wa gatano ndege icio marona kũu matikona ngari icio marona kũu matikona transformer icio gutire kindu makona barabara icio gutire kindu igako kiria makuinuka nakio no kiria marite. Ihindi nĩ rĩu akiuga thirikari itanyĩte kũhũthĩra borithi kwagagia thayu wa mũingĩ mwena ũcio nĩguo gũthagathagia mũingĩ ũremwo nĩ gũthurana. Na ndoria William Ruto na gĩtĩo harĩ arĩ ndakarehe bara Karau ndakahũre Agĩkũyũ nĩ mamuheire kura ndagatume thigari ciũke ihũre andũ a Karau andũ arĩa mamuheire kura. Ndoria Faith Gĩtaũ andũ a Nyandarua nĩ magũthurire ndũgetĩkĩre kũhũthĩra
uhithirwo ni ruto urehe mikora ihuri andu karau he andu akarau ngao macokerie ngatho ni kureithia makuheire nie ni njui tukagia na githurano kiega ngwenda kwira andu aitu maumire. Oho Rigathi ni uritie muingi gukaiga thayo mbere na thutha wa githurano giki. No ngwenda kwira andu akarau thengio ni ura mwendete thayo andu a DCP andu a UDA andu a Jubilee mutirarwa ndamuthaitha muikie kura na thayo ndamuthaitha mumire inyuothe andu 70,000 muthure mubunge mweru ndamuthaitha andu aitu mutikanarwe mwendane ta nyumba imwe ndukanahure murwanyu kwa mutheca kahiu ka mugongo tondu ndarakuona ndukanaigwe mwari wanyu kwa iru ni ahikio ni gitonga no ko nikio gikathomithia ciana ciaku ndendera andu akara uthayo handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. Ateti ni moritio metheme na mutugo wa gucogera mukuna rumena gatagati-ini ka muingi ni undu wa ngurani ciao kiumbe. Ni ndumiriri heanitwo ni muingi hamwe na atungatiri kuria mwena wa Mombatha gicua-ini makiuga uteti wa mbukirira na haranio waya kurikia bururi mutondo-ini wa bara mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka uyu ungi. Maheanite ndumiriri ino riri thirikari iracukirwo mahitia ma kunira maitho ateti aria mararugamirira kimbeca ikundi cia nyanake na iria ikoretwo ikihuthirwo guthararia thayo wa muingi. Mwarikitwo kuria gicua-ini ni Francis Madi. Kwaga guthingata ihoto cia umundu hindi uhuri wa kambeni iria ikoretwo igithii na mbere na nginyagia ona kambeni cia ithurano nene ciukite kwaya gucungiriria ngahia oro hamwe na ngui hindi na thutha wa ithurano. Uyu ni mubunge Babu Owino akiuga bururi ungia mwerekero uyu wa gukiruka ihoto cia umundu waya gukorwo utari na mwerekera mwega. Political intolerance means that you are denied an opportunity to speak, to express your views, and that if you have a contrary opinion to those in the system, then they can't give you an opportunity to express it or to show it. Hamwe noguo agithi na mbere na kuuga bururi uri na gatiba na mawatho ma kurumirirwo niguo gwithema githagathago ta kiria gikoretwo gikiyumiria hindi ya kambeni ya ithurano nini. We know the Bill of Rights as enshrined and envisaged in the Constitution of Kenya, and we know clearly that freedom of speech is enshrined in the Constitution. Freedom to peaceably assemble, to hold rallies, all these freedoms we are enjoying. The rights that we are enjoying today are rights that were fought for. Muthikafu Paul Mwaura ni mutongoria wa makanitha ma kiroho kaunti-ini ya Mombatha na akiuga hari muingi uri ukoretwo kiugiriria hindi iria maundu ta maya meyumiria hindi ya kambeni muno makiria mukiriku wa ihoto cia umundu muingi uyu ubatie kumenya urugiririo gwati. Hari muingi uria uraugiriria no ndimorie onao ona angiko ni kurihwo rihitwo tondu angi mena gitumi gia kugiriria to ringi ni makirihitwo na marihitwo muigiririe ni wega no ningi muingi ni naguo ni utige kugiriria riria kurekwo maundu moru reke makire na momonie onao muingi ndukenete ground ti njega na ground ni raigua uru muno. Gicunje kia ikari nao makiuga mwerekero uyu ungiaga gucenjia bururi waya kuingira irima-ini iriku githurano-ini giukite. Naitwa Nelson Ochieng. I'm a Kenyan citizen and anything that is going the wrong direction affects me directly. By virtue of politics we will be moving this direction, then most certainly 2027 election will not be peaceful. I urge them to tone down. Andu-ini ha Inoro FM ni Jetago Francis Madi. Riboti yo no iratuhingira mohoro maitu maitha riri ria thinacara iria irahitukirwo ndagika 6 mohoro maya hamwe na mangi maingi riu na njira igwitherana wega ni ukumamukira ciarikia kwihanda thaa 1 rucini ruru. Uyu ni mucii wa Utugi Notana. Inoro FM ni ihinda ria guthii riu kuria ndunyu-ini na Werũ wa Mwangi njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Tukujiriria na kurora mathogora maido thiini wa thoko cia Kirinyaga tukumenyithio ni murigitu Johnson Muriithi. Wa thiini wa thoko ya nyanya thiini wa thoko ya Kagio nyanya ni rathire na mbere na kugwa na njira nene kuri thanduku rimwe ritarakiragia ciringi 1000 no mero ni kilo ruma ciringi 35 naguo mucere mwena wa Mwea mucere muthithe uruma kilo imwe ciringi 160 muthithembo wa Mbicuri huku naguo mucere muthithembo wa Kwamboka kilo imwe ikiuma ciringi 120 naguo mucere wa Mabutu wa Mbicuri uria mukuru
kiro imwe iragũrwo ciringi 85 gũkũ naguo mũcere ũrĩa wakethũkwo ivinda rĩrĩ wa mbicũri kiro imwe ĩkorwo na ciringi 70. Inooro FM rũnyũ-inĩ citũ kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Tuingire thoko-inĩ nene ya Eldoret Town kaunti-inĩ ya Uasin Gishu tukinyitanĩra na mwandĩki witũ Salome Murugi. Naguo thogora wa minji onaguo nĩ ũrĩkĩtie kwambatĩra mũno, kiro ĩmwe rĩu ĩkĩendio ciringi 100, naguo thogora wa waru onaguo ũgĩkorwo ũrĩ igũrũ, ikũnia rĩkĩendio ciringi 3,000, naguo mũkebe wa kiro 2 ũkĩendio ciringi 100. Thogora wa nyanya ona kũhana oro ũguo ndwambatĩrĩte tondũ kiro ĩmwe ĩrendio ciringi 100, nakĩo kĩrĩti kĩa nyanya gĩkĩendio ciringi 9,000. Kũrũmĩrĩra wagi wa mbura, kiro ĩmwe ya managu ĩkĩendio makĩria ya ciringi 150 kuma kaunti ya Uasin Gishu. Njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ mũthia wa mũthogora ndũnyũ-inĩ ngĩkũrithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Aikaria Gatero, o nginya Gitero, Gatarakwa, nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe, kuma rũĩ rwa Cania o nginya rũĩ rwa Mũgono, gũkũ nĩ Murang'a County. Na moigaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ no wathikĩrĩria ũraigua ngemi cia Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe, ũgeni mũtare Inooro FM. Inooro. Go
twamwitaga Hezedongo roboretagwo Kegunye-ine na rwatukinyeria wega thinashara na ndagika 15 muthikiriria wa Inoro FM ukiri mwega rucine. Thank you very very much ni todo wa kwarahuka rucine na rucine rwa umuthe no gucokeria tugucokeria ngatho ni todo wa gukorwo unyitanire hamwe na ithwe. Riu hatiri undu ungi muthikiriria ni twambiriria thabari ya tabarira ya kuhagaria riu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 rucine tugutorana hamwe nawe nginya cihande wega thaa 4 rucine na hatiri undu ungi agatiri gucoka na thutha ni guthie riu tuthiete moja kwa moja nginya mathaini macio baadaye. Otherwise weekend irari njega turari guko nawe ira twina kirerembi na mundu etagwo Jeffrey Mwangi Kimani Mwangi orodumwe na mundu kana orodumwe na jaba egwitwo Chris Mureithi o tugiciranga oro uguo maundu megie bururi na no kuri andu ndathiite kundu gutiganite andu marakinjira mari okuo na aingi maranjira maramaka muno makarigwo mwaka wa 2027 maundu magaikara atia ni gugakorwo na thayu kana ne gwakorwo na guthogwo gwa thayo na andu aingi kire marenda tumone besha cia gwika maundu mao mundu ahote guthomithia twana twake mundu ahote kuriha mathire maria enamo ahote kwirugamirira ko maundu ma thibitari macio maundu maria andu marahoya biashara cikorwo cina mbia na maundu macio makorwo magigithi na mbere indi maundu maingi maronekana matararuta wira horo wigie mirimu igakorwo maingi muno maharambe ni macokire na njira nene muno barabara nyingi igakorwo itari thondeke besha kwaga naguo wici ukaingiha na njira nene muno. Thinashara na ndagika 17 riri ni thaa ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe guthomere kiugo kiri thiini wa ibuku ria Mathayo 23 na muhari wa 25 gikugo kai muri na haroi inyuandiki marwa na farisai hinga ici ni gukorwo mutheragia gikombe na thani na iguru no thiini iri ciyoire utunyani no hahanyi. We mufarisai uyu mutumumu abotherie gikombe na thani na thiini nigetha ona iguru nakuo gutwike gutheru. Njokere ringi kai muri na haroi inyuandiki marwa na farisai hinga ici ni gukorwo mutheragia gikombe na thani na iguru no thiini iri ciyoire utunyani no hahanyi. We mufarisai uyu mutumumu abotherie gikombe na thani na thiini nigetha ona iguru nakuo gutwike gutheru. Ni ngatho, karibu sana Inoro gene mutare Inoro FM Inoro Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Wiener, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet yo ĩrĩ hau hanyu. View service ya Toyota yaku Simfao Mobility na hota gukorwo uri customer 10 wihotanira service itari na marihi ya muigana wa ciringi 24,000 na 900 igithie mwaka waku muthi hora thimu 0719 029 000 wigithie mwaka waku. Amika Sacco ni turakomenyithia na gitio kinene ati ni turathuthuria akaunti iria itakoretwo igitumirwo kwa ihinda rikiretie mieri 6 na ciaria mangikorwo mahurukite. Amemba aria mangikorwo na akaunti ta icio ni mekurio macere ruhonge-ini rwa Amika Sacco niguo maciukirie. Aria mangikorwo mahutanitie na aria mangikorwo mahurukite ni mekurio matumenyithie na ihenya. Kiria ukubatara niguo ukirie akaunti ni kibande giaku na irua ringi ungitio ruhonge-ini rwa Amika Sacco. Kiria ukubatara niguo ukinyire akaunti ya aria mangikorwo mahurukite ni certificate ya gikuo kana death certificate, kibande kia mundu uria ukugaya kana wihokeirwo, irua ria cifo kana DCC na undu ungi o wothe ungibatarania. Amika Sacco, muturire mwega ni kwibanga. muthikiriria ni tondu wawe ukoragwo kiguthuka maundu-ini no gukuririkania maria twandikiirwo
waziri wa ugitiri wa thiini Murkomen Kipchumba, Inspector General wa Borithi Douglas Kanja, muikarigite wa IBC ni morotetwo ni tondu wa bara irikana uhoro wigie kuhaka aikia akura bara irikoretwo kuo na nio mamurikitwo gatheti-ini ya Taifa Leo marerwo no kanua menako kana kanua kega ta maguta no mawira matiri undu mararuta. Shira wa ciringi trilioni 7 Mbadi mena Attorney General ogwito Dorcas matiredo hote gukorwo ogithie na mbere wa ciringi trilioni 7 cihau karatathi-ini ka mbere ka gatheti ya Nation. Na kurerekana kuri na handu hatarathie wega oriri andu aria metagwo ateti ukoretwo na bara njuru muno egie mikora kana guns oriri minister wa ugitiri wa thiini mwandiki mukaru thiini wa ministry yake President makirete ki gutiri undu maraigwa. Muthenya wa ira ndereba wa Irungu Kang'ata ni arathirwo kuria mwena wa Nyahururu, kuria St Stephens mwena wa Githumo ni kuri na nyana keirokite na miuthi kuhura muthuri ugwitwo James Orengo orodu mwana Edwin Sifuna. Macio nimo makirikuo. Undu riu ningi ndakwira ungimakia mundu ni mbica turonire cia CCTV kuria miena ya Rwaka ukirikana andu ni maratharikirwo na mishinga, family mwena yarakorwo ngari-ini yao makiywo besha. Yani ni kiundu utangihota gutariria ni atia kwina uici muingi muno wanya na kena mishingaru ni ciumirite marima na irakora andu nginya kuria mari na matiramaka ona nimekurathukia mishinga no horo cio ni horo wina kieha muno. No nginya andu magitirwo nginya ndagika ya mwisho. Murimi mureithia wa mahiyo ni toya ati mahiyo nimo mafataraga gukorwo makiromboiyo ni tondu hau niho orokaga no kono fosho waku wa o muthenya niho kamaga iria kuri urakama iria rita 20 o muthenya rita 100 rita 200 na ng'ombe ikamagwo maita meri rucine na hwaine. Ona cio ngurwe mieri 3 ciendekaga gukorwo cihuritie nyama riri nacio nguku ikwendwo kuma cirio tucui ciambie kurekia kana ikorwo igithinjwo ikorwo iromboetio na njira njega. Kambuni ni imwe na muthenya wa Jumamothi ndari na hau Nice Choice Animal Feeds ni athondeki njoru a irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twina cia mahiũ mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra ni quality na irĩ na standard ya igũrũ igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Grovetine ona kana nduka irio cia mahiũ irĩ hakuhĩ na hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Naikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we. Muthikiriria ũngĩthie haria Nice Digital City utana kinya wega biũ ni hari Nice Market Town ni ukuona maundu maria makoragwo magĩthi na mbere ni ukuona kwa mucere Nice Rice Millers mwena ũyũ ni ukuona gĩthĩi kĩa Nice Extra Premium mutu wa bebe kuma hau thia riu uingira Nice Digital City haria mbere ni hoena kiganda kia Nice Extra Premium mutu wa ngano na ni ukuona mawega mothe. Muthikiriria maundu mothe guko tugaga siri ni Nice. Nice Choice Animal Feeds, Nice Extra Premium, Nice Pure Pishori na Nice Digital City kuna makoroboetie na njira njega. Uguo wacera kuo ni ukuhota gukorwo kiona mawega mothe. Guthuka ku muthenya wa mothe na kiria giothe ukwenda supermarket ungenda petrol stations muthikiriria maundu macio mothe ni ukumona kura kwa Nice. Nikio twakwira siri ni Nice na hatiri undu ungi muthikiriria ni kuingira kuo na gukiuma na maundu mothe mega maria mego gukinyukithia ikinya riu ringi. Thinashara na ndagika 24 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana rere ni dha riahagaria Inoro gene motare Inoro FM Inoro
rushine rwega muthikiriria rushine rwega nitukwenda mundu kwarahuka na to kwarahuka ni arahuke nathi ari mugate wa Asili Bread na Asili Bread ni kuheaga mweke wa gukorwo ugitungata nda yaku rushine tondu twiragwo nda yaku kiria uraria rushine ni gia bata muno nikio kionanagia uria uguhota gukorwo ugitinda muthikiriria na nikio Asili Bread wi haha rushine. Tugaga kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Tugaga kuria gicigo gitu kia Mount Kenya adoni ya ruteri wira adoni ya hangeri na haria hothe mangikorwo makiroka ndukwenda kuroka wi ndatheri ukwenda kuroka wi kindu na nikio twakuririkania horo wigie mugate witagwo Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Turari horo wigie mugate maita meri, mugate wa white na mugate wa white wholemeal na no hote gukorwo kiruga kana ni toast mayai kana ni bandika kana ni sandwiches muthikiriria wesharanie na mugate uyu wa white kana wholemeal na wholemeal turagire we koragwo we na fiber iria yagereire na uguka na slices na boflo ya kawaida ni hari na 200 grams na 400 grams na ningi kiumia giki no megukorwo me farafara nigetha makwaririe mugate ni softy wa 400 grams na 200 grams. Tugaga Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Waguthuka dukaine wigurire mugate ucio wa Asili Bread. Faulu Bank niyo fegire rakuhe ngombo na njoherera cia the makiria igaguteithia kwamukira na gutuma mbeca na ugasevu mbeca ciaku handu ikugitirwo. Tuma SMS na kiugo Faulu kuri 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Muthikiriria wina ngũkũ ciaku cia kienyeji na ni ukwenda ngũkũ icio cikare wega, wina ngũkũ ciaku cia kurekia ni ukwenda ngũkũ icio irekagia matumbĩ itegũtĩrĩria, wina tũcui twaku warehe ni ukwenda tũcui tũu tũkũre wega, turehagirwo tũcui twa muthenya umwe na ni tukwenda gũkorwo tũkĩrĩa chick mash nigetha tũkũre wega. Muthikiriria wina ng'ombe ciaku ũngĩenda ikamagwo wega kana oro na ikorwo ciongongereire iria makiria, Dairy Meal kuma kũrĩa kwa Nice Choice Animal Feeds acio mathondekaga irio kuma kũrĩa kambuni ya Nice Mwea ni makoragwo na maize jam. Nawe murimi wa ngũrwe thikiriria So and Winner na Pig Finisher gũkũ nĩ kwa wĩingĩ. Chick mash, layers mash na kienyeji mash na irio citu ithondeketwo na teknolojĩ ya rĩu gũtigĩrĩra atĩ nĩ quality na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Agrovet-inĩ na nduka cia kwendia irio cia na kũu kwanyu twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana no thiĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium umĩte rĩu na Meru. Kiganda kia mbere gucemania nakio ni kiganda kia Nice Extra Premium ngano. Kuma hau igire Nice Digital City, kuma hau hena petrol station, hena supermarket, hena accommodation, hena conference, icio ciothe na rĩu ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria harĩa mbere nĩ ũkuona Nice Extra Premium kũu nĩ mũtu wa ngima. Na ũririkane twĩna Nice Pure Pishori, ĩno nĩ Nice Rice Millers makuhete mweke ũyũ, gũthũka hau mũthikĩrĩria ũtũrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa njega. Maũndũ mothe tugaga siri ni Nice, G-Nice na Nice uhote gukorwo wikarite wega. Nice Choice Animal Feeds athondeki a irio cia mahiũ magĩkũrũmbũiya wega na gũkũrũmbũiria mũtũrĩre waku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nice Choice Animal Feeds, ririkana rĩu tũkwendagĩria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra. July no tugatira Toyota yaku na thogora mũbacĩrĩre. Amũkĩra discount ya gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 wagũra spare parts rũhonge-inĩ rwa Sifao Mobility. Ora thimũ 0719029000. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Muthikiriria reke tucoke kwa Nice Choice Animal Feeds athondeki irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Irio nĩ mĩthemba yothe kuma Dairy Meal, Maize Jam,
so anwina, pig finisher, chick mash, layers mash, kienyeji mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ na igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet-inĩ ona kana nduka ya irio cia mahiũ ĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium. Ucio nĩ mũtu wa ngano na twĩna kĩganda kĩnene mũno kĩa ngano. Twĩna mũtu wa Nice Extra Premium wa mbembe. Twĩna kĩganda kĩnene mũno kĩa mũtu wa mbembe gũthĩa na gũkonyora ũgakorwo ũkĩigua ũrĩa tũkuga. Na ningĩ twĩna gĩthĩi kĩa mũcere Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kũrĩa Mwea. Na no tũkoragwo na Nice Digital City gũkũ nĩ supermarket, kwĩna petrol station wa gũkoma, kwĩna gwa conference na toguo tu. Ũngĩenda maũndũ ma mbeca wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Guthũka kuo oro rĩu mũthikĩrĩria ũrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa njega. Tugaga maũndũ mothe siri ni nice. We nice wega wĩikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ hega reke tũrore rĩu marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. IBC kuga meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa Olkalau merekeire gũkinyanĩrio o rĩrĩ rĩgathi orĩtie aikari magathurana na thayũ. Batoni cia Nyanake kũgĩa na ũcamba wa gũtharĩkĩra mũingĩ nginya mũthenya barigici maitho-inĩ ma borithi. Na andũ 27 gũkua thutha wa kobanĩrio nĩ mwaki kĩrabu-inĩ kĩmwe mũciĩ-inĩ wa Bangkok, Thailand. Macio nĩ mangĩ maingĩ no wona ciahanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. San Nixon bro wadugire messages ni ciakinya Mwaniki Giga Panuel Wainaina Jeff Arahora Weru Bushi Arike Mahore na Steven Gamba kuma Kiregero Subukia John Muthoga wakia wa Matheri Githumu na hari mundu ndararĩtie nake kuma kũrĩa Githumu aranjĩra kũu nakuo no thayo marenda gũikara makĩhunjagia. Joseph Gathu thank you muno wa muna geithĩka Sami Kamau wa Iraya salimika sana warĩa mũkũrino ndũmĩrĩri ciaku nĩ ndacinyita. Sun City wa Matara good morning. Deacon Masharia Mugambi thank you very very much. Mugo wa Bidani asante na washira wa kirathimo ndakuona mwina gitawa Almagogo na mwarimu Kimani wa Mayoyo urauga we kuona Karuki Mushombi wa Gathambi good morning. Onawe na mwina Kamau wa Kasten Egerton University asante sana Korea Joro. William Kafugi wa Mathira thank you. Kevin Gwandaru asanti. Joroge na Dongo asanteni sana. Naivasha MC Gathi wa Eliza good morning. Rohio wako White na Mzee Njogo Ishagashiro na Tito wa Tito Muthe Mugumo wa Ihodhore mwarimu Giteru arahokeru shine good morning. Riu ni thinashara na hetukitie ndagĩka 34 ino ni session hakuhĩ nawe o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ thayo nikio kĩndũ gĩa bata mũno. Ithurano ciũkaga na igathiĩ ona guns icio irathondekwo cigũka na ithire nĩ tondũ ithurano ciĩkagwo o mũthenya ũmwe tugacokerera mĩtũrĩre ya kawaida. Mwisho nĩ kũria atĩrĩrĩ tugatigwo nao na tugatigwo kũ maũndũ ma ithurano mathirĩrĩkĩra. Karibu sana Jama. Asante sana Dienauru Jeff. Yes sir. Ndakena nĩ gũkuona na weekend yako ĩrakĩrĩ o njega. Very good. Ni tũkĩrũmĩrĩra ũrĩa maũndũ maragĩikara
tondu riu thiko cikiragwo matuko maninagwo ni gukia ne thiko ithatu ciatigara yes aikaria kuria Olkalau maguthukeire feine macagure ciama andu acio othe kenda magacagura mundu oro umwe na ucio ndakoragwo na deputy yes ni mundu oro umwe tu uri ukarugamirira andu a Olkalau mwaka umwe na mweri umwe o ihinda riu tu in fact ona mubunge uri guthurwo ri yes wira wake uri munene ugukorwo murito piori ne gutetera giturwa giake 2027 atiri undu ungi atiri wira ungi munene gukorwo enaguo no aingire undu ura ungenagia na tiriri no aingire na gacoka 2027 ndakwira riu wira ni muritu wira wake muritu ni wa gutetera ki wa gutetera giturwa giake ni wa gutetera giturwa giake tondu ni makiheanite ciiraniro riu mundu agakirorerwo na wira uria arakiranire riu aikaria Karau muthenya wao no wakana na ni andu 72 aria meandikithitie nio magetha mundu umwe riu hari andu 72 ri ni mundu umwe tu na mundu umwe ri niki kinene itia maraikia kura atongorio riu nio mangiuga uria mekwenda itua ni riao bata ni githurano gikwo wega gitari na nganja na IBC ireke githurano gikwo wega borithi mareke githurano gikwo wega campaign iratirihwo muthi andu maheo kiria maraheo as we speak thaici riu turaria nawe campaign cia Karau ciambagia na nduma ya makire muno kinjira ati thinashara andu makoragwo me micemanio yes makineo kiria gikiao thinashara rush campaign cia Karau ni cia fuja record irekeirwo Karau irarema iratwarwo girigiri iratwarwo na Ikuru iratwarwo hakuhe na Ivasha andu riu gwethie gugibangwo no riu campaign cia Karau na atongoria biu mama tuthikiririe he mwecimu omwe ojirega kunjira ni turamahitiria muno rucini no tutire na thina ati ni turamathekerera na tutire na ito wira ici turaruta tutingethekerera mundu ni kuga turauga atiriri ona uciiko iria mareka ri ni iratuthekia ni tondu wa riri angikorwo maundu macio matironekaga kuona ni mambitie kuoneka ri niguo githitinde tuigo githekia mundu ehithite yes na riu tukiaga ukiuga niki niguo kurathie undu uria wa mwanya ni ati githurano giki gigwikwo Karau ri ni gigucokia bururi na thutha handu hanene muno tondu wama Karau gutirarutwo wira gutirarutwo ona kawira kanini uguo ni andu kuonio mbeca riu githurano kingi riu kiria gigeko atongoria ni matwire riri marirutagira andu ku mbeca niwe marehe maendeleo sawa na andu mathurane na thayo sawa no kamutugo kau ati andu marionaga maendeleo hindi ya githurano ti kaundu kega. Haya, ketuthie ngatheti-ini ya Taifa Leo kurerikana ciiko cia mbeu njithi kana cia nyanake kumira micamani-ini ya Linda Mwananchi ni gutumite thirikari yanikwo ati wira wayo ni kwaria gutari na ciiko ni weretwo ni domokaya tu ati ndikwendaga kuga uguo no ni kanua firifiri ni kanua tu na hari na andu mamurikitwo atatu haha Minister wa ugitiri wa thiini Murkomen Kipchumba, Inspector General wa borithi Douglas Kanja na muikarigite wa IBC Erastus Edung Ethokon. Muthenya wa ira mirungano kana muthenya wa ira mishamanio ya Linda Mwananchi Githumo na Nyahururu nirakorirwo ikigomerwo kana irakorirwo igitharikirwo ni andu gukigurana andu na indo guthukangio. Guns ici ciokete muthenya omwe tu thutha wa ikundi cia uteti gukanirira cia DCP na UDA kuria Olkalau thutha wa wiki imwe ningi ni kwirigite gukorwo na thariko kuria Keumbu mwena wa Githi. Mathina maya mothe marahanika rungu rwa ministry ya ugitiri wa thiini wa maabitha borithi na IBC makiuga ati ni megukorwo magika maundu indi gutiri kinya oro na rimwe marakinyukiria andu acio marauna watho oro na kakinya karia kanini gutiri mundu ukinyukiirio. Aya, Jude Guyo niwe mwana fasheni niwe Big Taifa. Jude Guyo 25 nanda kwirire Taifa ri
nä rongereire page ino ä yo warie kana nä mbica å raigana nä mbica ngwĩciria na ũraihu tene nĩ marahũra kanini ngwĩciria maigua nĩ karamũrĩkwo nĩ inoro rĩ ĩndũ kuona nginya kabũgua nĩ agega nĩ akena mũno nĩ mũna wakia waroga arĩ mũthuri ũthikagĩrĩria mũno wĩtagwo Paũlũ. Aya page 9 ĩrauga atĩrĩrĩ ndakagwetwo mothe tondũ rĩ nĩ agũthũka. Fitina za wake zafanya jamaa marafiki kukwaruzana vikali. Arume erĩ nĩ marokanĩrĩire na irumi na kũrutanĩra mĩkana hakuhĩ marũe thutha wa atumia a gũkorwo mamahenetie maũndũ matararĩ mama. Gũkũ nĩ mwena wa Machakos kũrerĩkana atĩ mũndũ maramakorire makĩrwara mera atĩrĩrĩ inyuĩ mũrĩ andũ akĩĩgu mũno to kaũndũ gothe mwaigua gakĩrwo nĩ atumia anyu kagĩrĩre nĩ gũkorwo gakĩmũrĩkwo aca maũndũ mamwe makoragwo me mamaheni na atumia acio marenda o mũrũe. Aya kũrĩa mwena wa Mombatha rĩ he mũirĩtu ũratishĩte atĩ nĩ ekũroga mũndũrũme ũmwe. Mũndũrũme ũcio arakorirwo handũ aturĩtie maru agĩthaitha mũirĩtu ũcio ndakamũrehere majini tondũ araugire areherwo majini ũhoro wake nĩ wathira. Nĩ ndakunĩka ngathĩti ĩyo ndamĩkunĩka na ciĩgiĩ Argentina nĩ gakorwo ĩgĩcemania na timu ya Ngeretha nayo timu ya Faranja ĩcemanie na timu ya Spain. Ũguo nĩguo gũikarĩte. Nĩ ndahinga ngathĩti ĩyo. Haya, ngathĩti ya Business Daily ũhoro ũrĩa ũhetwo rito karatathi-inĩ ka mbere nĩ ciĩgiĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩire thirikari ya Kenya gũkanja kandarathi ĩrĩa ĩkĩranĩirwo hau kabere wathani-inĩ wa mũgathe Uhuru Kenyatta na kambuni imwe ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja harĩ mwako wa barabara ĩrĩa ĩraramio ya kuma harĩa Rironi mwena wa Limuru Kiambu gũthiĩ nginyagia oro kũrĩa Mau Summit thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Wathani wa Uhuru wa Kenyatta nĩ wagĩte ngirimiti na kambuni ya kũrĩa Faranja ĩtagwo Vinci Highways na yarĩ ĩkorwo ĩgĩaka barabara ĩyo na ĩkorwo ĩkĩrĩhia toro kwa ihinda rĩa mĩaka 30. Kũringana na ũiguithanio ũcio Kenya nĩ ĩngĩrarehaga kambuni ĩno ciringi bilioni 23 o mwaka kwa ihinda rĩa mĩaka 13 na mbeca ici ciothe cionganĩrĩrio ingĩrarĩ ciringi bilioni 299. Mĩaka ĩyo ĩngĩ 14 nĩ yarĩ Kenya rĩu nayo ĩcoke ĩkorwo ĩkĩrĩhia toro harĩa ahũthĩri a barabara ĩyo nĩguo gwĩcokia mbeca, no thirikari ya Ruto yaingĩra ĩkĩona atĩ mbeca ici nĩ nyingĩ mũno kũheanĩrwo kandarathi ĩno nĩ barabara ya ũraihu wa kilomita 175 na nĩ yakanjirwo ĩkĩheo kambuni ya Mũchina ĩtagwo CRBC ĩrĩa rĩu ĩkĩrĩkĩtie kwambĩrĩria mwako wa barabara ĩyo ya kuma Rironi gũthiĩ kũrĩa Mau Summit na ĩgũgĩakwo na makĩria ma ciringi bilioni 200. Nĩ barabara ĩrĩa Akenya marĩhagĩra ciringi 8 na thumuni harĩ o kilomita kũhũthĩra wona yarĩka. Nĩ ũkuona mbica ya mwako wa barabara ĩno harĩ hakuhĩ na ndemu ya Maguo na gaka ngwĩciria nĩ gabica ga tene tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrahĩtũkĩire haha tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Karaũrĩ barabara nĩ tũronire nĩ ĩrakwo kũndũ kũingĩ no nĩ harehe mataraca nĩ ũrakora nĩ hake no gũkũ kũngĩ no gĩkunga kũrĩa gũthũngũrũra no kweheria tĩri. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ koretwo ĩgĩtindatindĩka cira wĩ kũrĩa magoti-inĩ. Twathire kwa Nation ngathĩti ya Nation na cira ũyũ ũratindĩkwo nĩ andũ erĩ. Mũthuri wa mbere etagwo John Mbadi na mũtumia wetagwo Attorney General Dorcas Oduol. Marenda cira ũyũ ũtige gũthiĩ na mbere ũrĩa ũtanyĩtwo gũgathikĩrĩrio tarĩki kana mweri wa 10. Tondũ cira ũyũ ũroiga atĩa? Cira ũyũ rĩ ũratarĩria ũhoro wĩgiĩ ciringi tiririoni 7 iria ciahũthĩkire kana iria ciakorirwo igĩkombwo. Ici rĩ itukanĩtio oro ũndũ ũmwe na Eurobond na kũrerĩkana mbeca ici ciakombirwo mũgarũ na watho ona kũrĩa ciarorire rĩ itiwĩkaine. Tamenya mwaka wa 2013 rĩ gwakombirwo ciringi tiririoni 1 tiririoni 2.1. Uhuru aingĩra ũguo ũgĩkinya 2017-2018 rĩ gwakombetwo tiririoni 4.6. Ũgĩkinya rĩu mwaka wa 2022 Uhuru akiuma rĩ kwarĩ na thirĩ wa ciringi tiririoni 8 milioni 200. Rĩu tũraria nawe rĩ thirĩ ũrũgamĩire ciringi tiririoni 12 na milioni 800
50 12.850 trillion we na nitugukombe ngino igimwe financial year no yani ri mwaka wa mbere wa Uhuru na Ruto itondu mari ri makombire ciringi trilioni 4 na bilioni 600 Uhuru akiuga ni kuma ri thirikari yake ni yakombete ciringi trilioni 8 ciringi trilioni 8 ino ya William riu hau turiri iri wakwa hakomba hakuhi 5 riu ri igoti ria mucirithania Justices Francis Gikonyo, Roslyn Aburili na Moses Ado nio makorirwo makiregana na ihoya riu ria Attorney General iguru rigie guikia cira ucio nja nonake muthuri ogwitwo John Mbadi marenda cira ucio korwo ugiteanirio. Yani in short maabitha thirikari matirenda Kenyans mamenye atiriri mbeca iria cia kombirwo icio matirilioni trilioni 7 ciathire kuna ciekire atia. Yes. Hari na mundu ungi ogwitwo Okia Omtata na petitioners agi anana nio makorwo makiuga mataririo uria mbeca ici cia kombo ciekirwo. Hari na mbeca ingi ciru nicio ciringi trilioni 6 turuma kenda ithano ni 6 trillion 950 billion ni mbeca iria cia kombirwo gatagati-ini ga 2014-15 nginya 2023 nginya 2024 mwaka wa kigina gatagati gacio ni Eurobond iria marenda mataririo kuria mbeca icio ciakorirwo igithie karatathi-ini kau gakana uhoro ucio ni ukuthoma na njira njega muno na wigue uria kurathie na mbere atiriu ri thirikari ni yagirire gukorwo kana igoti ni yagirire gukorwo gituithania uhoro wigie maundu mage gatifa na to uguo tu na ningiri mbeca ici kombagwo cia muingiri ciagirire ni gukorwo ikihuthirwo atia ito muingi uriri ha ino muingi ukari ha magoti macio haya demu ya Thwake bo twire cia demu ya Thwake Ruto ni ugite anga ni wa kurika thutha wa mieri 6 kai aikaria kuria Kitui Machakos na Makueni marerikana megweterera nginya mweri wa kana mwaka ukite gukorwo makiambiriria kunywa mai kuma damu ya Thwake Dam. President William Ruto ni urataririe uguo. President araugire thirikari ni hariririe gukorwo kirikiriria damu yo irerikanaga ni yarugamire irekoragwo haria muhaka-ini wa Kitui oro ndomwe na Makueni na ikoragwo ikiheo mbeca ni ADB African Development Bank. Kwirikanaga kioneki kia mwaka wa Vision 2030 nikio kendaga gukorwo ikihingurira aikaria guku damu ino ona to uguo tu iguru rigie maundu ma technology ri ona Konza Technocity to yakire hau riu Thwake Dam ni tafarire ria nene muno twabangite kumirikia Dithemba no ni tondu wa maundu maria twabangite mbeca igithira ni tukumiambiriria ringi riu tuna ciringi bilioni 10.6 cia kurikia damu ino. Mbeca ici ni ciahitukirio mweri ucio rathirire. President araugire muthenya wa ira ekuria ACK Gitui Town arauga ni njathite ministry ya mai na ngoria contractor meharirie gukorwo makirikia damu mweri-ini wa kana nigetha aikaria guku mahote gukorwo makihe ng'ombe ciao mai makinywa na magikuria indo uria kwagirire. Cie karatathi-ini ga gatano ndacoka karatathi ga keri muthikiriria ni uhoro wigi ikundi cia muingi ni mathiite igoti-ini na marenda thukuru wa utumishi kuria ciana 16 cia kwiriire mwaki-ini uria wirikanaga wacinirwo ni ciana ingi marenda ndomu iria yaheire ndomu itagwo Melin Waithira ndigakorwo ikihingurwo. Matwarite cira igoti-ini na mucithania witagwo Cecilia Githua wa igoti ria kure muno wa Naivasha makiuga ni mahitie kuhingura ndomu ino kana ya Kwoweru riri gutari kuramenyekana uhoro wigie kihoto gia ciana iria ciakuire. Kuri na arutwo anana airitu makoretwo riu mahingiirwo thiini wa rumande thutha kwirikana nio makorirwo magicina aria angi. Waziri wa githomo witagwo Migoso Gamba ni orotire urugamiriri wa thukuru cia utumishi akiuga gutiari na mwako mwagiriru na ningi ona ciana cia komete kuihatikanite na riria mwaki waumirire nirio gwakorirwo gukigia na hathara nene muno. Aria matwarite cira uyu mathitangite munene wa watho Dorcas Oduor thukuru wa utumishi bodi yaguo oro hamwe na waziri wa githomo na bodi ya githomo kure mucini wa Naikuru ni cira uri igoti-ini ria kure muno wa Naivasha maundu magweterera na marauga nikiha uhoro wa miaki mathukuru-ini ni urathie na mbere ukionekanaga nigukumenyithitie cia giko kirahanikire thukuru-ini umwe kuria Thika kamwana kamwe karatharikire kangi na karakoraga na pole sana kuri family iria ironire ugwati ucio wa gikuo kia mwana wao. Tathie page ya 3 nani Jeff umenye atiriri ni uhoro wa ruo rwa githomo kiria atongoria ria mundu wina mbeca ciake ethukumeire akaiga biacara-ini ndagiriire gutukania biacara na uteti.
twaheo cia muthuri wetagwo Mutigaire Stanley Kennedy Jido Matiba uria wari mutongoria wa kiama gia Foda City na muthuri gwetwo Joyfrey Rigathi wa Gachagua na mutumia uretwo Mary Wambui arananagio Wambui wa Ruto. Ngathĩti iratwira family ya Atigaire Jomo Kenyatta, family ya Mutigaire Moi na family ya Jaramogi acio nĩ moĩ kũramata ũtongoria na ũteti wa bũrũri mategwĩkĩra ona ciringi ya biacara ciao thĩinĩ wa ũteti wa Kenya. Tarĩu kũrerwo mũthuri ũgwĩtwo Mutigaire Kennedy Matiba akĩhũrana na thirikari ya Moi hĩndĩ ĩrĩa gwetagio wĩyathi wa ciama nyingĩ makĩria ma mĩaka 36 mĩthiru. Mutigaire Matiba nĩ anyaririrwo mũno na indo ciake igĩkinya gũkorwo nĩ ekũhara. Ona gũtuĩka igoti inene nĩ rĩathanire Matiba akorwo akĩrĩhwo ciringi bilioni 1.5 ndakinyire kuona maciaro ma itua rĩrĩ tondũ nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti na mwathanĩre Herman Manyora aroiga mũgarũ na ũhoro wĩgiĩ atongoria arĩa mekuo, Matiba nĩ athondekete ũtonga wake atanaingĩra ũteti-inĩ na kũrerwo arĩ hĩndĩ ĩmwe chairman wa East African Breweries nĩ ambĩrĩirie thukuru wa Hillcrest na ningĩ arĩ kũrĩa Alliance Group of Hotels mĩkawa ĩrĩa ambĩrĩirie na kũrerwo thutha wa thirikari ya Moi kũmĩhatĩka mũno. Thirikari ĩyo ya Moi yerekeire indo cia Matiba ĩkĩmũnyarira we kĩũmbe mwĩrĩ wake na ĩkĩmũharia. No nayo family ya Kenyatta, family ya Moi na family cia Odinga maikarĩte ũteti-inĩ wa bũrũri magĩtagwo dynasty, no mahũthagĩra arata ao oro hamwe na andũ arĩa makoniĩ kũrũgamĩrĩra campaign ona ciama iria maratongoria cia kĩũteti. Kũrerwo ũtongoria wa bũrũri wa Kenya rĩrĩa warehe indo ciaku hau nĩ gũkoragwo kũrĩ ũgwati mũno. Tarĩu mũtumia ũgwĩtwo Mary Wambui na ũrĩa mũkawa wake wa Glee ũraigirwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri arerwo nĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire campaign cia Ruto na njĩra nene ithurano-inĩ iria twĩrĩga. Ona arĩa mamũkuhĩrĩirie mamwĩtaga Wambui wa Ruto tondũ nĩ akoragwo akuhĩrĩirie gũtũkwa Ruto mũno na nĩ arutire mbeca ciake nyingĩ, no rĩu kũrerwo thutha wa thirikari gũkorwo ĩingĩrĩte nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmũtirika mũkawa wake nĩ ũndũ wa rũni yoete kũrĩa bengi-inĩ ya Equity nĩ ũrakorirwo ũkĩigwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri. Rigathi wa Gachagua nake ngathĩti ĩkandĩka atĩ nĩ arutire mbeca ciake agĩtongoria Ruto kũmũteithĩrĩria gwĩka campaign, no thutha wa mĩaka 2 nake agĩkorwo agĩikio nja. Athathaũria maũndũ ma kĩũteti maroiga ũteti-inĩ wa bũrũri gũtikoragwo rata wa mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ andũ makoragwo na kĩrĩa kĩretwo selfish interest kana mwĩyendo. Wona mwaingĩra wathani-inĩ mũndũ nĩ akoragwo akĩmenya atĩ o ũrĩa wamũtwarire harĩa igũrũ ũrĩ na ũhoti wa kũmũharũrũkia, na nĩkĩo Rigathi wa Gachagua akorirwo agĩikio nja. Onake kũrerĩkana nĩ agunĩkire thutha wa kũingĩra wathani-inĩ, nĩ erĩkanaga harĩ na cira wa ciringi bilioni 7.4 ehereirio kũrĩa magoti-inĩ, na ningĩ kũrĩ na indo ciake cia mamirioni ciahingithĩtio na nĩ ciahingũrĩirwo, no ndakorirwo akĩenjoy kana gũkenerera ũtongoria kwa ihinda inene thutha wa mĩaka 2 tu agĩikio nja nĩ thirikari ĩrĩa we ateithĩrĩirie kũingĩra wathani-inĩ, na rĩu mationanaga rũheni na mũndũ ũgwĩtwo William. Karatathi ga gatandatũ tũmũremo rĩu nĩ tondũ wa mathaa kũrerĩkana ũteti wa kũrĩa Olkalau ũgũthira ũmũthĩ thaa 6 cia ũtukũ. Orĩrĩ metereire gũkorwo magĩka gĩthurano mũthenya wa kana. Andũ nĩ makoretwo kũu magĩka campaign, ma CSs, ma PSs, andũ othe mekũu na kĩama kĩa DCP no kĩreka campaign ci karatathi-inĩ ga gatandatũ. Linda Mwananchi nao nĩ marakorirwo magĩtharĩkĩrwo kũrĩa mwena wa Nyahururu oro ũmwe na Gĩthumo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩũrio ciũria igũrũ rĩgiĩ mĩkora ino ati wona wakorwo wina mikora kana goons tugithie githurano kia mwaka wa 2027 nĩ ukweherio irebe-inĩ nĩ Ethecon chairman wa IEBC uraugire ĩnjũĩ nĩ mũrĩka mĩario yake kũrĩa ritho-inĩ rĩa mwandĩki. No akinya page 13 katuni-inĩ 13 nĩho ndarũgama njama ndakora IEBC ĩna biringi no nĩ humbĩrĩte maitho. Ndirona ikondoro igĩũka, ndirona ndege igĩũka, mbeca igĩitwo na makonia, na gũkũ nĩ Karauti kũngĩ, gũkũ nĩ Olkalau kwa Jana Stadium-inĩ makĩheo mbeca. Kwaja no indo kuona hena nginya gĩtawa nĩ ũtukũ. Atumia na kembe ũnjĩ thĩ athuri othe marathana na noti cia ngiri gũtirĩ noti ya Amerika na igana. IEBC athi hare Javier nĩyo yatũmwo ĩrathiĩ kũrora no ũreka ihĩtia gĩthurano-inĩ gĩa Karau, no ndĩrĩ kĩndũ ĩrona na ndĩrĩ kĩndũ ĩraigua. Ona ribari kũu IEBC kabiringi acoketie na thutha taikia maitho karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya The Standard.
o ndagika nini muno muthikiri ni tondu wa musaũ ndina igana kwa igana kurerikana ni maundu maria maratumakia megie guns ohoro wegie bara cia kiuteti na kurerikana nyana keici irathie ciohete na indo ta njogoma ingĩ cina mĩũthĩ ingĩ cina matimũ na ingĩ nginya cina mĩgwĩ ngathĩti yandĩkĩte madness of a nation atĩ nĩ ũgũrũki wa bũrũri wa mĩkora. Karatathi gaka ka mbere ũngĩrora biũ bare wega rĩ nĩ ũkuona mbica ya gĩconoko na mbica ũtangĩenda kuona mũthikĩrĩria ũrĩa kũrahanĩkire mwena wa Gĩthumo mũthenya wa ira. Anake maraumirire barabara na ngathĩti ĩroiga harĩa maraumirire nĩ kilomita ona ti kilomita nĩ hakuhĩ mũno nĩ ritho na iniũrũ kuma ceceni ya borithi kũrĩa county commissioner ikaraga, DCC maikaraga, amwe mararĩ na ota na mĩgwĩ, angĩ mararĩ na mabanga, angĩ mararĩ na ndotono, angĩ mararĩ na mahiga, marathiĩte gũthararia igongona rĩa kanitha rĩratongoragio kana rĩrekinyĩtio nĩ gavana wa Siaya James Orengo na Edwin Sifuna seneta wa gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngathĩti ĩroiga ciĩko ici cia mĩhũni na nyanake gũthararia thayũ mũthenya barigi cikĩonagwo nĩ thigari maitho-inĩ rĩu nĩ itũmĩte minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba na PS wake kwĩrĩkana nĩ maraunĩra maitho ciĩko ici. Nake mũtongoria wa bũrũri nderĩga kwaria ona akirĩte ki oro rĩrĩ bũrũri ũrerĩkana nĩ woete gacĩra koru mũno harĩ na mbica ya ndereba wa Irũngũ Kang'ata gavana wa Murang'a ũrĩa ũrarathirwo gĩthũri kũrĩa mwena wa Nyahururu mũcemanio ũngĩ ũrathararirio no borithi nĩ mararutire ndũmĩrĩri kũgerera kũrĩ Michael Muchiri Nyaga makiuga atĩ nĩ gũtihio aratihirio na njĩra ĩngĩ ti kũrathwo ararathirwo na ngari hau ĩhũrĩtwo icicio ciothe igaitĩka thĩ. Bũrũri witũ ũrorete nakũ? Ngathĩti ya The Standard. Nĩ twahinga ngathĩti icio mũthikĩrĩria tũthiĩ mũgambo-inĩ wa mũrĩmi. Mugambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthi twa itura ria Mugani na guku ni Gicugu mwena wa Kirinyaga. Guku turi thiini wa mugunda umwe na mugunda uyu urimagwo ng'ombe cia iria. Uyu ni mugunda witagwo Morgan Farm na mweneguo ni mundu mwirutiri, mundu wina kioneki na mundu guthie nororete haraya akiamukira muthingi wa urimi. Reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023 wambe wone wĩra wake. Njĩtagwa Evans Mugo kuma itũra-inĩ rĩa Mogani, itũra rĩa Rũng'eto, na niĩ ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe. Ng'ombe nĩ mangĩte tũmĩaka kuma mwaka wa 2008 kinya ũmũthĩ no ndirathiĩ na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Bwana Mugo kana Morgan Farm anjĩrĩirie kũrĩma ng'ombe mwaka wa 2008. Ũguo rĩu nĩ ta kuonania arorete ta mĩaka 20. Mũndũ wĩna mĩaka ĩno yothe nĩ mũndũ wĩna ũgĩ wa mwanya na mũndũ ũramenya ng'ombe ciendaga atĩa na ithiaga atĩa. Bwana Mugo, mahinda-inĩ maya rĩ urakama ng'ombe cigana? Urendia iria rĩigana atĩa na wendagia kũ? Ndirakama ng'ombe 13. Ndirendia iria rita 250. Rĩmwe ndwaraga cooperative ya Rũng'eto na rĩu rĩngĩ kwĩ mũndũ agĩraga athi kwetha thoko cia nja na gũkũ Mwea. Rũng'eto cooperative nĩ ĩratũrĩba na mbei ya 44 shillings na no tũrageria tu no nĩ tũrona mbei ĩyo ĩtirabota gũtũ sustain kũrĩithia ng'ombe wega. Na rĩrĩa rĩrathiĩ Mwea nĩ ngũragĩrwo na mbei ya ciringi 50. Ici no njega nĩ irabota kũmbalance mathabu makwa ngabota kũrĩithia ng'ombe wega na ngabota kũrĩba aruti ma wĩra wega. Bwana Mugo, no uge wĩna ng'ombe njega na ng'ombe ĩgũkenagia mũno? Tarĩu bena ng'ombe iraciarĩte mweri mũthiru. Ndĩna ng'ombe 3 iraruta makĩria ma rita 40. Average ng'ombe ciakwa na iria mori iraciara rĩa mbere nĩ irakinya rita 28. Nĩ ngoretwo na ng'ombe njega nĩ nyendagia mori ciĩna mahu. Tarĩu mwaka nĩ nyendetie ng'ombe ciĩna mahu kĩndũ ng'ombe makĩria ma 20 na mbei ya makĩria ma 200,000.
imwe. Hau nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ nĩ arĩ na ng'ombe imwe irakinyia nginya rita 40 na niĩ haha nĩ ngwĩraga handũ ha gũkorwo na ng'ombe ithatũ o ĩmwe gakũhe rita 10 kana 10 na kĩndũ, kaba ng'ombe mworo rĩmwe ĩrakũnengera rita 40. Bwana Mugo, ng'ombe ciaku rĩ irĩaga kĩ? Nĩ tũbandĩrĩte Super Napier na iria cingĩ no tũrabandĩra mbembe tũgathondeka silage na no ngũraga hay. Koguo mainly ng'ombe irĩaga Super Napier na hay na igacoka ngaiba silage ya mbembe full corn. Bwana Mugo, we nĩ ũrĩmĩte ng'ombe gwa kahinda karaya, nĩguo ng'ombe ĩke wega rĩ hasa yendaga kĩ? Ng'ombe gwĩka wega mũndũ no nginya wambe bange na kĩrĩa ng'ombe ikarĩaga ikome handũ hega, na makĩria mũno ũkorwo na breed ĩrĩa yagĩrĩire. Breed ciakwa nĩwegua kuma mwaka wa 2008 ngoretwo ngĩciarithania ng'ombe. Koguo ng'ombe iria ndĩ nacio nyingĩ nĩ pedigree na nĩ breed njega, nĩkĩo ũrona nĩ irabota kũmbe rita kuma 40 second lactation kuthi na mbere. Tacokera haha Bwana Mugo. Ng'ombe gwĩka wega mũndũ no nginya wambe bange na kĩrĩa ng'ombe ikarĩaga ikome handũ hega, na makĩria mũno ũkorwo na breed ĩrĩa yagĩrĩire. Breed ciakwa nĩwegua kuma mwaka wa 2008 ngoretwo ngĩciarithania ng'ombe. Koguo ng'ombe iria ndĩ nacio nyingĩ nĩ pedigree na nĩ breed njega, nĩkĩo ũrona nĩ irabota kũmbe rita kuma 40 second lactation kuthi na mbere. Bwana Mugo, nĩ mathĩna marĩkũ ngiuga mũrĩmi wa ng'ombe angĩkorwo akĩgerera? Ũrĩithia wa ng'ombe challenge ĩrĩa twĩnayo nĩ gũkorwo thũgũrĩ wa irio iria tũrabe ng'ombe mũtu iria twĩtaga concentrate ciĩ igũrũ mũno, na rĩrĩa mũnene witũ wa bũrũri aracerete Kĩrĩnyaga nĩ tũreciragia nĩ kwaria ũboro wa ũrĩa irio cia mahiũ ingĩgwĩthagwĩthia bei nĩguo at least cost ya kũrĩma ng'ombe ĩkorwo ĩ thĩ. Gũkũ Kĩrĩnyaga nĩ ngũririkana mwaka ugĩte nĩ gũkorwo yero ici nĩguo bote gwĩkũrũkia bei ya irio cia ng'ombe, no ũndũ ũcio ũtĩrĩ woneka. Nĩ tũreciragia mũgambo ũcio nĩ kũgweta rĩngĩ nĩguo tũbote kũrĩithia na bei njega, na no tũragĩgĩciria thirikari no ĩrĩciria mũrĩmi irio ciĩkũrũkio thĩ nĩguo arĩmi marĩme ũrĩmi ũte wa goro mũno. Bei ya iria no tweterete kũringana mũnene mũtongoria wa bũrũri bũraugĩte nĩ atwĩrĩte tukagũragĩrĩria na ciringi 50 na tũtirĩ tũragĩkĩona 50, no twetereire na tũragĩciria no araririkana na atwĩrĩire. Bwana Mugo, rĩu taria na mũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo akĩrĩithia ng'ombe arĩ gũkũ Kĩrĩnyaga kana nja wa Kĩrĩnyaga. Mũndũ angĩkorwo na nia ya kũrĩma ng'ombe no ndĩmwĩre ũrĩithia wa ng'ombe nĩ mwega, wĩna baita nyingĩ, tondũ tarũ no nĩmaga ũrĩmi ũngĩ. Nĩ ndutaga thumu mũingĩ mũno na nĩ ũrandethereria kũndũ kũngĩ, nĩ nyendagia njaũ na nĩ nyendagia iria, na makĩria ma ũguo no njuge mũndũ ũrĩa ena mũgũnda angĩbota kũrĩithia ng'ombe. Ng'ombe ciendaga space kanini mũno, no gwaka wega wĩbange na ria na maica maku nĩ megũkorwo me mega. Na ngĩkĩenda ng'ombe njega mũno no ũke gũcera gũkũ kwa Mugo gwĩtagwa Morgan Farm. Rĩtwa rĩa Morgan gũkũ gwitũ kwĩrĩtwa rĩngĩ gwĩtagwa Ngariama kana Rũng'eto. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa Bwana Mugo njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ, ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ng'ombe ona to gũkũ Kĩrĩnyaga no nĩ Kenya yothe handũ ya roma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Mũgani, gũkũ nĩ Kĩrĩnyaga, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi bei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magera gũkĩ maũrĩ kavaru nĩ magawaru, oga, arati, bitiruti, ndoto icio. Thaa ĩmwe nekahĩtũkia ndagĩka 2. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro
Oroshine. IBC roiga meharĩria ma gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ Nyandarua merekeire gũkinyanĩra rĩrĩ nake Rigathĩ wa Gachagua orĩtie aikari magathurana na njĩra ya thayũ. Batoni cia Nyanake kũgĩa na ũcamba wa gũtharĩkĩra mũingĩ na hũri biacara nginyagia mũthenya barigici maitho-inĩ ma borithi na andũ 27 marĩ gũkua thutha wa kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki kĩrabu-inĩ kĩmwe mũciĩ-inĩ mũnene wa Bangkok bũrũri-inĩ wa Thailand. Muingi niyo naguo ni utige kugiriria riria kurekwo maundu moru reke makire na momonie onao muingi ndukenete ground ti njega na ground ni raigua uru muno tutiri twaigua ona mundu no mwe wi thirikari-ini kana wi opposition anyititwo ati niwe urihaga goons koguo finally Kenya City akigu goons iciri cikoragwo cithondeketwo ni aria me thirikari-ini wera kwira andu Karaũ thengio ni ura mwendete thayo andu a DCP andu a UDA andu a Jubilee mutiraro ndamuthaitha muikie kura na thayo ndamuthaitha mumire inyuothe andu 70,000 muthure mubunge mweru ndamuthaitha andu aitu mutikanarwe mwendane ta nyumba imwe ndukanahure murwanyu kwa mutheca kahiũ ka mugongo tondu ndarakuona. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe ĩjĩtagwo mũhĩa wa Maina. Kambeini cia gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ kũrĩa mwena wa Nyandarua iratirihwo thinacara cia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mbere ya gĩthurano kĩu kĩrĩa kĩrarĩirio mũthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ. Na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IBC yugĩte meharĩria ma mĩhang'o ĩyo rĩu merekeire gũkinyanĩra kũna kũrĩa maabitha arĩa makarũgamĩrĩra gĩthurano kĩu matirihĩte gĩthomo kĩao. Na kwa ũteti-inĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũrĩtie aikari a Karaũ makeyumĩria na gũthurana na njĩra ya thayũ. Rigathĩ augĩte nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra ũhoro wa kwĩhokeka ũkĩonania thirikari gwetũkĩra kũrĩa ateti amwe nĩ irathugunda njama ya gũtuthũra gĩthagathago nĩguo kuguoyohia mũingĩ. Gĩthurano kĩu kĩgucĩrĩirie ahũranĩri kenda hĩtahĩtano nene ĩrĩ gatagatĩ ka Mũcina wa Nyaga wa UDA na Sami Kamau Ngotho wa kĩama kĩa DCP. Mwandĩki witũ kũrĩa Rware Theuri wa Mbogwari na ũhoro ũyũ. Tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩmbĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwara mwena wa Karaũ ikoretwo irĩ cia kũhinga mũingĩ wa gĩcigo kĩu maitho mbere ya gĩthurano kĩnini kĩa mũthĩ wa kana. Turerwo atĩ Karaũ hihi nĩ tũthure mũndũ wa thirikari nĩ ũndũ wa maendeleo kirari ena thirikari gũtirĩ barabara njororoko gũtirĩ thitima arathiĩ gwĩkĩra thitima Karaũ na njororoko gũtirĩ kũrĩa Ndaragwa arĩ nginya kũrĩa gwakwa Faith rĩ gũtirĩ bara mũjumbe ũcio rĩ akoragwo na ruto nĩ maheni atĩ wakorwo na ruto rĩ nĩrĩo development ĩkuoneka abunge acio the mena ruto Nyandarua rĩ kwa gũtirĩ development gũtirĩ thitima gũtirĩ barabara gũtirĩ maĩ. Gachagua augĩte tabarĩra ta icio nĩ ciatabanĩtio mwena wa mbere ona gũtuĩka thutha wa ithurano gũthira tabarĩra icio ikĩrũgama. Transformer icio irekĩrwo kũu Karaũ rĩ iragwĩkĩrwo kũu kũngĩ nĩ ũndũ wake nĩ tondũ nĩ ngũkwĩra ikĩrio mbembe na rutwo harĩa na kahiũ nake Faith Gĩtaũ na icungwa me hau na maĩ nĩ maĩ maracamũkia mũkĩingĩra harĩa mũthenya wa gatano na ndera andũ a Karaũ makanjũria kĩũria tondũ nĩ manjũĩ nĩ mũndũ wao mũthenya wa gatano ndege icio marona kũu matikona ngari icio marona kũu matikona transformer icio gũtirĩ kĩndũ makona barabara icio gũtirĩ kĩndũ igakwo kĩrĩa makũinũka nakĩo no kĩrĩa marĩte. Ihinda-inĩ rĩu akiuga thirikari ĩtanyĩte kũhũthĩra borithi kwagagia thayũ wa mũingĩ mwena ũcio nĩguo gũthagathagia mũingĩ ũremwo nĩ gũthurana. Na ndoria William Ruto na gĩtĩo harĩa arĩ ndakarehe bara Karaũ ndakahũre Agĩkũyũ nĩ mamũheire kura ndagatũme thigari ciũke ihũre andũ a Karaũ andũ arĩa mamũheire kura. Ndoria Faith Gĩtaũ andũ a Nyandarua nĩ magũthurire ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ Ruto urehe mĩkora ihũre andũ Karaũ he andũ a Karaũ ũmacokerie ngatho nĩ kura iria makũheire. Niĩ nĩ njũĩ ndũkagĩa na gĩthurano kĩega ngwenda kwĩra andũ aitũ maumĩre. Oho Rigathĩ nĩ ũrĩtie mũingĩ gũkaiga thayũ mbere na thutha wa gĩthurano gĩkĩ. No ngwenda kwĩra andũ a Karaũ thengio nĩ ũrĩa mwendete thayũ andũ a DCP andũ a UDA andũ a Jubilee mutirarwa ndamuthaitha muikie kura na thayũ ndamuthaitha mumĩre inyuothe andũ 70,000 muthure mũmbunge mweru ndamuthaitha andũ aitũ mutikanarwe mwendane ta nyumba ĩmwe ndukanahure mũrwanyu kwa mutheca kahiũ ka mũgongo tondu ndarakuona ndukanaigue mwarĩ wa nyũkwa iru nĩ ahikio nĩ gĩtonga no ko nĩkĩo gĩkathomithia ciana ciaku ndendera andũ a Karaũ thayũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri
Njeta Theuri wa Bogo. Nĩ ngatho Theuri hinda-inĩ rĩu kũngĩ nakuo matũũra-inĩ a Kenya nĩ morĩtie mũingĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Karau metheme kũmenithanio nĩ mĩahũ ngũrani ya atongoria arĩa maretha kura mbere ya gĩthurano kĩnini kĩa mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ moigĩte gũtirĩ bata wa aikaria mwena ũcio gũkorwo makĩhũrithanio, kuona no mũthenya ũmwe tu makaroka irebe-inĩ gwetha mũtongoria na mĩhang'o yao ĩthiĩ na mbere o ta mũtugo. Maya marahanĩka rĩrĩ gũkoretwo kũrĩ na wagagu, thirikari ĩgĩcukĩrwo mahĩtia ma gũthugunda mĩbango ya gũthararia mĩhang'o ĩyo, oro rĩrĩ gũkoretwo na ciĩko cia mbatũni cia Nyanake ta iria yumĩririe kũrĩa taũni-inĩ cia Gĩthumo na Nyahururu mũthenya wa ira na gũthararia mĩcemanio ya atongoria a mwahũ wa Linda Mwananchi. Mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũyũ. Rĩrĩ gĩthurano kĩnini kĩa Orokara gĩtanyĩtwo kũrĩ mũthenya wa Aramithi tarĩki 13 maitho mothe rĩu merekeirio kamĩtĩ ya mabaka na gĩthurano. Whether in fact what is going to happen Kalao itaonyesha wazi kwamba hiki kikundi hiki cha bwana Ethekon kinaweza kuaminika na Wakenya kusimamia uchaguzi mwaka ujao. Nyamerekeirie maitho mothe kũrĩ kamĩtĩ ya mabaka na gĩthurano gũkĩririkana gwatĩ kiumia-inĩ kĩu kĩrathirire mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩarakoretwo arutĩte mũkana. If we find that the environment is not conducive enough for us to conclude the by-election in Olkalau, we will be left with no choice other than to take the most unfortunate and drastic step of postponing the elections in Olkalau. Nĩkwĩrĩkanĩte nĩgũkoretwo kwĩna mabaki na njĩra ya igũrũ thĩinĩ wa kambĩini ĩrathiĩ na mbere mwena wa Olkalau, gũkũ kamĩtĩ ya mabaka na gĩthurano ĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo na njĩra nene. What they are doing in Olkalau is what they are going to do during the general elections. God forbid, ministers, senior government officials, executive branch officials, principal secretaries, civil servants, blatantly engaged in a campaign in a manner that shows that they are totally untouchable. I mean, surely, IEBC could even do as much as a warning letter. The chairman is speaking at the press conference sheepishly as if he is supposed to be reporting to the president. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩũkĩrwo na njĩra nene kũrũmĩrĩra mbatũni ya Nyanake ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthararia mĩcemanio. No kũndũ gũkũ Karau nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ Ruto na andũ ake maracaria kanya ga kũrehe ndahĩha. Rĩu thigari icio ciĩ Karau nĩcio thire ciakora Kang'ata kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu, na thigari icio ciatũhũrire wĩtima. Mũingĩ bũrũri nĩ ugĩte ũrĩa kamĩtĩ ya mabaka na gĩthurano gakorwo gĩkithia gĩthurano kĩa Olkalau kũrĩ mũthenya wa Aramithi nĩguo gakorwo gũkĩmenyekana kana kamĩtĩ ĩno nĩgahota gũkorwo ĩgĩkithia gĩthurano kĩnene mwaka-inĩ wa 2027. Tũrĩ a Kenya nĩ tũmakĩte mũno tondũ gĩthurano kĩa Olkalau ona gĩkirĩte gĩa Kenya. IEBC ĩngĩaga gũconduct gĩthurano kĩu wega kĩu kĩa Olkalau nĩ yathira tondũ andũ nĩ mekwaga confidence na marũgamĩrĩre ithurano na matigetĩkĩre wĩici of whatever kind. Ndũngĩruru mũndũ na kũmwenderia guoya tondũ rĩu ona wamwenderia guoya ũcio to nginya guo. Kĩriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ekwĩrwo 18 nĩ maikĩtio ngono nĩ honge cia ũgitĩri kũrũmĩrĩra nditimũrano na ngahĩha iria iragũmĩire mĩcemanio ya mwahũ wa Linda Mwananchi kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Gĩthumo hamwe na taũni-inĩ ya Nyahururu mwena wa Laikipia. Nĩ ngahĩha iracũngĩrĩire gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe, angĩ makĩgurario hamwe na nduthi 8 gũcinwo kũrĩa taũni-inĩ ya Gĩthumo. Na torĩa rĩu Jathani Kamau aratarĩria ciĩko icio nĩ ihaũrĩte mũingĩ wa bũrũri hamwe na atongoria ũteti-inĩ. Rungu rwa mĩeri 13 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, bũrũri wa Kenya ũrĩ njĩra-inĩ ndenderũku. Ũũ nĩ kumana gũthiĩ na mbere kuongerereka gwa ciĩko cia mĩitũ ya Nyanake iria ciratharĩkĩra atongoria a kĩũteti, mũno wa mũng'ethanĩro na gũthũkia mĩcemanio na indo ciao. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kwĩ mwaria wa rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ Mũcirinyaga, mũndũ ũmwe nĩarakuire na angĩ maragurara hĩndĩ ĩrĩa ikundi icio cia Nyanake ciratharĩkĩire kanitha wa ACK wa Gĩthumo, ũrĩa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na gavana wa Siaya James Orengo marakinyĩte. Nĩ nditimũrano yacũngĩrĩirie andũ angĩ kũgurara, nduthi 9 ciracinwo gũkũ Ekwĩrwo 8 makĩnyitwo nĩ maabitha a borithi. If you want to go to Haiti, Haiti is here. And the violence and the audacity of the violence, the way it is being perpetrated, organized and carried out has got the hand of the state in it. Nobody looking at the pictures that have come out of Kisumu or in Nyahururu can be proud of such a country that you have people just brandishing weapons and walking and marching in the streets to go and attack a congregation in church. I mean, this is the lowest I think we have sunk. Na kwa mwena wa Nyahururu kũrĩa gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata na atongoria Linda Mwananchi mararĩ, gĩkundi kĩa andũ maragurarire
uria ni hamwe na dereva wa Kang'ata. Andu atandatu gukijira riu nio manyitetwo mwena wa Nyahururu. We were first stoned while in church, AIPCA. My vehicle was blocked. It was also confiscated by goons. My driver was injured by police. There was a shooting incident where he was shot. Ciiko cirahia ni kariri nayo thirikari kwetukira minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen akoretwo akiruta mukana wa orokanu atu egie kuhukia ikundi cia nyanake meito ni undu urakite muingi wa bururi makiuga thirikari nderutire kurwa na nyanake icio. Serikali sisi tunaomba hizi tactics mnatumia vile mambo inaenda tunaweza enda tukue kama Haiti. Ikihappen hivi goons wako wengi design. What if you cannot control the goons one day? What will happen to Kenya? You need to remind yourself. Hadi Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Inooro shesheni hakuhe nawe. Tukimurikoro icio cigie mihuni na kwaguka kwa gitiri ni ati mishemanio ya tetia mwaho wa mung'ethaniro na aria mararuta thirikari mahitia ni thiete na mbere gutharario ni ikundi cia nyanake ciethaite matharaita ngurani guku ikionekana kwa gukorwo ikiunirwo maitho ni honge cio gitiri. Ni gitumi giki ya Kenya hamwe na atongoria matiganite marorota thirikari makimigiritania na ciiko icio kuona anake amwe aria marakuruhania na ciiko icio na rimwe ni monekanaga maumagaritio ni maabitha borithi. Murugamiriri munene wa kiama kia Jubilee wakiri Dan Mwangi ni akomithitie mutugo ucio kiuga werekeirie bururi gacira gatendero toria turamenyithio ni Joel Kimani wa Njuguna ari kuria Moro. Mutugo wa kuhuthira nyanake guthararia mishemanio ya ateti a mung'ethaniro nduguthiraga watira thutha wa giko kia muthenya wa ira haria atongoria alinda mwananchi marathirikirwo mwena wa Githumo na mwena wa Nyahururu. Ona thengia wa mikana miruru iria ikoretwo ikirekererio ni thirikari yonekete gukorwo iri o ya kwendia guoya uria nyanake ici itaragura ikionekana gukorwo na unyiti mbaru kuma kuri atongoria mari na uge munene thirikari-ini. We are going to do everything to deal with goons and gangs that have terrorized innocent citizens in this region and in the entire country. Tutiri twaigua ona mundu no mwe wi thirikari-ini kana wi opposition anyititwo ati niyo rehaga goons na niyo thondekete goons. Koguo finally Kenya City ya Kigu goons iciri cikoragwo cithondeketwo ni aria me thirikari-ini ni makoragwo moyo uhoro wacio. Murugamiriri munene wa kiama kia Jubilee wakiri Dan Mwangi akiuga thirikari ndionekete gukorwo na wendi o wothe wa kwetana na nyanake ici kuona no mishemanio ya atongoria a mung'ethaniro ikoretwo igitharario. Tururu goons ici mahane tari ruhonge rwa thirikari wira wone guterrorize andu aria mataraiguthire na thirikari gi siasa na kaingi mishemanio opposition ni yahuragwo ya thirikari ndihuragwo uria gwenda kwira minister wa interior na bado president ni ati furio ni munene kumakira na ni urumu no metikiri mitugo ni wethie na mbere twendire ugo Kenya kuhana Haiti na nginya tutakinyete ithurano-ini Kenya no iharagane no ni njuiru kuri andu marenda Kenya iharagane niguo matumire excuse ya kuga gutiri na thayo niguo nginya general election ndegeko. Riu thirikari ikiorio kuhitana na thina uyu na rua o uria kwahotekeka kwaga uguo bururi waya kwerekera wathani-ini wa ikundi cia wikinae ta bururi wa Haiti. Ne gukinya handu andu mauge enough is enough na hakinya hau thirikari ndikahota gukwira andu matikoeni actions mekwenda gwika tondu hagutigitwika ati Kenya no uri andu mamirurire miaka mingi taki ati riu anake niyo maritumagwo na mishinga kana mishare kunyairira andu aria angi. Ucio ni mutugo muru muno andu agirwo gwitikirio in any progressive country. Maya magithiaga na mbere ruhonge rwa borithi kuhetukira mwalia wa ruo Mushirinyaga ni rurekereirie ndumiriri ya gukumithia tharikira cia muthenya wa ira haria andu 14 maraikirio ngono magikuruhanio na guthararia mishemanio mwena wa Githumo na Nyahururu. Andu-ini haceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inooro rucini muhia wa Maina. Ateti ni mathingatitwo metheme na mutugo wa gucogera rumena hamwe na muku gatagata-ini ka muingi ni undu wa ngurani ciao kiumbe. Ni ndumiriri heanitwo ni muingi hamwe na hujia kuria mwena wa Mombatha gicua-ini makiuga ateti kana uteti wa mbukirira na haranio waya kurikia bururi mutondo-ini wa mbara. Maheanite ndumiriri ino riri thirikari iracukirwo mahitia makunira maitho ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikihuthirwo guthararia thayo wa muingi
riboti ya mwandĩki witũ kũrĩa Mombatha Maĩ-inĩ Francis Madi ĩndĩ nĩ ũndũ wa mahinda tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũthiĩ nja ya bũrũri rĩu na nĩ ũhoro-inĩ wa kĩeha kũrĩa andũ 27 makuĩte thutha wa kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki kĩrabu-inĩ kĩmwe icigĩra-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Bangkok bũrũri-inĩ wa Thailand. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ Prime Minister wa bũrũri ũcio Anutin Chavilakur akiuga mwaki ũyũ wambĩrĩirie mathaa-inĩ ma ũtukũ gatagatĩ na gũtirĩ kũramenyekana umanire nakĩ. Gũkinyagia rĩu kũrĩ na makũmi ma andũ arĩa mararĩkirie gũtharwo kuma mwaki-inĩ ũcio na arĩa maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ. Mĩrĩ arĩa makuire nĩ ĩrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ rĩrĩ ũtuĩria ũrathiĩ na mbere. Musician that happened to be on the stage when the incident took place. He said that there was a fire at the cutout switch, and after that thing happened very quickly, and there was blasting, and everybody tried to free themselves from the smokes and the flame. Many of them were not able to make their way out because they went to the back of the building, tried to hide themselves away from the smokes, the flames in the toilet, and that's where we found most of the bodies. Nĩ mĩario ya Prime Minister wa Thailand Anutin thutha wa gũcerera harĩa mwaki ũcio ũhobanĩirie kĩrabu kĩu akĩrekereria ndũmĩrĩri yake, na riboti ĩno ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Mohoro na njĩra ya matemo merĩgĩrĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ, no rĩu nĩ ihinda rĩa JK atutware iharo-inĩ tumenye ũrĩa maũndũ maikaire. Rũcinĩ rwega JK, karibu sana. Asante sana Muhia. Very good. Gũkĩhana atĩa? Wethayo mũno, karibu. Ĩni. Nina ndĩ mwega mũno. Na wambe mũkĩre ngeithi kuma kũrĩ mũndũ wĩtagwo Mũkiri wa matunda. Ndacia mũkĩra. Ĩrĩa tũrarĩ nake. Right. Tũrarĩ nake kũrĩa Nyamũthanga. He mũthuri hau Nyamũthanga ũtũtigĩte. Wĩtagwo ithe wa Danieli. Pole sana. Ni neighbor. My immediate neighbor. Yes. Na tũrakĩrĩ na macaka ya mũthenya wa ira, tukamũhurukia mũthenya wa rũciũ. Ahurũke ũhoro. Na family yake momĩrĩrio. Nĩguo. Yes. Rĩu tũhau nĩho tũronanĩra na mũndũ wĩtagwo Mũkiri wa matunda. Akĩnjĩra Mũhĩa nĩ akinyagĩria ngeithi ndamũra. Nĩ akinyagia ngeithi wega mũno. Ndĩmũkoraga harĩa Kĩrigiti. Ĩni. Na akĩmwĩra mũthuri ũcio nĩ mwega. Mũhĩa ti mũndũ mũru ngĩtũmwo ngeithi agĩgũkinyia. Yes. Na marakĩnjĩra ngũgeithie. Na Wamboni. He mũtumia wĩtagwo Wamboni onake no hau neighbor. Wa Njomo. Mageithĩke mũno rũcinĩ. Acio nĩ ma neighbors akwa rĩu hau ũguo atĩ ingĩbatara kaũndũ ka mũciĩ rĩ. Acio nĩo hũragĩra thimũ ta thĩ mũrore rĩ. Kana ng'ombe nĩ irarĩa nĩguo. Yes. Nĩ ũndũ wa gũcera ngarĩ rĩu nani nĩ ndagĩtuĩkire Friends of Kiambu na mũikari. Weru we hana mũikari wa ti mũikari rĩu we wa gũkũ witũ rĩu mũthurani rĩu nginya mũndũ mothe ma Kiambu mũtongorio ndĩũngĩaga gũkorwo tegũtema itemi. Rĩu nĩ tũtikire World Cup-inĩ hĩndĩ rĩu tũkĩrorete gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Twatige timu 4 rĩu 4 nĩcio itigarĩte thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici. Harĩ timu 48. Imagine. Na tũgĩthiĩ World Cup ya 2030 tondũ nĩyo ĩgakũngũĩra nĩ mĩaka igana? Ya 2030. 2030 nĩ igana tondũ yambĩrĩirie 1930. By the 1950k 1930. Nĩguo tũgakorwo tũkinyie mĩaka igana. Sepp Blatter ũyũ wa rĩu nĩ ũgũtĩra ũretagwo etagwo Infantino. Ndauga Sepp Blatter tondũ ũcio nĩ aikarire. By the Sepp Blatter nĩ andũ maririkanaga mũno. Infantino niĩ ndarĩrirwo ngĩiguaga president wa FIFA Sepp Blatter. Nyangĩũka radio-inĩ etagwo Sepp Blatter. Sepp Blatter nĩ ikara ihinda inene. Na ũyũ wĩho thaa ici rĩ. Infantino rĩ nĩ arũmĩrĩrio mbũkĩrĩra nene mũno makĩria. In fact kwĩna ũhoro wa gũtuĩka rĩu nĩ ekũrĩtia gũtigithio wĩra na nĩ andũ marauga ritaithio kĩa hinya tondũ kuma rĩrĩa oire wathani rĩ maũndũ maingĩ nĩ makoretwo makĩhanĩka. Wa mbere ta ũndũ wonekana mũritũ mũno rĩ nĩ gũthingĩrĩria CAF eherie Senegal
magitunyukirie Senegal gikombe inengerwo Morocco mathina mangi monekete ri ni kuonekana red card ile ya muthaki wa US ati ni ahurirwo thimu ni president wa America nekeherio na magakira mubira no otetire ingiranira ucio ni undu ungi then mathina mangi makoretwo makionekana ni mari referee gukorwo ati hena makinya marakinyukia makwenderera timu imwe ni ironekana few directly no ri ni timu ya kuo tariu Ngeretha irari hwaina niguo mundu arateire torori mubira urahurwo ni goalkeeper wa Norway uragutha waya cia makamera macuhaga urakora Ngeretha irafunga marivari mori na nginya mena kamera marauga sensor ndinarira no riu ni arauga bathina macio makoretwo bari kuo no Infantino arauga eno egeri wiroka tugakona timu 60 ana harite mutawe timu ikoragwo ikirira muno itagwo ya Iran ni kana Iran ndio marutirwo beteka-ini icio in fact timu ya mbere kuonekana few no timu ni kuimumeimirwo penalty referee akiuga ndanaigua sensor na ni mubira umake the offside so mathina macio no makoretwo magithingiriria kana no makoretwo magithingiriria Infantino ni gutwikora twikane aremetwo ni gukorwo akiramata mubira na njira ria matana muingata ni arekinyie timu 60 Kenya ahota kuingirira unakorwo na Africa rugaru yongererwo ru timu timu 10 tuguthwo 15 Kenya ndingiaga hau na iretu itu metagwo Starlets congratulations ndionire mathaka wega muno ira gucia mubira gukwa bururi uyu ri tuithakagirwo na iretu na ni under 17 na ni under 17 acio na iretu ago neo maramenya neo actually tuli form 3 proper team yes acio neo manorekana maraguthaka ayangi aitu aya nene ri the big boys no tuguthi na mbere ukimerore no twina guko AFCON next year tukamika tugeka campaign na menyeru hiri ugakorwo ni thithi wa hariria the host uria magirwo kororu makionania gukorwo magikinya kwi final ni gugutwara riri ni rauma Nyayo ethie kiria kihaha Talanta ni undu wa kuhuthio kui tutigucoka kuhingirwo bara tuko sawa karibu sawa Netuva wa mathako Nama ni mwihoko wako ati urari na weekend poa itarari na bugutha yote na uni hinda ringi riega nigetha tuguthuke wantu moja onginyi haruini citu tune na ciana cia tumia irega rekondo mwana gwitiguria haruini mwanya na karibu timu ya bururi ya mubira maguru wa iri tumatakiriti maka 17 niyo Junior Starlets riu ni kamiso marahura fathi karia magekira magithiki haruini kia ndege magithi bitika-ini cia FIFA World Cup kuria maragatire tigiti wa ugathi kurugamira gitero kia Africa mathomithia airitu wa South Africa uria kagikaratha ko thikũ tũrĩ na ngũru ithatũ kwĩ mũkĩaro-inĩ kia Nyayo National Stadium. Kenya ĩrakindĩrire thabarĩ ĩyo marumia timu ĩyo na mũigana wa ngũru ithano kwa ĩmwe tondũ mũkondo wa mbere Kenya yathire kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Pretoria na ĩgĩkorwo na ũrũme mũingĩ mũno watũmire timu ya South Africa mathimũre ta nyenje itĩtwo kana itĩtwo nĩ rũkũngũ rwa ndiro na ngũrigi rwa kĩbũgũ na rĩu coach wa timu ĩno Mildred Cheche ndarahutĩka nĩ tondũ wa gũkena. Kipindi cha kwanza wengi wao walikuwa wameogopa kiasi. Sasa tukarudi kwa changing room, tukaongea, tukawakumbusha wako nyumbani. Hata kama wajaicheza na fans wengi hivi, wa step up wako nyumbani, watupatie results na wamefanya hivyo. Ndio na kule ugo thutha wa timu ino ya Kenya gukorwo ikihotana coach wa timu ino ya South Africa uria witagwo Ntobitho Kumalo aradiraga akauma ngoro ona timu ya Kenya ikenete ni tondu wa gukorwo ikimaikia njathini wa mbĩtĩka-inĩ ici ona gutwika augite ni marathomithirie mubira uria urathi thakwo thikũ tũrĩ. Congratulate the Kenyans, they deserved, because you remember how we lost the game first leg. We knew it won't be easy away from home, but I'm proud of my girls. They did their best. It's just that sometimes the game, you'll try everything, then the result will do otherwise. Kaidinde kwa mutongoria wa bururi William Ruto ni araririe iritu acio na kumacokeria ngatho ni tondu wa gukorwo makigata tigiti wa gugathii kurugamirira Kenya na andu magitaru kia Africa mbĩtĩka igakorwo kuria bururi-ini wa Morocco mweri wa 10 mwaka-ini uyu thi kuria magakorwo magithaka mbĩtĩka cia airitu matakiritie miaka 17. Thank you. You are the best. Woo. I love you guys. Congratulations, you make our country very proud. I am very, very proud of you, and you can count on my support 100%.
Nacio mbĩtĩka cia FIFA World Cup cia mwaka ũyũ nĩ hĩndĩ ikinyĩte harĩa hatendaga ithako hĩndĩ ya mathako. Ũyũ nĩ ithe waigire gũthura timu gũkorwo ikinya thĩinĩ wa ikinya rĩa semi-final kũrĩa timu ya Ngeretha yagĩire na mweke mwega mũno wa gũkorwo makĩaria timu ya Norway na ngũru 2-1 na kũingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩrĩ rĩa semi-final. Thĩinĩ wa ngucanio ĩngĩ harĩa mena gĩkombe gĩkĩ nĩyo timu ya Argentina marathiĩ na mbere na kuonania matiretigĩra kĩndũ ona kĩharĩ gũgĩtetera thutha kũgũtha timu ya Switzerland na ngũru 3-1. Messi's corner, what a header that is! Alexis McAllister and Doy breaches and scores beyond the Argentina defence. He's going to be sent off here in Bolo. It is a second yellow card. Julian Alvarez! Wow! The quality of a world champion. Lautaro Martinez sends Argentina to the semi-finals. They will go back to Atlanta. Rĩu maitho mothe marorete ngucanio ya rũciũ thaa 4 cia ũtukũ timu ya Faranja ĩgĩthaka na timu ya Spain gwethana gũkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa final na mũthenya ũyũ ũngĩ timu ya Argentina nĩyo ĩgakorwo ĩgĩthaka na timu ya Ngeretha na rĩu nĩ kũmenya nũ ũgakorwo kĩingĩra thĩinĩ wa final ya mbĩtĩka ici cia World Cup. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ gatagatĩ ga timu ici Faranja kana Spain, Ngeretha na Argentina nĩ timu ĩrĩkũ we ũngĩona nĩyo ĩgakorwo ĩgĩkinya thĩinĩ wa final kana ĩgacemania thĩinĩ wa final ya gĩkombe gĩkĩ kia World Cup? Twandĩkire kwitukira namba SMS 22989 ũgĩtwĩra nĩ timu ĩrĩkũ gatagatĩ ga icio ĩgakorwo ĩgĩkinya thĩinĩ wa final ya gĩkombe gĩkĩ kia FIFA World Cup. Na mũndũ haruinĩ ni bamba moto sana njĩte kũrĩ Fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Mituva wa mathako na Noro FM. Murimi mahiũ makũrũ nĩ marakohe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet yo ĩrĩ hau hanyu. Toyota yaku irabatara ũtungata ũkinyanĩirie ikĩro. Cerera Sifau Mobility mweri wa July ũthũrimirwo ngari yaku tekũrĩhio. Tucerere Eldoret, Mombasa, Nyeri na Nanyuki. Hũra thimũ 0719029000 wĩgithie mweke waku. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Equity Afya ĩrĩa nĩ thibitarĩ ĩraheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe wa famĩlĩ yaku. Kiumia gĩkĩ tũgũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ Equity Afya, your caring health partner. Ũririkane nĩ ngwĩraga atĩ ũgima mwega waku wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturina. Ningĩ atĩ Equity Afya arĩa matũrũgamĩrĩire nĩ makoragwo makũrorete we na njĩra nene hamwe we na family yaku na nĩ makũheaga kĩndũ twĩtaga personalized kana customized services. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ wothe thĩinĩ wa family yaku nĩ ararorwo na njĩra ĩgwete na nĩ marakũhe motungata marĩa magũgũkinyĩra we o mũndũ kĩũmbe kũringana na hatĩka ĩrĩa wĩnayo ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Atumia na airĩtu arĩa mũrongithia na ati tukiarĩria ũhoro wĩgiĩ breastfeeding athuri magatigwo na thutha. Amworo na inyuĩ mũteithagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kuongithia mwana hĩndĩ ĩrĩa mũrahe mũtumia moral support. Na kiumia gĩkĩ tũgũkorwo na nurse Mary Wairimu kuma thibitarĩ wa Santa Mo kũrĩa mwena wa Keno na nĩgetha tũrore ũhoro wĩgiĩ breastfeeding. Karibu sana nurse Mary. Thank you. Tugeithie. Mũthikĩrĩria wakwa nĩ ndakũgeithia ũmũthĩ. Hamarĩtwa nĩ ndĩretwo Mary Wairimu kuma thibitarĩ wa Santa Mo Special Surgical Hospital ĩkũrĩa mwena wa Keno ũgĩthiĩ Murang'a town. Good. Tukari ũhoro wa breastfeeding turauga atĩa? Wambui rĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa breastfeeding rĩ twaragĩrĩria ũhoro wa mutumia ni agĩa mwana na rĩu ni abatie kuongithia mwana ũcio. Iyo niyo breastfeeding
na breastfeeding yafatie kwambĩrĩria immediately warĩkia kũgĩa mwana. Harĩ mũtumia ũrĩa ũkũgĩa mwana na njĩra ya kawaida, ithuĩ ta nurses rĩrĩa tũgũthoma nĩ tũkoretwo tũkĩrwo ũfatie kwambĩrĩria kuongithia mwana ũcio hĩndĩ ĩyo aciara, ona ũtarengete kodi wa mbui, tondũ ririkana mwana arĩkia gũciarwo nĩ ũkĩrengaga kodi nĩgetha separate mwana, na kodi nĩ gĩkonyo. Kodi nĩ gĩkonyo. Ũguo ũtanatigithũkania mwana na nyina rĩ, twĩragwo ũfatie kuoya mwana ũcio wũigĩrĩre gĩthũri-inĩ kĩa nyina. Ugo ni kuga nyina ndegũkorwo na nguo mwena ũmwe wa na mbere, na ndũkahure mwana. Ugo kafatie kuoyo oro ũguo kahana o gakĩmirũkaga nĩgetha gathiĩ gatendũrũke ngothi-inĩ ya nyina. Na you can be surprised metwaraga nginya hau he nyondo ĩyo atia na makanjia kuonga. Nĩ thahora matwara kana nĩ karia maigua gakĩnungira kũnene? Kaũndũ kau gaka mũnungo kau rĩ, ndĩciragia nĩko kĩamatwaraga. Actually ũngĩona tũ video tũkoragwo tuoetwo rĩ, they are very interesting. Gatendũrũka nginya gakinyĩra nyondo ĩyo na gakanyita, rĩu ũgathiĩ hau gagateithĩrĩria gakanyita na gakanjia kuonga. Ũguo we ũrateithĩrĩria mũtumia ũyũ kũgĩa mwana rĩ, ugithie na mbere kuruta riu njogu, kurora kana mutumia ni ataruka nako kana no kuonga karonga, no gukahumbira kahumbagira wega kagathie na mbere gakuonga. No kana kauri no nginya gakorwo gatari na any complication. Delivery yo yuma very smooth, ugo ni kuga mwana ucio ndekubataraga guteithiririo kuhuhia na nauma na thina wothe nikio wa muoya wajia kuonga. No angikorwo ni hageire ringi no ritu munini, hindi yo guteithagiriria mutumia ucio kugia mwana, na wona kana gaka nige kufatara ringi guteithiriria kuhuhio kana kaundu kangi ndungika touch hindi yo ndungimuiga nyondo-ini, ukwamba umwe umutware haria tutwaraga kagio rugari na nigetha ugateithiriria na gakorwo kana kagima, ukinengera nyina ri gakorwo ge kana kagima. No atangikorwo nike guthie na mbere na treatment kana gakorwo gatirahota kwiyongera, dufatie kugacerithiria makiria maitha rimwe. Wathie wagathondeka wona nigoka wega itha rimwe ritanathira nengera nyina reke gathie na mbere na kuonga. Na njira nguhi mwana aciarwo uguo irio ciake cia mbere ni kuonga? Irio ciake cia mbere ni kuonga, na actually icio niyo itagwo a natural vaccine. Rikana hindu angĩ nĩtwarĩrĩirie ũhoro wa vaccines. Yes, rĩu ĩno niyo ĩkoragwo ya mbere muno he mwana. Janjo ya mbere ni ya nyondo. Yes. Rĩu rĩ Mary, koguo nĩ kuga atĩ kĩũria nĩ twacokia kĩa mwana abatie kwambĩrĩria kuonga rĩ? Nĩ twacokia twauga immediately aigwa mwana ndarĩ na thĩna, kana angĩkorwo mwana thĩna na ndekubatara management ĩngĩ ndagacerithirio more wana nĩguo. Yes, good. Ririkana maũndũ ta macio twarĩrĩria megemainĩ ũhoro wĩgiĩ kuongithia ciana no ũkorwo ũgĩtarwo makĩria waingĩra thĩinĩ wa branch oro yothe ĩgũkuhĩrĩirie ya Equity Afya Medical Center. Ũngĩcũthĩrĩria hakuhĩ nawe harĩa hakũrigicĩirie ndũngĩaga branch ĩgũkuhĩrĩirie na nĩ ũkũhota kũingĩra kuo. Gũkũ nĩ ũgũkora pediatricians arĩa nĩ marĩgĩtarĩ marũmbũyagia ciana na kana kũrigita ciana. Nĩ ũgũkora motungata ma kũheo dawa kana pharmacy, nĩ ũgũkora motungata ma kũrorwo maitho kana optical, ona ningĩ nĩ ũgũkora dental services kana kũrorwo magego, nĩ ũgũkora services cia kũrorwo ngothi laboratory. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ũkũhota gũthimwo mĩrimũ oro yothe ĩgĩmainie na thakame kana maũndũ mothe marakũgia nĩgetha mothe mĩrimũ. Makĩria moguo kwĩna general physicians ona kana specialist oro othe ũngĩenda nĩgetha makorwo magĩkũrora, urologist akũrora mathugumo, ona nginyagia gynecologist akũrora atumia, ona nginyagia ũngĩbatara specialist ũngĩ oro wothe ũngĩbatara nĩgetha akũrore ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũgacĩre. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, ngũririkania aya matũrũgamĩrĩire Equity Afya Medical Centers maugaga atĩrĩrĩ, Equity Afya, your caring health partner. Ugima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Equity Afya. Rĩu Equity Afya nĩ gũkuhĩrĩirie nginyagia kũu kwanyu. Cerera thibitarĩ o yothe ya Equity Afya harĩ thibitarĩ citũ ciothe 140 guothe bũrũri-inĩ, na wamũkĩra ũtungata wa ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ na wa thogora mũbacĩrĩre ta kuona ndagĩtarĩ, laboratory, nduka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oro ũndũ ũmwe na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Equity Afya, your caring health partner. We mũrĩmi, mũhũri wa biacara ya ũkui, ona kana biacara ya mũthemba ũngĩ o wothe, rĩu we nĩwe tũrenda tũtirithanie nawe o nginyagia biacara yaku ĩkinye harĩa wendaga. Tũma SMS na kiugo faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo.
ihinda nĩ ikinyu rĩa The Royal Mabati Mid-Year Sale. Amũkĩra discounts wagũra corrugated na box profile, brick tile, premium decker tile na steel trusses. Rĩhĩra na ũkue mabati maku ihinda-inĩ rĩa mathaa merĩ tu wacera factory itũ. Oho nĩtũkũrehagĩra kĩrĩa wagũra oro nginya harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wothe. Hũra thimũ ĩno 0722 638383 ũheane oda yaku. Nĩ ngatho rĩu nĩ thaa ĩmwe na hetũkĩtie ndagĩka 38 na ndagĩka ici 38 itigarĩte reke nyambe thiĩ kũrĩa gwa Sifao Mobility. Mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja wĩ mwene ngari ya Toyota Hilux single cab kana double cab, Sifao Mobility nĩ mambĩrĩire gũkorwo makĩrũmbũiria andũ ngari ciao kana kũmarorera ngari ciao kuma tarĩki mũgwanja nginya tarĩki 20. Tamenya ũgũkorwo gĩkenerera motungata ma makanika matarĩ marĩhi kana ngari yaku wagũrĩte gũkũ kana kũrehe warehete kuma nja wa bũrũri. Customer wa ikomi branches nĩ citũ nĩ agũkorwo akĩamũkĩra free services. Ria free services kana motungata matarĩ marĩhi gũkorwo akĩrĩhĩrwo ciringi 24,900. To ũguo tu ningĩ nĩ gũkorwo agĩkenerera gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa kũgũra spare parts oro ũndũ ũmwe na kũrutĩrwo wĩra. Sifao Mobility mendaga gũtigĩrĩra atĩ ene ngari ici cia Toyota Hilux nĩ maikara wega, ngari yaku njega barabara, nĩ mahũthĩrĩte wĩra ũrĩa kana mahũthĩrĩte andũ arĩa mathondekaga wega, na nĩguo tũngĩenda we mũthikĩrĩria ũikare ũguo ũkĩgitagĩra ngari yaku. No tũkĩende andũ aingĩ mũno makorwo magĩkĩguthũka kũrĩa gwa Sifao Mobility mathondekerwo ngari ciao na njĩra njega, na ningĩ to ũguo tu nĩ kũrĩ megũkorwo makĩheo kana magĩtugwo customers nĩ megũkorwo makĩheo party iria njega na marorerwo ngari mena maũndũ maingĩ mũno, na ningĩ to ũguo tu ũngĩenda ngari yaku ĩrũmbũiyo nĩ wega ũthiĩ kũrĩa gwa Sifao Mobility. No twende gũkũririkania we mũthikĩrĩria atĩ kũrorerwo ngari yaku kaingĩ na kaingĩ, kũhũthĩra party iria ciagĩrĩire nĩ igũteithĩrĩria ngari yaku gũkorwo ĩgĩikara wega. Mũikari wa Nanyuki, Nyeri, Mombasa na Eldoret gũthũka kũrĩa ũrũmbũiyo na njĩra njega, na nĩ twauga o rĩngĩ Sifao Mobility marenda gũkorwo magĩthiĩ branches ici 4: Nyeri, Nanyuki, Mombasa na Eldoret, na nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩrũmbũiya ene ngari ciothe mathondekerwo kana marũmbũirio ngari ciao na njĩra njega. Mũthikĩrĩria no hote gũkorwo kĩmarĩria no tume SMS na kiugo July service ucoke wikie kũrĩa gwa no tuikirie kwa WhatsApp 0722200720 kana ningĩ hũre thimũ mũthikĩrĩria, na ningĩ no hote gũkorwo gĩtũtũmĩra gwa 22989 nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkwarĩria. Haya, namba cia Sifao Mobility nĩ cio ici 0719029000 kana 0719029016. WhatsApp number ni 0748577347. Mũthikĩrĩria ngũcokerera rĩngĩ namba ni 0748577347. Iyo ni ya WhatsApp, na 0719029016 na 0719029000. Mũthikĩrĩria wĩ Nyeri na Nyuki na Mombasa na Eldoret, we nĩ ũkũhota gũkorwo rũmbũĩtio na njĩra njega wĩna ngari yaku ya Toyota Hilux kana single cab kana double cab. Mũthikĩrĩria weri wĩ handũ ũrũmbũĩtio na njĩra njega, na nĩkĩo tũkwenda o rĩngĩ gũkũririkania atĩ ũmũthĩ maũndũ maku no magĩre angĩkorwo nĩ waigua mũgambo ũyũ wa Inoro. Tũgĩkũririkania one more time tukwire ũhoro wa ngari cia Sifao Mobility iria rũmbũirio na njĩra ĩrĩa njega. Customer wa ikomi nĩ ekũhota gũkorwo akĩamũkĩra motungata marĩa mega. Reke twambe tũigue ndeto ici tũcoke tũcaranie na mũndũ wĩ haha. Ndũmĩrĩri maita merĩ. Ya mbere, na Wasuku nĩ mehereirio ngari iria cia mathumbũraga. Mũthuri ũcio nĩ twarĩrie nake na akĩnjĩra nĩ mathondekeirwo maũndũ mao. Aikaria kũrĩa Thamanda Village na KPLC tũmacokerie ngatho, nĩ macokirie kĩndũ gĩgwĩtwo
transformer ĩrĩa yaheretio mũikari wa mbere nake nĩ mwehererie kana nĩ mũthondekere transformer ũguo rĩu hatirĩ mũndũ ũra complain oro na hanini. Maũndũ mothe nĩ mega, maũndũ macio mekĩkire kiumia kiu kirathirire, toma highlight kiumia kiu kirathirire, na no tũgĩcokerie ngatho andũ arĩa makoretwo matũrũmbũĩtie na njĩra njega kũigua mũgambo wa Inoro na makinya magakinyũkio makinya mega. Ina uye nyomba nikumaka kiuria kana nigotiga iria thuria theru taria ndironire kĩroto-inĩ ndĩrorotete ũingai umai mũcaka mũngoro-inĩ wa Gĩkũyũ mũthenya Ngai maya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ ndari cia Ngai. Kwa ndironire virauni atumanite matora mothe ma Gĩkũyũ akaiga tũkĩng'eta tũrĩ tũcarie tuothe na tũragwo umai mũcake mũngoro-inĩ wa Gĩkũyũ mũthenya Ngai maya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ ndari cia Ngai. Ndirona makũmbĩ magĩcinwo marĩa Gĩkũyũ igaga mũthithũ wa magetha nĩguo ng'aragu ndakanae kũhota kũgitĩra mahiũ umai mũcake mũngoro-inĩ wa Gĩkũyũ mũthenya Ngai maya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ ndari cia Ngai. Ndirona airĩtu na tumia makĩnyitwo na hinya nĩ mbũtũ cia Firaũni nĩguo moe ndama ciare ngenge ciĩna thakame ya mbĩra ciake umai mũcake mũngoro-inĩ wa Gĩkũyũ mũthenya Ngai maya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ ndari cia Ngai. Ndirona mĩgũnda tũrĩmaga ĩrĩa yathete-inĩirwo nĩ guka wa Kĩgotho Firaũni agĩtũrutũrũra kĩgayagĩra mbũtũ ciake umai mũcake mũngoro-inĩ wa Gĩkũyũ mũthenya Ngai maya mwĩrĩ ũmwe na mũtikarũme karĩo nĩ ndari cia Ngai. Etagwo John Demathio rĩu nĩ warũigua gwĩciria nĩ waigua ciugo, nĩ waigua ũrĩa cirauga, nĩ waigua ũrĩa cigereketwo wega. Rwĩmbo rwatũkinyĩria wega thaa 2 ĩtigarĩtie oro ndagĩka 14 na ndagĩka ici 14 reke nyambe ngũririkanie ũhoro mũthikĩrĩria. Sifao Mobility nĩ marenda gũkorwo magĩkinyĩra customers ao arĩa makoragwo na ngari mũthemba wa Toyota Hilux, kana single cab, kana double cab, kana ĩrĩa twĩtaga manual kana automatic, ĩrĩa tugaga 2 wheel kana 4 wheel, na nĩ marenda gũkorwo magĩkwĩra we mũikari wa Nyĩrĩ, mũikari wa Nanyuki, mũndũ wĩna ngari no kuma kũrĩa Mombatha ona Eldoret atĩ nĩ megũkorwo magĩkũrũmbũiya kĩmera gĩkĩ na njĩra njega. Wathiĩ gwĩka service, customer wa ikũmi nĩ arakorwo akĩamũkĩra service ya ciringi 24,000 arũgamĩrĩrwo nĩ Sifao Mobility. To ũguo tu nĩ ararorerwo ngari ciothe, mũndũ wothe wĩna ngari ya Toyota mũthikĩrĩria nĩ agũkorwo akĩrorerwo ngari ĩno hatarĩ marĩhi. Na ningĩ to ũguo tu nĩ marakũhe offer ya gĩcunjĩ kĩa 20 kĩa spare parts oro ũndũ ũmwe na labor.
na tuhinguraga nigetha tuhote gukorwo tukirumbuia andu aria mena ngari ici cia Toyota. Mundu wothe wina ngari ya Toyota guthuka kuria gwa Sifao Mobility wamukire kiheo gia ciringi 24,900 wi customer wa 10 wina discount ya gicunji kia 20 hari igana kana ni motungata kana gwikirwo service horo wigie kurorerwo ngari yo na spare parts na ningi toguo tu. I know andike hare ha WhatsApp andika service kuri namba ino to kunegereria haha. WhatsApp ni 0748 577 347 na ningine 0719 029 016 na 0719 029 000. Muthikiriria ungienda gukorwo gicera kuria kwa Sifao Mobility twakwira ni mararora ngari ciothe muthemba wa Toyota. Wina Toyota Hilux double cab, single cab, ira twitaga ni manual kana automatic, two wheel kana four wheel, mundu wothe wina ngari ya Toyota runia guthuke kure gwa Sifao Mobility na togaru ni branches inya muthikiriria Nyeri, Nanyuki, Mombasa, Eldoret. Ona wina ngari ya Toyota guthuka hau moja kwa moja nigetha ukenerere motungata maya. Na customer wa 10 ena kuheo service ya ciringi 24,900 na ningi ukehererio gicunji kia 20 hari igana kia labor ya wira uria rutagwo ni makanika orodumwe na spare parts ukenderio raithi. Riu ningi ni mararora ngari ciothe cia Toyota. Mundu wothe wina ngari ya Toyota, we wina ngari ya Toyota, we mundu wothe igira kure gwa Sifao Mobility no hote gukorokirorerwo ngari yaku gutari marihi na ni ukuona utiganu munene wa motungata maria makoragwo makiheana. Naguo mugate to mugate tuwitaga Asili Bread. Asili Bread ni mugate waku we muthikiria wa Inoro FM, na Asili Bread mugate softy ni mugate ukoragwo we high in fiber na ningi toguo tu kane guthondeka tothi bandika kane kindu gigwitwo sandwich muthikiria kane wa white kane wa wholemeal nigo twitaga wa brown. Muthikiria mugate wa Asili ni urakurubuya na njira njega. Wina muciari wikangitie tumiaka wina kana kanini mugate ti ungi mugate ni wa Asili Bread. Kane uyu tukaga ni sliced kane uyu boflo no ya kawaida 200 grams na 400 grams guthuka dukaine wigorere mugate uyu wa Asili Bread. Na no nyende gukurikania ati megukorwo mari matura-ini maitu ni makoretwo magitucerera na nikio tungienda tukuririkanie kuria megukorwo magiuka. Kiumia giki ni kiumia kieru na kuma muthenya wa Jumatatu ni umuthi umuthi mekodugo gwitwo county-ini ya Meru nikuo megukorwo Meru, Chogori na kuria kungi no ugie na umweke wa gucemania nao andu megwitwo Asili Bread. Asili Bread tugaga chagua asili, chagua afya bora, chagua asili, chagua afya bora. Mkate ni Asili Bread. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro Wadhiamo ni darwa ya kiroho tondu kugiana gwitu tikwaria mena mwire na thakame riu ni kwanyu ndakura horo wakwa ni naguko gwitu naguko gwakuri ni nyina wa rwagia nyina ro nagukugia ni njude ungimuhura ndamugutha ungimunyita ho kimuhura ndakwa ndamugutha ndamugutha na 20,000 ithuri 20 we akenete no endi umuhuragi umuthenya ndiuri ona we inuka hwa-ini ri muhure ringi akone ngitwendi niyo na ndamugutha nacio ni riri tondu anjira atiriri kaida ndiugu tahuraga tondu ni oindie ndamugutha na guoko haro yakwa ni mbia kumugutha na mbia pa ithuri niguo ai akina merera cirogotari ndaigua igatiriri ngui ngiguthwo na ihindi ri ndikayaga yo yage gathie ndarigo mutumia ucio ni dananu mariu ningi ndana kuruma arenda bare wethi na mbere arenda mugutheringi he muguthiri ongiguthwo ugecokereria uririkana maandiko maria mugaga atiriri waguthwo rururi yana rurungi uria waigire ogwo wagurirwo na ndahunjirie miaka ena ahunjirie 3 agikua ni ndingiguthwo kugera haria kiigo kiagerire kiaria maguta marate atwira waigire ogwo ahurirwo ni hunjitie miaka mwakeria wa 30 nandi makuguthe atwa tunyongu ya iguru ri ni njaga mane ya thiini
megwetha ongi nimethi kuria gwaku ri guku kuria kabete ri haria kingero thiunji uguo ugukora aya bethe we faulu dina kesha ina no nyende ogoka mweri 25 July ri dina kesha nene muno ku na tukajia na counseling ndimuji wa mbere good tukajia na counseling tucoke ritu mahunjirie riu weri thengio nathie na wega rathimo athiomo ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Aya tukwenda guthie ngorono ya wonjoria nigetha kuma hau tunyitanire na Benjamin Wangari na ndikitwo mohoro twarie ciegie bururi mwina maundu maingi muno. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motuko matheire kuma methani itu ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩtarĩe na honge cia wonjoria kĩũmbe kũgacĩrithia wendia wa indo cia Kenya nja wa bũrũri. Muoroto wa thirikari ĩratanya kwarĩrĩria na kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmagĩra wonjoria wa nja wa bũrũri. Minista wa wonjoria na iganda Lee Kinyanjui augĩte nĩ arĩtabanagia cikaro cia hamwe na systemi oro thutha wa mĩeri 3 nginya kĩhonia kĩonekane. Kinyanjui nĩacokete akoria wonjoria kũhũthĩra mweke wa wonjoria ũtarĩ na mĩhaka thĩinĩ wa mamwe ma mabũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. We'll be doing what you call dedicated workshops where we can train people who want to align with the Chinese, with markets such as Japan, a 124 million population. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a mũcere kuma thikimu-inĩ ya Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ matũngĩtie ũregani ikinya rĩa marĩhagĩre motungata ma maĩ ma ũrĩmi kũhetũkĩra mũtambo wa thirikari wa eCitizen. Maugĩte mbeca iria marĩhaga cia maĩ ibatiĩ kũrũgamagĩrĩra gũthondeka barabara iria ciathũka mwena ũcio. Johnson Mũrĩithi ena riboti ĩno. Arĩmi a mũcere thĩinĩ wa skimu ya ũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea no mathiĩte na mbere na gũcakaya kũrũmĩrĩra gũthũka kwa barabara cia mĩgũnda ya mĩcere, gũkũ makiuga mũbango ũrĩa wakorirũkĩrĩtwo nĩ thirikari wa kũrĩha mbeca na eCitizen nĩguo wakorirũkĩrĩte thĩna ũmagũmĩire tondũ mbeca icio iticokaga ta ũrĩa makoragwo magĩcirĩha. Ici ciakinya kũrĩa igũrũ nĩ icoke percentage ĩrĩa ĩbatiĩ nĩguo cioke ithondeke mabarabara maitũ, drainage ĩkorwo ĩ sawa, maĩ makorwo magĩthiĩ matarĩ na ũitangĩki mũnene. Ngĩũria atĩrĩrĩ, korwo no kũhoteke maũndũ ma eCitizen nĩ marũgamio, ndeto ta icio ciothe nĩ irũgamio nĩguo mbeca tũkahũthagĩra ithuĩ ikahota kũrogotwo na ikahũthĩka. Ma unity maitũ ona barabara cia unity cina thĩna mũno tondũ mbia ici cigĩkorwo ma eCitizen nĩgetha ciũke ikore mũrĩmi ithondekere mũrĩmi barabara kana ndaraca nĩ kũrakorwo na thĩna mũno. Rĩu twĩna eCitizen ona gũkũ tũrĩhaga maĩ metagwo OADM gũkũ kwa board gũkũ tũrĩhaga maĩ nĩgetha guo twĩkĩrwo mĩgũnda-inĩ itũ ya mũcere tũrarĩha rĩu na eCitizen. Arĩmi matongoretio nĩ James Waithaka na Jamreki Mũraithi kuma thĩinĩ wa wandi ya Gathigirĩrĩ nĩ mathingatĩte atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ gũkorwo magĩthiĩ igoti nĩgetha makorwo makĩvinga mũbango ũyũ wa kũrĩha maĩ na eCitizen. Ndĩrahoya atĩrĩrĩ eCitizen ĩrũgame kũgĩe na gũthio igoti-inĩ ũndũ ũyũ ũrũgame kaba hĩndĩ ĩrĩa twatwaraga mbeca cash tondũ nĩ tuonaga umithio. Rĩu ona atongoria no ndĩmathaithe arĩa me harĩa kabere na arĩa marona Mwea ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ mathiĩ marũgamie ũndũ ũyũ igoti-inĩ tondũ eCitizen ndĩratũtwara wega. No ndĩhoya atongoria aitũ nĩ tũthiĩ igoti-inĩ tũrũgamie maũndũ ma eCitizen nĩguo mbeca ici ikorwo igĩteithia mũrĩmi kana mũkũria wa Ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Na macira matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ro ndagĩka 4. Karibu sana Benjamin. Niĩ ndĩ mwega na ndina ũruti no nĩ ũkĩigua kamũgambo kahota kwarehe kaũndũ kangĩ tondu ndirakĩrĩ rungu rwa mĩtĩ. Yes, kũrĩa Chania Grove. Na karwĩmbo no hĩndĩ ainũka. Koguo andũ nĩ mahurũkangaga. Ndikĩrĩ na wĩthi ũcio rĩ. Nĩ nyumagarire gatĩra tene. No nĩ mwageithio mũno nĩ Eddie Ngogoyo. Yes. Na andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Finsco Africa. Nĩ andũ akenu mũno. Yes. Na ndirĩ ndona andũ ta arĩa ndĩronire mũthenya wa ira. Nĩ mararĩ ingĩ mũno ndikane ndũ marakĩrĩ rungu rwa mĩtĩ na ngari nyingĩ mũno. Kũu nĩ kũndũ kwega. Ũhoro ũrĩa ũrangenirie nĩ atĩ andũ acio othe 99% nĩ ma investors. Kũu
kuni kundu kwega atiriri toru botu acha ni ku invest tondu ni turari na mundu gwitwo Kigia wa Esther Kamande wa Kioi mundu gwitwo Redi Wanja na Redi Wanja ri ni aruringithia mugukatika biyo ni twaringithia wega na mingi wahamwa maige uguo turakiri na ihinda riega muno twina karibu na andu acio na andu a Ngogoyo mashabiki a Ngogoyo mageithike muno makiria ria mara turatindire nao hakuhi muno ni aria akuria metumi kule Murang'a hau na hakuina Murang'a acio ni marare ingi we na kurakiri kwega muno ni turakenire na gwiciria ona no marakenire hamwe na Fiscal Africa mundu gwitwo Kiigeri ni andarangiria maundu megie kundu kou na ni kundu kwega ugikorwo wina cio ri ona we thio igirire na ni besha ni besha ikuigirirwo ndwakiwa ni besha uragi horo wacio ndo iri nake mundu gwitwo 048 ni aturire horo wa kuigira inyona atandu the mamenyire kuigirira ni kuga atia ni kuigirira besha oguo ageithi na andu acio othe mageithike muno na mundu uraje ni athikagiriria ritho muno muthenya wa umuthi ogwitwo Chinga wa Njahira Chinga wa Njahira arari hau na family yake na mundu gwitwo Kagai very good uguo ni andu akenu muno na Ngogoyo ri na Inoro ri ni ruwi niguo kwiragwo na ni horo wa ma wangecinira hanite te kwambiriria kurehe githina wangecia ndari athie nyamu tha icio ndiramwira atiriri we ndukamake arutirie kunjita tene muno anjira atiriri ithe tutiraririe atia kai mutari muraria ndiramwira ini turaria ona nigukinya thaa cigana ona ndamwira haria ndito ndirakiri guku ri arona akadungi kinya we Ngogoyo ni riri investors ayo mutirana ndurona kana Kinyambi Kinyambi wega wake arari hau ugo na gateni arari hau na gateni gake very good na ni mundu mukenu muno na Kinyambi ndu ni atwaranite na Ngogoyo we ihinda muno na turagekenanira muno na ndiraigwa kindu itana hutia ni gateni gateni gaka ni na hutia no ni araningiririe muno andu ni mendaga gutia ri angi ndando ngiaroka ndigiaroka no ri uri ni ndirebangire ndui mundu ari gukinya miaka engi ni uhotaga kwibanga ukamenya he handu urabatarania andu ethiri nio magiikaga hanini tondu mendaga kukenia mundu othe rita rimwe acha matikorio karibu sana Mwangi Jeff good morning ni Mwangi wa Maina kuma kwa Inoro TV very good gakena ni undu wa kunyitana na nyukiroko kia umuthi karibuni sana na tugukorwo tugikiaragia umuthi na ndi wangari ni ndororire muno Saturday ndari Kirinyaga na ngithie Embu na ngiracoka ndirathie kundu gugwitwo mwena wa Ikino ni ndiramakire muno tamenya njohi mane nyingi muno iri kuwacoka wega njohi ni mane ndiramakire muno ndarigirwo atiriri kari thiri uriku tugituraga iturihaga anakitu manywa njohi na tukwaria horo cio thaa igiri cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Rucini rwega nĩ thaa igĩrĩ na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Tuginotana Inoro FM maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra ya matemo mũtugo wa mbatoni cia nyanake ciethaĩte na matharaita ũgwati gũthararia mĩcemanio ya mũingĩ rĩu no woete mwerekera mwerũ
Ũhoro-inĩ thutha ikundi icio cia mĩhũni kwambĩrĩria gũtharĩkĩra mũingĩ hamwe na ahũri biacara mũthenya barigici nginyagia maitho-inĩ ma borithi. Na ngero ica ikuhĩ nĩ ĩrĩa mũndũrũme ũmwe ũrethaĩte na mũcinga aronekanire mbica-inĩ cia video agĩtunya mũirĩtu ũmwe thimũ kĩng'ang'a-inĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Rwaka mwena wa Kiambu. Gĩko kĩu gĩkĩhanĩka oro thikũ nini thutha wa ekwĩrwo angĩ nao kũhithũkĩra andũ mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Westlands gũkũ Nairobi, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ nĩwe Sam Njuguna. O gũkĩire gũtukire noguo mũtugo wa ciĩko cia mbatoni cia nyanake gũthamaka gũkũ bũrũri-inĩ ũronekana gũthiĩ na mbere na kũnyita mĩri thĩinĩ wa ituri itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Na rĩu ona thengia ya mĩhũni ĩno gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti, rĩu kũrĩ na mũtugo wa mbatoni ici ciĩthaĩte na nginyagia mĩcinga gũkorwo igĩtharĩkĩra mũingĩ mũthenya barigici. Mũthĩ wa gatano kiumia gĩthiru nduka-inĩ ĩmwe ya kũramĩrwo njuĩrĩ kana nĩyo saloon taũni-inĩ ya Rwaka kaunti-inĩ ya Kiambu thaa 8:30 cia mũthenya, mũndũrũme ũmwe wethaĩte na mũcinga nĩonekanire agĩthagathagia mũirĩtu ũmwe kũrĩa arathũkagia mũcinga ũcio rĩera-inĩ. Bridget Amase ni ũmwe wa arĩa meyoneire tharĩkĩra ĩyo. Sijui ni gani alitoa kwa waist ama alitoa wapi akashoot. So kushoot, my friend Rispa alianguka akakimbia huko ndani na mimi nikakimbia kwa barabara nikaanza kuita usaidizi. Mũndũrũme ũcio acokire kũrũmĩrĩra mũirĩtu ũcio nginyagia thĩinĩ wa saruni ĩyo akĩonekana akĩmũruta nguo mbere ya amũtunyĩte thimũ, na ihinda rĩu rĩothe nduthi ĩmwe yamwetereire nja wa nduka ĩyo arĩkie kĩbarũa gĩake na nĩguo ĩmũthare. Maybe ingekuwa ni mwizi wa kawaida, wakati aliingia hapa ndani wenzangu walikuwa huku ndani alafu walikuwa na clients, angechukua pengine hadi simu zao because time yenyewe alikimbia huku ndani walisema waliacha simu zao huku. Naguo mũthĩ wa kana o kiumia gĩthiru famĩlĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Riri rĩa Runda gũkũ mũciĩ wa Nairobi yatigirwo ĩgĩtara hathara ya mũigana wa ciringi mirioni 1.9, na nĩ thutha wa mbatoni ya ekinaĩ kumauma thutha makiuma bengi-inĩ ĩmwe mwena wa industrial area gũkũ Nairobi. Ũyũ arĩ nĩ ũmwe wa amemba a famĩlĩ ĩyo. Yenyewe imeturudisha chini kabisa kwa sababu we had plans kufanya, ilikuwa ya construction and all that, so ni kama wametukata mkono. Ciĩko ta ici ti ng'eni bũrũri-inĩ, amu kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ nĩ kuonekire o gĩko kĩngĩ kĩa mũndũrũme ũmwe kũhithũkĩra mũkawa ũmwe mwena wa Westlands o gũkũ Nairobi arĩ na mũcinga na akĩagagia arĩa marĩ mũkawa-inĩ ũcio. Maya mothe makĩhanĩka nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, no mĩkana akoretwo akĩerekeria kũrĩ gĩcunjĩ kĩa ateti, mĩkana ĩrĩa gũkinyĩria rĩu ndĩigana kuonania dalili oro ciothe cia kũhukia mĩtugo ĩno. Akenya rĩu magĩtigwo matoĩ kwao kwega nĩkũ rĩrĩ bũrũri ũrĩ kĩgera-inĩ gĩa kũnyitwo mĩgwate nĩ mĩhũni ĩno. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Tukiuma mũciĩ mũnene tũthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa gĩcũa-inĩ wa Mombatha kũrĩa ateti marathingatwo metheme na mũtugo wa gũcogera rũmena hamwe na mũku gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ nĩ ũndũ wa ngũrani ciao kĩũmbe, na nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ mũingĩ hamwe na ahunjia kũrĩa mwena wa Mombatha makiuga ũteti wa mbũkĩrĩra na haranio waya gũkarikia bũrũri mũtondo-inĩ wa mbara mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ thirikari ĩracukĩrwo mahĩtia ma kunĩra maitho ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti ĩmwe gũthararia thayũ wa mũingĩ. Francis Madi arĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Kwaga gũthingata ihoto cia ũmũndũ hĩndĩ ya ũhũri wa kambĩini iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na nginyagia ona kambĩini cia ithurano nene ciũkĩte kwaya gũcũngĩrĩria ngahĩha oro hamwe na ngũĩ hĩndĩ na thutha wa ithurano. Ũyũ nĩ mũmbunge Babu Owino akiuga bũrũri ũngĩoya mwerekero ũyũ wa gũkĩrũka ihoto cia ũmũndũ waya gũkorwo ũtarĩ na mwerekera mwega. Political intolerance means that you are denied an opportunity to speak, to express your views, and that if you have a contrary opinion to those in the system, then they can't give you an opportunity to express it or to show it. Hamwe na ũguo agĩthiĩ na mbere na kuuga bũrũri ũrĩ na gatiba na mawatho ma kũrũmĩrĩrwo nĩguo gwĩthema gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩyumĩria hĩndĩ ya kambĩini ya ithurano nini. We know the Bill of Rights as enshrined and envisaged in the Constitution of Kenya, and we know clearly that freedom of speech is enshrined in the Constitution. Freedom to peaceably assemble, to hold rallies, all these freedoms we are enjoying. The rights that we are enjoying today are rights that were fought for. Mũthikabu
Kamau Paul Mwaura ni mutongoria wa makanitha ma kiroho kaunti-ini ya Mombasa na akiuga hari muingi uri ukoretwo kiugiriria hindi iria maundu ta maya meyumiria hindi ya kambeni muno makiria mokiriku wa ihoto cia umundu muingi uyu ubatie kumenya urugiririo gwati hari muingi uria uraugiriria no ndimorie ona angiko ni kurihwo rihitwo tondu angi mena gitumi gia kugiriria to ringi ni makirihitwo na marihitwo muigiririe ni wega no ningi muingi ni naguo ni utige kugiriria riria kurekwo maundu moru reke makire na momonie onao muingi ndukenete ground ti njega na ground ni raigua uru muno gicunje kia ikari nao makiuga mwerekero uyu ungiaga gucenjia bururi waya kuingira irima-ini iriku githurano-ini giokite. Naitwa Nelson Ochieng. I'm a Kenyan citizen and anything that is going the wrong direction affects me directly. By virtue of politics we will be moving this direction, then most certainly 2027 election will not be peaceful. I urge them to tone down. Adoine ha Inoro FM ni Jitago Francis Madi. Nĩ ngatho Madi, riboti ĩyo nĩ gũtũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ rũcinĩ na nĩ thaa igĩrĩ rahĩtũkia ro ndagĩka mũgwanja amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Tuna Dairy Meal, Maize Jam, Suwen Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kenyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrofert iyo ĩrĩ hau hanyu. View your service ya Toyota yaku Simfao Mobility na hota gukorwo uri customer 10 wihotanira service itari na marihi ya muigana wa shiringi 24,900 igithia mwaka waku muthi hora thimu 0719 029 000 wigithia mwaka waku. Amika Sacco ni turakomenyithia na gitio kinene ati ni turathuthuria account iria itakoretwo igitumirwo kwa ihinda rikiretie mieri 6 na ciaria mangikorwo mahurukite. Amemba aria mangikorwo na account ta icio ni mekurio macere ruhonge-ini rwa Amika Sacco niguo maciukirie. Aria mangikorwo mahutanitie na aria mangikorwo mahurukite ni mekurio matumenyithie na ihenya. Kiria ukubatara niguo ukirie account ni kibande giaku na irua ringi ungitio ruhonge-ini rwa Amika Sacco. Kiria ukubatara niguo ukinyire account ya aria mangikorwo mahurukite ni certificate ya gikuo kana death certificate, kibande kia mundu uria ukugaya kana wihokeirwo, irua ria cifo kana DCC na undu ungi o wothe ungibatarania. Amika Sacco, muturire mwega ni kwibanga. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro gene motare Inoro FM Inoro. Bas nĩ twacokereria na Wangari mwena Mwangi nĩ ndĩrerirwo ndĩmũria kĩũria gĩkĩ itegwĩtigĩra. Alternative government kana opposition matiri maretĩkĩra kwanĩrĩra mũndũ ũrĩa ũkang'ethanĩra na President William Ruto. Na tũrarehana mũndũ wĩtagwo Kimani wa Mwangi ndũnamũigua ndiũ kana ũramũiguire araugaga atĩrĩrĩ mwena wa thirikari already mena mũndũ ũrĩa marauga nĩ ũyũ na gũtirĩ na pingamizi no mwena ũyũ ũngĩ nĩ Gachagua nĩ Martha Karua nĩ Kalonzo Musyoka nĩ Fred Matiang'i maranjĩra ndĩmũria atĩrĩrĩ inyuĩ mũrona atĩa kana we ũrona atĩ ũhoro wa United Opposition kwaga kwanĩrĩra mũndũ ũrĩa ũgakorwo akĩng'ethanĩra na President William Ruto? United Opposition nĩ turarĩ na ũhoro ũcio nawe na Mwangi kiumia gĩthiru oro haha.
ni marathie riu ni majia gucererwo maticereirwo no ni majia gucererwo tondu miarie mundu gwitwo rigathie rigite kwaria ri iria ina mugambo ungiaria uhoro wa makuringana na haria mariri ni ati mangianirira mundu wao muthiri ni maretigira William ta muteti ati no amuthoge kana hakwo ndoro no riu maundu megi uteti ri tugiga tukwihe example na 202 kana mahinda maria mothe twanireire mundu wa mung'ethaniro gutigitie mieri minini ta mieri 3 nigetha ajie campaign ri example yo ndi gututeithia ya 202 kwa ihinda riri tondu ona dynamics kana maundu ni macenjetie muingi wa Kenya ri niguo mwene uhoro muingi kuringana na matuko macio jikarangite guku tondu gutiri mundu tari tene wa kiri muingi watua unduri ni watua nduri ni atia na angikorwo mung'ethaniro ni uhotete kuhandu toguo maroiga makoiga muingi ni utuite kumia Githumo iria-ini ria Victoria guthie nginya Karbatura guthie nginya kuria uguo Lamu kugwo na mundu kundu gugwitwa Marsabit ati andu othe ni matuite itua ri matire na gitumi gia kuiga gia kwaga kugweta mundu no ni ndakurie matiagite kugweta mundu ni undu ati ni kubanga marabanga gutie kindu mabangite ona gutie kindu marabanga haria maikaire magite kugweta mundu ni tondu o mundu ni arenda we mwene etikirike ni aruna ake na ndirakwira andu aria kuri mundu rahoya ona ndarauha acio aruna ake no ni arahoya mamunyite mbaru ona makiria akamwiraga na ngoro atekumukania na we kayuta ona we utangikinyita mbaru umwe wacio marahoya uguo ni Kalonzo Musyoka na mahoya make marathia magakinyaga tondu ni akigwetetwo ni mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua na agakigwetwo ni mundu ugwitwo Justin Bidan Muturi uguo mahoya make marathia magikinyaga riu ndirona uria arathie ri ahota kwambarara uriuge urendo nake akauga kana no anyitwo mbaru ri na ndari arauhana ri na ugite andu mambe mathie meke campaign ri ni Martha Wangari wa Karwa ucio ne ugite riu nake ri arenda guthie athi kuri muingi gucoke gucario mundu wa gwika research amateithiririe gutua na njira etagwo scientific akanyitwo miario-ini iyo mbaru ni mundu gwitwo Fred Okengo Matiang'i onake akauga njira ya science ni njega muno ya matua na no andu aria maroneka ta mareka campaign muno giturwa-ini kiu kinyo kimwe no ni urona uyu ni areka campaign ri haria ciothe tata no ri mundu reka campaign ni Rigathi wa Gachagua ona thengia ukorwo na cira igoti-ini ri we ni aragia biu nginya nayo kona uyu ri ni presidential candidate uyu tikuhoya arahoya nyitwo mbaru ori tukarahituka ucio ni areka wega no kimya githinu twameri tukimera atiriri maundu ni macenjagia mundu gwitwo ta mweri wa 10 mwaka muthiru baba atanahuruka na thutha wa kuhuruka gwake ri hatire handu Sifuna okagira aca ona ndagwetagwo handu ona mona gatata gacoka giturwa kia Nairobi gia senator no thutha wa baba kwehera macoka mahingicana na Oburu mutongoria wake makia ODM kahinda-ini gaka Sifuna arokire arahituka nginya George Natembeya mundu wa Tawe movement arahituka mundu wetagwo Moses Masika Wetangura mena mundu Wycliffe Musalia Mudavadi nginya Wycliffe Musalia Mudavadi araumukania rauga atiriri ni ona tigeke kio riu ndirenda ni ngenda giatwaritha tu ndiraigua kumuthekerera hanini tondu ndaraigua gwete tondu ni kwega kana niguo arebanga ni gucokia aracokagia tondu aroneka ta atariho uguo
aya mung'ethano mathi guikara uguo ri ni mekuingihirwo ni andu aria meguka moke giturwa gukiri mundu ungi ukamahituke ini tondu tutiuwi ni andu ingi matanire tondu ihinda ni iraya uguo undu uria munene wa kwanirira muhuraniri wa giturwa ri ni matue itua o riu tene na ndiramerire njira no ici iria njega no icio ithatu tu peke yake maranirie maiguane na hau ti muingi uratua hau ti muingi uratua acha maikare thi oene maranirie guo ona no matigo ni muingi marugamite hau okay haya njire wengi ni morie mundu wikaga research amekire research mateko amataririe tia mataririe kabere tondu ngi mataririe kabere mundu reu kirobe eke research yake okia mere mane mo magmirira mage gwitikania mundu ucio nake ndimwire atwire no aronire tuone kana ala align na ithwe mundu ucio tume nake iwengi na ndiri no ndungi iyo ina maumirira mega pio kindu kiria inakio ni ati mundu ucio no akonyarare we murai na kioneste ni katia ya hituka ni ya othe maigire theini moigio matuire kana macarie toria matiba ekire na mundu gwitwo Martin Shikuku People's Watchman maigirie kuri muingi bururi mugima makiamuranio matiba akihituka no mathi makiretio guo mathi na gacira kau marathi mathiete ni megutigwo tondu kwina na ni tugugicoka tukirira hau tondu kiurire ki wajuria kwina andu acio metagwo Gen Z roi haria rukireire ri niho rorikeire Mwangi bona Jeffrey Kejuge kwiragwo mbogo nyingi ri itire thathi mbogo nyingi na rugo ciria mbogo ici ri ni cingihire muno na iraga thathi koguo ni cikare thi itwithanie tene tondu ona thabari ya rucugithi ndikibangagwo tene na ibangagwo umuthi koguo ngwiciria uria marathie na mbere na guikara na gutua itua riri na magikara uguo ri tutirona niki mareka afyo turona tari handu ha kunyitana makiria ri marathie na mbere na ku disintegrate gutigana na mwena uyu ungi wa Kenya Kwanza President William Ruto na akiathiete na mbere na kunyitia campaign ciake ungirora mahinda maria akoretwa agiuka guku kirima ni aroka muno weekend iyo Saturday ni ari kuria county-ini ya Meru na muthuri wari governor ku one term wetagwo Kiraito Murungi akiuga ndariona President William Ruto ahotetwo githurano-ini na akauga ndereciria ati Ruto niwe mukigu muno atini agutwika one term koguo oria maguthie na mbere na guikara muno noguo andu mahota kugarura hihi meciria na matiga kuga ati ni mareketie wira wa gweka political mobilization ati andu othe makaiguithaniria ati nigo ni tuiguithanirie President William Ruto no muhaka inoke kwina namba nene muno ya andu aria mataiguithikite ni miena yeri matiguithikite ni mwena wa opposition na matiguithikite ni mwena wa thirikari koguo mararora mwena uria mekugwira ungirora turnout ya githurano kia mwaka wa 2022 no andu hihi ta milioni 7 uguo na ngiri magana moimirire no hindi voter register ina ikia akura makiria ya 20 million uguo kona andu aya aria matahotire kumira ni andu aingi muno na fact yo ya the silent majority aria ni Gen Z hii metereire kuona atiriri mundu uyu uria ego point one United Opposition kana ona aria alinda mwananchi no na hii mundu uria kugwetwo niwe ugutuma andu aingi aria matatuete itua matue mauge atiriri he riu fully ni ndatu itua demwe no uyu ungi wa one term kana demwe no uyu wa two term koguo mehano yo tatu mahetwo ni Benjamin Wangari meke uguo na ihenya muno tondu gutikire mundu ungi mweru urauma bururi ungi no andu aya twi nao koguo ni matuitwa tene merani atiriri mundu uria turenda ang'ethanire na njamba eno engiretwo ni njambari mundu ucio no tondu hihi o uria maguthie na mbere maikarite uguo no andu maramboeka neo tondu woko muthi utiri undu ungi mweru uratwira no ru andu mangimenya uyu niwe magathie kung'ethanira na ng'ania irebe-ini andu ni magakorwo maikitie urito wa uthutha wake tene tondu hena ugwati wa guka ndagika-ini ya muthia ukauga ati tugweterera
mieri iri tigarite kana mieri 3 turorete githurano-ini eno gwati munene muno tondu nyue hindi yo muroka uyu ungi mwena uyu ungi makoretwo makiguithia andu kuma tene na noguo marathi na mbere na guthundura njira njeru Nyota Fund ya rega magoka na empowerment ya rega magoka na kindu kingi okugeria kuha muingi na siasa ri ni mashindano uri ukuhota kuiguithio uri ungi tondu ni njugaga uteti ni ugoka ukaria ukaiguika ni andu kiria wina kio no mwikorwo mutituite itua muratinda muki revolve around kaundu kamwe mundu no ginya twike one time mundu no ginya twike one time no mutirahe andu solution ya guthie na mbere hihi andu ni mokaga makanoga makona atiriri na hihi andu ayo ria makoretwo makirwo matire na mubango ri na matiremenya ri hihi no akorwo niguo kuri riu hihi ona andu maratuite itua magathie na mbere na kugarura meciria Jeff bas diu kana ni muronire interview ya Gachagua why na hari kaundu ndiraiguire auga uhoro wa gutetera ruriri na munyendo turi makoretwo makiheo iheo muno kuria kuma thitima mai boti na kinaki na ndiraigua aria hihi kugikinya ni uguo ati ndiu kana ni methora murokeire mena mutumia wake ndinamenya kana no gukigwetwo karagwetagwo kugithia atia kugikinya no gucenjie maundu maria me kana hihi maundu maria hihi merigireire makorotigwo mangihanika kugithia atia uhoro rero wa mari kuma riria rigathia hagurirwo ri nionekete thengia gukorwo ena marakara maroimana ni undu wa kuhagurwo ni murata we gwitwo William tondu ni murata wa muhagurire ena marakara maingi megi ucio hari kaundu thengia marakara macio ri ni aroimira ta mundu urenda ruriri uguo ni gucakaya aracakaya tondu ukorwo ni we urorio ri gutire ona mundu umwe waragia ruthiomi ruru ungirugama na William niguo arenda niguo agienda tondu araigua ta ruriri rwa thiganirwo akaigua ta kwagirwo gitio na andu aria maratuma aigua guo ri makiria ni aria mari a ruriri na ni maranyita William baru uguo undu uria munene uramumakia ni ati thengia ihinda riu riothe akoretwo akiaria na kiguthuko kinene kegie ithuĩ ta andu aria twaragia ruthiomi ruru kuria turiri akona magika toria mekire mbere ri akaigua tangiigua uru muno na ndirakwira kugituika umuthi uyu ati aikia all Karau wa mbere andu othe bicere raumira henda kwitataga political optical kana ndikirudauga hari thungu ndikiwe ati muno undu uri oroneka bicere roima kuri mundu wothe nginya William mundu wothe nginya andu edi a William othe bururi-ini uyu nginya mundu winjera bururi bicere roima yanikitwo guo ya all Karau ni ati kiama kia DCP ni gikahota iyo niyo bica nwanyita uguo kugikinya biceo ne aga gukinyanira ri no aigue gucakaya kunene ni wira uria arutite na uguo raigura ati ni ekurigwa gitetagira andu niki no arigwo no ndimwire ndakana kwe ngoro tondu naguo muingi ri tikaingi ukoragwo na ngatho amuona watumirwo muhonokia ni Ngai mutumbi na ukinyarira muhonokia ucio we mwene ambithirio na mbao iria ciambagwo andu aguku thi na agikwithio ni andu aguku aguku thi urugu andu tiega no ndimwire athi na mbere kurugama na ruriri ugu arugamaga naguo no ndakehocie muno ka tondu ni makirutite wira na mundu urutite wira munene kuguo ni mundu gwitwo John Methu arutite wira uguo bice yo ri thiini wote tini tugaga atiriri expect the unexpected tadwa insurance ni uhoro wote tino uguo no tanya kindu waruta wira waku wothe ri utanye undu uri ongiumira no nyende kumumiriria haha na ciugo ici ati by election cianekwo ri andu a Nyandarua ni mari kaundu keyumagiria na gakoimira wazi
hende ya JM Kariuki akua ri thirikari ni ya mugathe Muthee Kenyatta ni yaguire kundu ku na indo Nyandarua ngani mari munyaka ucio makigwirwo na indo na makiuhwo na makiuhwo bio Nyandarua North no thutha wa kuhwo kuu guothe ri mundu wa thirikari ndekanyamwoni ni ahotirwo hindi ya Daniel Moi ri ni kwa na by election yari nene muno na oguo ronire marori kindu matatwarire kuu no tutaru na agandwa ona andu acio athirikaini maraku andu akarauru tutaru demu-ini na ndigo cia kwitha maki ciekuo turayo ciekuo nyingi biyo ni magitege maturehere turi ithui ciunguyu riu ri igugikwo haria kibibi na kibibi umenye ni yanyitanite na Olkarau hindi ya kabere ya JM riu yoka gutinagio ica ikuhi hindi no mundu gwitwo ndikane kimunya warugamite acha tikimunya yoka gwika ati thutha riu gikwo by election ri muthuri nguririkana gwitwo Mwangi wa Githiomi ri akirugama na opposition maiteirwo itingi makirero maragita makurima aikaria kibibiri mokira gatheti ya Taifa Leo tondu andu acio mandika githori kuu ni mangenagia muri juga mugithomo horo wa ndondoi na ngaigwa mokiartariria kabisha mukauga bugwa ni akena kabisha kagonekaga hau na nigatene hindi karaithete kurehe thina kuri mundu andu agenda ni maendete kurehe thina gacoke gwikirwo no ucio no undu mwega gatheti yo ikiandika atiriri KANU ya onja pilipili kipipiri tondu mundu wao thengia maundu macio ri gutikindu monire ikenge ciarutirwo kurutwo kuu andu moigaga ni Moi no ti Moi warutire ni aria matumitwo ni Moi marakarire tondu wiro ria marutire andu akibibiri matiacokire kuona ni tuke haha thutha ica ikuhi wodi ya Ruriĩ na ndeto icio ciothe ri hetwo ni muthuri ugwitwo Mwakamoche Mwakamoche ni ukuhe ndeto ici ngaigua wega akanjira atiriri wodi ya Ruriĩ ri ni gwakua mundu Amaria thirikari ya gwakuo ni amuigai wa Kenyatta riu ndire kuonia ma president ndenda kumiriria Rigathi wa Gachagua na ikaria Karau na etia Karau ni metuirire itua ni aikaria yangi a Kenya agwa thirikari ya momoka ya Uhuru Muigai wa Kenyatta yatwara indo yatwara ma minister yatwara andu othe meke campaign thutha ucio mundu wa thirikari ndonire kura ona 10 aja ndonire kura ni mundu ucio wokire riu ningiri ni thirikari ya William nona riu haria twarehe twauma he mugathe Muthee Kenyatta ndagitorio kuria Nyandarua Daniel Moi ndatorio kuria Nyandarua Uhuru Muigai ndagitorio kuria Nyandarua ndio ndirakibatara kuga horo wa mundu gwitwo William nake ihinda-ini riri no kwaria ma uhoro-ini wigie by election iyo oguo irathie ni ya njikira guoya munene muno undu wigie utongoria tondu mbeca iria irahuthirwo mundu te thirikari-ini mundu te kanyamu ndangihoya kura no andu aitu nao andu aria maragia ruthiomi ruru na ngwenda kuga horo wa Kenya ni metuire itua ti mundu uraheana indo itua ni mutongoria ucio ekumwikira atia na ni njugire mukiaria na muhia mauga atiriri ena mwaka umwe na mieri mundu ucio uguo muhia uga wira uria munene kuruta ni horo wa gwiciriria agitetera giturwa giake ku defend no he ciugo ciaririo hindi ya muhia merigite kundu kuu magika utauku ciugo ire ndaiguire ciari cia bata ciari cia mutumia wari hau akiuga atiriri andu aitu gutigakorwo na andu mareciria guku ni tukurwa kana ni tugwika atia andu aya eri ni aguku mundu gwitwo Mucina na mundu gwitwo Kamau na aria angi othe marugamite mutirauga ni kenda na aria angi othe marugamite tondu murakieria cia Kamau na Mucina tetagutari andu angi ni andu kenda uguo mena choice mena kundu mangiruta andu mundu ria mekwenda mutumia ucio akiuga andu acio githurano kiareka Thursday andu a Karau magatigwo mari o a Karau
na nĩ makagĩa na mũjumbe wao na ngĩigua mũndũ gwĩtwo Kamau na mũndũ gwĩtwo Mũcina tondu kũringana na mbica ĩrĩa uma nĩo marakĩoneka me igũrũ rĩ nao makiuga atĩrĩ ona mathomaga handũ hamwe ũguo andũ a Karau na kura ciao kĩndũ kĩrĩa mabatie kũrora mũno nĩ mũndũ ũrĩa marona gatagatĩ ka hau kacio kenda ũkũmatungatĩra nĩgetha itura rĩao rĩagĩrĩre ona harĩ kabica ndĩraiguire gakĩrwo mũno gakwĩra atĩ kũrĩ na ambunge maroiga mareka campaign kũu makoiga atĩ gĩthomo nĩ gĩgũkorwo gĩa tũhũ mũndũ nĩ mũmbunge mwathuro ũyũ nĩ egũkorwo mwegega nĩ ũndũ nĩ ena thirikari maheni macio ma mĩaka ya teneri nĩ marathi mathirĩte tondũ tene tũtiaragia na rũthiomi rũtũraria kwarĩria mũingĩ besha cia mũingĩ nĩ ciagĩrĩire kũhũthĩrwo o kũguna mũingĩ ende baba ngĩũka na mũgate ndũngĩkiaga kũrĩo atĩ tondũ nĩ okire mũrĩu okay Jeff gwambĩrĩria hau Jeff bwana Wangari atiri ha ũhoro wĩgiĩ besha tondũ gĩthurano gĩkĩ nini kĩa Ol Kalou ti mashindano ma ideologies kana maũndũ hihi marĩa candidates acio mangĩenda gwĩkĩra mũingĩ nĩ mashindano ma no we na uge na nĩ uge gatagatĩ wa President William Ruto na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi wa Gachagua na kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa DCP ũguo nĩ ũndũ Rigathi wa Gachagua atareciria kana atangĩhota gwĩcũrania ati no ate gĩthurano kĩu kĩa Ol Kalou tondũ gĩthurano kĩu nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩonania ũritũ wake ũrĩa akoretwo akiuga wĩ kĩrĩma-inĩ akoretwo akiuga kĩrĩma nĩ kĩnyitanĩte ta thimiti na kĩnyitanĩte nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrĩa akoretwo akĩinithia rwa one term bũrũri-inĩ koguo angĩũrĩrwo kana candidate wa kĩama kĩa DCP angĩte gĩturwa kĩu rĩgũkorwo rĩ igũtha inene mũno gwĩ kĩama kĩa DCP na kwĩ mũtongoria wa kĩama kĩu na impact ĩrĩa ĩgĩkorwo nayo agĩkorwo nĩ egũte gĩthurano kĩu nĩ atĩ momentum ya one term na momentum ya kũinũkia William Ruto makiria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya momentum ĩyo no ĩcoke thĩ hanini na andũ hihi no morwo nĩ mwĩhoko na andũ amwe makue ngoro nĩ kuona atĩrĩrĩ akorwo nĩ twate gĩturwa kĩrĩa kĩa Ol Kalou nĩ kuonania atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ marang'ethanĩra na Rigathi wa Gachagua no agacoka gĩthurano-inĩ gũthiĩ atĩa kana atĩa no kũngĩkinyanĩra atĩ DCP nĩ kahotana gĩturwa kĩu then mayũ ma kũingatithia mũndũ ũrĩa wĩthingira wa iregi nĩguo magathiĩ igũrũ makĩria akorwo momentum ĩyo ĩrarĩ gĩcunjĩ kĩa 80% hihi yahota gũgakinyanĩra 100% na hiyo na andũ arĩa mararĩ na nganja atĩ mũndũ ũyũ no wainũkio nĩ mũng'ethanĩro magĩe rĩu na mwĩhoko mũnenanene na meigue mena koca batirĩrĩ Karauri nĩ atũhe mwerekera no nguga atĩ andũ a Ol Kalou maikare makĩmenyaga atĩrĩrĩ 2022 ũmwe wa candidates ũcio wa kĩama kĩa DCP nĩ arĩ irebe-inĩ na mashidanaga na Kĩaraho na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo Sami Kamau arĩ na kĩama kĩa UDA akorwo ndirahĩtia parĩ nakĩo na Kĩaraho arĩ na kĩama kĩa Jubilee na agĩkĩmushidana kura 4,000 na kĩndũ koguo icio itiarĩ kura nyingĩ mũno no hĩndĩ ĩyo rĩ ona Kamau tũtiamũmenyaga ona tũtiamenyaga nĩ amarashidana na Kĩaraho tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ kwarĩ fair playing field candidates othe magwĩte kĩharo tondũ gĩkĩ kĩarĩ general election no rĩu thaa ici focus na attention ya bũrũri mũgima kũndũ kũu hinya wothe wa thirikari ũrerekerio handũ hamwe koguo itua rĩrĩa andũ a Karau matuithanĩtie 2022 kĩrĩa maroraga nĩ marore kĩo thaa ici marathiĩ gwĩka by election gĩthurano kĩu kĩnini nĩ matige kũrora mahaki marĩa maratwarĩrwo macio maratwarĩrwo nginya Merikebu ĩgatwarwo ndemu-inĩ koguo nĩ marore kĩrĩa marorete rĩrĩa mathuraga Kĩaraho itua rĩrĩa matuithanirie magĩtiga mũndũ ũyũ gwĩtwo Sami Kamau Ngotho makĩoya Kĩaraho ona na kĩama kĩa Jubilee hĩndĩ ĩyo nĩkĩ marorire nĩkĩ marorire magĩthura Kĩaraho na kĩama kĩa Jubilee koguo thaa ici mamenye atĩrĩrĩ andũ aya mekuo ndagĩka ĩno gũtirĩ mũndũ wĩna kĩama kwĩna candidate wa kĩama kĩu kĩa Jubilee ekuo no marore atĩrĩrĩ itũmi iria ciatũmĩte mathure Kĩaraho rĩ tondũ matiamũthurĩte nĩ mbeca o nĩo moe kĩrĩa gĩatũmĩte mathure Kĩaraho koguo na thaa ici rĩ matige kũrora mahaki matige kũrora intimidation ĩrĩa ĩkuo tondũ gũkĩrĩ na intimidation nene mũno
marore kiria magienda undu uria mareciria ati mubunge oni ekumekira thini wa mwaka ucio ugukorwo tigarite ri matuithanie matua mao wega no mamenye atiriri no ni by election titagithurano giki kinene na andu matikoragwo magicindana mithingi-ine ya kiria ngeka makorwo magicindana mithingi-ine ya mbeca na mbeca Jeff mundu agicindana na mbeca ti andu ingi mahotaga kuhotana tondu mbeca ni ciukaga ikeheria murugamo wa mundu ona korwo urari na msimamo atia wahutithio ciringi 2,000 ciringi 3,000 ugecurania na anga mundu uyu ni mwega na anga mundu uyu ni mwega na andu aya kurwa sheria itu rimwe ni maiguaga me indebted muno ungiuko munengere kindu ni aiguaga ni angiaga gukuhingiria uri urenda ni aiguaga agicokia muno koguo tutika underestimate influence ya besha no igarure andu na ndagika nini muno ifuciere ritho mundu no akorwo akiina wanta kwaja hena andu ndona marekera ngufia igire kuria karau agekira ya yellow theinie na ya green iguru ni uniform ya githukumo no githukumiro-ini wo menye muthenya wa githurano mundu no akorwo agithie gate-ini athie gate-ini hihi atuete wa green akinya haria nengerwo 1,000 kana 1,500 acenjie riu akinya haria buthi-ini haria kigoto nini kiria mundu ehithaga nakyo agikia kura hihi meciria magaruruke no andu all kalauto ukumera atiriri you have a big responsibility ahead mumenye bururi ni umwiroreire na Mount Kenya ni mwiroreire koguo hi mwerekero uria mukuoya ni ukudetermine na njira nene muno mwerekero uria bururi ukuoya no hari ndu ingida kugweta ngiritanĩtie na uria Mwangi aroiga njugi atiriri githurano kiu gia Karau ri gitire no kuruhanu acha na 2027 umuthi ri ndiraheano kabishaka mundu gwitwo Sifuna Sifuna ndarari ho the other day mundu rari ho ni tawe no ria Sifuna rokire tawe mwene arona ndangihota uguo 2027 is a different ball game na andu acio Mwangi agweta mataikirie kura andu ta milioni 8 ri na aria macokete magaciarwo gigatiba guciarwo gigatiba ni kugia kibandi guciarwo gigatiba agia kibandi nigetha akahota gwikia kura ri andu acio ri nao ri ni meguka na ndui meguka atia no anyita uguo kiu kia Karau nikia aramithi peke yake nikia aramithi amona before 202 ri ni kwari na to by election kindu kire by election yekaga ri igiko ni gota gutaura wega ri ni guthima mahinya toria rigathi aroigire ugatiriri politician ni guthima na hinya wa giuteti riu ni guthima na hinya kwira na tiriri we ndwakiona twakuhotire we no na ciana ciana gatiriri kana uri arauga ngo riu by election ya ngo kuiguithia mundu oru biu no 2027 ball game ni tofauti na njugio andu acio metagwo ndauga hari rukiriri niho rurikeire ruweru ri ni rwa andu ethi na he kaundu mararia gataranja kana karamaka muno makoiga mundu wothe wana korwo utetine magikura matirenda kumuigua iyo ni horo cio githungu kiuga undercurrent uragera na ukurungu ta mai maodire na ukurungu atiriri inyui mukoretwo kuo ithuno gweta 24 ni maturite mana ni magatwiti ibande ithui wendo imuri ndara kinya hau wendo getio inie ne getio echi akwari cia kwachi ya guguo ndisia ndangicira ciandikithie nigetha nyite itemi andu acio maroiga matirenda kuigua mundu ucio nona tari guguo uria Sifuna roiga ati ni urendekana mbeu njithi macio ni maheni magi uteti mbeu njithi matituite itua itua ndaiguite matuite rigicoka rigikira na ni mundu wacereirwo kuingira bathi ya timing yake niyo yari yegucirie ahari Fred Okengo Matiani niwe magwetete makimugwetithania na githomo uria matwarithitie na ngiridiria monire no nake akiremwo ni kuiyukia andu acio mahota guoka na kire kiratuma ugambo cio wao agekunja kani atiriri no matuingate ithui magiciria ni makahota kuramata no kwiragwo mukurugaya
wonie muruna mareke turute nao wira hamwe na waya marenda uhoro wege maine na ituro icio nene mung'ethaniro o undu mwe na thirikari ni maririe andu aya thirikari iyo ndu iramariria kuhitukira nyota na kuhitukira tu maundu tungi ni iramariria mung'ethaniro nduri uramariria urahuthira marakara ma 2024 na 2026 miaka iri ni mamarore na marore atiriri ni andu acio ni maretwo maumire mirurungano na matio imiriri uria kwagiriire tondu andu acio ni athomu na mario kaundu maroiga na tungikaga kuiguana nao nio makoya nyamu yo igwa etagwo revolution ya gigatiba moyo wathani ati maruga maiturwa tondu maruga ni mekuruga maiturwa maruga maiturwa ri na mena kura o ene ri mathurane uigwe mundu akiuga atiriri kai kura icio ciauma ku tondu matiratara ateti matiratara kura icio cia mbeu njithi maratara kura ciao na unduriri oria karoriri kanyu kaigana oria region yanyu igana niguo ateti maratara kura ni marate mwerekera ni marate compass ya yoteti wa bururi uyu makiria haria andu ethi marokira andu ethi matirokira regional wise no ni mundu ni oyekore umite ni oy ni mu kabira uriku ni mu na kuga ukabira ti kuga ni uru ni ateti matureheire mbica ya kuga ni uru njuga ni wega gukorwo ndi mu gikuyu gutiri mundu wagirirwo kunjuria kiuria munjaru gukorwo ari munjaru gutiri mundu wagirirwo kumuria kiuria ni maeke mathabu ateti acio ni maramisi andu acio mbeu njithi na mbeu njithi mamiswo maigwe marakara mao ni mamiswo ringi nio magethura tugaikara ha tutangathaga tuge atiriri na mubunge wa kundu gugwitwo kwanyu ni kumwangi witu nega tundu ya rugo ni mwangi urathurirwo kuo andu makona atiri mwangi no araumire ku matimuwe mwangi no tondu aikirie riri wangari tondu ni aramgonire akiheana mbeca agikaga ati no mwangi ndukae kumakia ni horo wa mbeca andu aitu matiri mathurana ni undu wa mbeca acha matuko macokoretwo kuoni na ndina ithurano nyinga igiri matithuranite ni wa mbeca in fact mbeca citumaga mauge kundu ni mukawa na kuria kungi no ni ngania ndanona magithura mundu makera mundu atiriri na mundu cio angijigwa ni ekumenya no na aria akuni mekumenya no makamuna atiriri we ni utuhenagia muno no ritarire tuguthura tuone kana uri maundu ngika nengia maheni mari okoragwo na moe na ni agathurwo thina wa andu aitu ningi uria ukaga ni riri hindi yo ya githurano ni mathurite muno kura yao kura niki umoranagia atiriri no turathurau ni mbogua yakwa ndingikiura mage hau no matiagira makinya matituaga itua mbere acha no riu ni magire gukorwo magitua itua mbere nigetha makamenya ni atia tondu besha icio iroka kou no citu no ngeyuria atiriri aheni ni gucithukuma macithukumite kweri ngario kwao kuraga mbura ya besha. Very good. Tuna Mwagina Benjamin Wangari tukiurania ciĩgie ũteti na ũrĩa maũndũ maikaire rĩu onawe woni waku nĩ ũkoragwo wĩ wa bata ndona tũkĩandĩkĩrwo gũkũ nĩ andũ makauga mũng'ethanĩro wĩhĩkahĩke narua nĩgetha manĩrĩre na harĩ ũngĩ rauga aca manĩrĩra thaa ici mũndũ ũcio aya kuohwo athame athiĩ mwena wa thirikari thaa 2:44 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-inĩ citu cio kinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana Faulu Bank niyo fegire rakuhe ngombo na njoherera cia thĩ makiria igaguteithia kwamũkĩra na gũtũma mbeca na ugasevu mbeca ciaku handũ ikugitirwo. Tuma SMS na kiugo Faulu kuri 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Gĩthomo kĩogima wa mwĩrĩ ukireherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Kini ni kindu gituteithagia muno thiini wa kanua na andu aingi ni makoragwo hiteregi mateguthingatira kini uria kwagiriire. O ni kuga atia ni ugukora mundu ni akinya magego na ungihiteregi ndana kinya kini giake uria kwagiriire no ririkane ati irio ni ciehithaga rungu rwa kini ona kana iguru ria kiromo haria cinyitanire na kini. Ugakigwa mundu niguo ni athambirie magego maita meri ona matatu na kana matano no kai munungo uria ona kana halitosis kana muruki wa kuma
kuri uguo magego-ini make nduratigithiria ti mundu ngitikiria rie hakuhi nawe gitumi niki tondu kini gitinathera ririkana ugikinya magego maku kana kumathambia na ndawa ĩrĩa ũrathambia nayo ni wega guthingatira ti nginya rurimi ona nginyagia kini giki turaria uhoro wakio oronakio ni giathera uria kwagirire. Githomo kiogima wa mwiri wareherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina yugino irigiragiria magego maku kwenjeka na kugumirwo ni mathina mangi ma magego. Watu kugura dawa ya magego gura Dabur Herbal Clove Toothpaste na iduka-ini yo yakuhi nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Wana cihanda thaa ithatũ rũcinĩ. Akenya guthingata IEBC itabarĩra gĩthurano kĩnini gĩtarĩ na ũcuke gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau ekwĩrwo 18 gũikio ngono nĩ honge cia ũgitĩri magĩkuruhanio na ngahĩ ya taũni-inĩ ya Nyahũrũ na Gĩthumo no tuĩria kwambĩrĩria thutha wa andũ 27 kũragwo nĩ mwaki bũrũri-inĩ wa Thailand. Macio na mangĩ maingĩ na wana cihanda wega thaa ithatũ rũcinĩ na Mũhĩa wa Maina. Macio ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka urathie na mbere, riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria rwi hakuhi nawe ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no ukinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Inoro gende motare Inoro FM Inoro thaa 2:48 ni ceceni hakuhi nawe. Wangari hari na ithabu rirekwo na rirekwo ithabu ihuthu ndiamenya kana ihuthu kana iritu uhoro wa no uhoro wa Sifuna na Sifuna ri kurerikana na hindi ari hane ndamuririe ndamutinda tindikire ndimurire tiriri ni urarugama president akijira ehe baba aturiria atiriri ndukanathi kurugama ugo president blindly ukaboge kama mathabu maku no agikorwo mungethandiro ni ukwenda gugithiiri githito nginya either mage consider one of them either Sifuna kana uri ongi as a running mate. Reke gure undu umwe mwega ri Sifuna ni muteti mugi ni ndimurumirire muno ihinda iraya na aragiukire ndikirio munene oro uguo Sifuna ni muteti mugi Sifuna kone warori angikwira na mihewa tekwanirira ri no akwira tiriri ndikwenda mundu kuhutithiria kurugama giturwa kiu Sifuna ri ni gategwa kabururi uyu karucio mundu uri gukahitiria gategwa gakari ni kumuikia haria iguru aikio haria iguru ri no atohore mundu no atoboraga to no ikio iria ina ndo guthambira no igwa herugano ruheanagwo rwira gwatuikire mundu uria uguthambira ndemu-ini no kana iria-ini riri na ing'ang'i akinye mwena uria ni akuheo ki muiritu wako ni akuheo muiritu kucia kwa ritho ri akiumira kuria akirikia agiuka muthamaki akimwira atiriri ni kwenda gukune muiritu wakwa ri no tanjira uria weka kigira abotiga ile cia muiritu ndenda kumenya atiriri no wanjikia muiritu wake akirira hau ona mundu cindira kurwa muiritu tondu ikirio gwatini ate hariirie Sifuna ni muteti mugi acio ni andu maramuthingiriria na angituika ni ekuoya uhoro ucio ri ni egwikora hatikaini hatikaini nene ya kwaga gukura na ihenya nigetha akinye ndego iyo iria irabatarania bururi-ini uyu na ni arambiriirio ni andu akwao no na ndocio kwa marambiririe na tembe aria maramwiririe uguo ri matiramwirire ni kwenda he ciugo wirie mwirire Kalonzo Musyoka na guku kiria ari deputy ataratuika president akimwira andu aya marakwira ati
urugame gituruo wewe mundu uyu matirakwira ni gukwenda marakwira getha mone handu ha gucuhirira o makirie mwena uria we uthame wage gukinyanira uguo andu na kuria matirenda matigutugeria Sifuna muno ni tondu wa kumwenda mekumutugeria nigetha tondu ni kwageire kacumba ya bururi uyu ateti kwihocia he mundu muna giturwa gia president twageririe guthondeka na gatiba ni kiaremire gwicie gitonyete thiini wa meri na thakame-ini itu ona kingirutwo kihuhuru gitigo gitari kindu gitigo ceremonio mano kiritugiaga tondu uguo niguo Kenya mahana iki gituika ta ceremony ta president wa Israeli domo eno president wa Ethiopia domo eno tika mutumia rari ho president wa kundu gwitwo India do eno acio ni ma ceremony president no go gwitu Kenya ona tugitwo president ceremony mano ari tugiaga tondu ari thakame-ini itu ni undu wa uteti uria tukihoete tuge atiriri Sifuna uteti wa nduriri kana marigion itaruri niguo urenda kumuikia hau na arokire na ihenya muno rakuriete mwaki wa mipepe papa aroka hitukite andu na ndakura ni muteti mugi no ende kiama kiria kiho kiria kimutwarite oguo ri gigwitwo Linda Mwananchi ri nie ne nguga ta muteti na tondu tugaga o mundu ni ari woni wake na ndika ni urigithagio na githungu gatuika ati ona mundu uti mundu takiri tukabe taure ndikandi gutinda gitaura riu iyo pino ni njugi atiriri Linda Mwananchi ni rathirire how gutiri ai nigo turakiona nyitite githumo mekuo Nyandaro Nyahururu mekuo Caleb Misiri eko ndugwitaure Nonsense Movement na mathondekire kiama kiu oe Sifuna ni ekuoya mena candidate kalau oe ke candidate ri mwana kero dia kana kayokire akuithio murigote wake no kana akoro na mbuthi to ndabu ebuthi ni mwega muno au ni people's watchman ona ke kore kwa kalao no amenye ndaga kuithio riri murigo ute wake tondu tari wandu wa kalao ri arugamiri mundu gwitwo mucina na mundu gwitwo Kamauri he kaundu maugire makiuga atiriri ni twahucuka ni tweyaria guku kungi ni andu angi maragia itondu bara ri ni yambatiririo ballot yakwa ni yambatiririo handu hangi ni njoke he Sifuna ngwire kiria gitumite Linda Mwananchi thire irathirire biu na guti mundu ngi atiganie ni ndituaga ni nyanagirira uria ndirona akirio kuona na to nginya ngoro ndi right ati Caleb Misiri arari kugwa rumite pio na akanyita pio araumagara na aroiga kwaja ni woroiga atiriri nigetha carie mbeu njithi ithu tutikwenda mundu wanakorwo ho turenda andu eru riu tondu nake no mwithi hanini mundu gwitwo urengo ni wamwona Jimmy tondu arutire kurwirira uteti miaka ya 70 ri ari thukuru ri Jimmy ni athire handu akiuga atiriri kuria Githumo gutari ka mubango ona Sifuna uria thire ri akiuga hey by the way riu na ni mutika thake na ni riu ni munene wa ODM aketa Sifuna ndaetire munene ndaetaga ni gwitwetagwo munene ndaetaga tukira gongira ndoeto nawe ni ukugwa Jimmy aketa munene njira ni ha augire we niwe mundu ungota gutongoria gukira nginya Oburu kuthutha wa mundu gwitwo Odinga na Jimmy amicagwo ni bathi hingo ciothe athiaga waende ukuhiriria ri bunge wa aspirant wa bagathi waragia ciugo cia Biblia ati orire akuhiriria ri kai muto wakwa ragu athi ati obuthi ngatiriri Jimmy akigaga hau gikamura riu Jimmy ri thutha wa kugo gwa retindika arari mobathe wika akigeria ku handu wika Jimmy akiuga riu ri niwe mutongoria wa ODM ndinaiguire ningi auga atiriri mundu uri uratongoria kiama wega no uratongoririe kiama wega thutha wa baba kuhuruka etagwo Sifuna no na riu haria aja kurira ni tuke he babu ri babu ni areganite na mundu gwitwo baba o gatene tondu ni anyoteire giturwa kia governor wa Nairobi na ni onaga baba ri ndari aramuyukia baba na twatariirio ni mundu gwitwo Onyango ni mundu urita Onyango gu kani warie githwari kiega Onyango ri ena
ndeto njega muno ciegie uria institution etagwo Raila Amolo Odinga yarutire wira mundu ngitungita tutaririe wega agitikira ni Mwangi no ni Mwangi nake Mwangi dauka TV ni kumwita Mwangi no Mwangi ni arekaga kumuka na wega ni undu wa itumi ciake we mwene na karugendo karia mathiete nake na Raila confidentiality na ni anjirire riu ni kiarekaga kumuka no Nyango au mukanire nginya mwaka umutu wake aje kuga atiri we ndigithia we ni akoro baba ni toigwa ni tatiga we no Nyango augire githurano kiao kiaraganirio ni makao mutua yes tondu okiria kiuga aenda kurana candidate na ndarumire mibango ire yari kuo njuke haha wira atiri babu ri ngirikiriria ri babu eherari aga kunyitwo baru ni Raila na Raila akiona nesa nginyito nginya na mundu to Sakaja ri babu riria ronire Sifuna niyo kari maranyitana no babu ndari athie kibururi ari atigwo kundu kuriku Nyairobi no rinde mwananchi yathi nake na kuri ogwo bururi kivururi yagithiururuka nake ri araririkana na by the way ngadirare njuke na guku ndi wa Nairobi riu ararigwo Nairobi enaku arahingicika ni undu wa nyamu yo gitwo Linda Mwananchi no anyita mundu gwitwo babu riu kwa ihinda riri ndaramenya ni atia ati we arenda kivururi nikio Linda Mwananchi irathira na no nginya icaririo kiama tondu uria mahana ori matingiingira mahana ta movement ati kundu no mundu gwitwo Sifuna ri hari ciugo ugite ni andu mataranyita augite William ndangirutwo ni mundu umwe uguo nie ndingituika nini nguka gutigithukania kana gwatura mung'ethaniro gwenda kunyitana ni aroiga uguo na aroiga uguo nigetha andu aya maramwira no arugameri mambe makinye break hanini oneka ni ekuhia gwikinya 2027 kwa ihinda rina tigitie matheruka maiga no na magi uteti nigetha akinyanire na hie wega ngirikia tuge atiriri mundu gwitwo Kang'ata ri Kang'ata anathirida Mwananchi to ni kwarenda guthie ni moyaine na mundu gwitwo Sifuna ugu arathire kindugu gwi Sifuna na ndari arahota gutua itua wega na niyo guthima ni makinya ma Kang'ata ni calculated ni matare na ndagite muno ngirora kuria umite gutuika ari Kanjura muruti utongoria wa university okite oguo agiuka Kanjura agiuka mubunge agiuka senator agiuka governor na mutanya make ri ni agatuika president wa bururi that I can tell you for free tukitiriha ndaka icigire tukiria nyambe njoke ikinya rimwe thutha hanini njuge atiriri gitumi gia kiria ndira insist ati githurano kia all cloud kia hota kuheana mwerekera wa 2022 ni undu wa riri perception is very key uria andu makuonaga na uria andu maugaga wewe perception ya kiama kia UDA kiama kiu kingihotana perception ya kiama kiu na perception ya President William Ruto yahota gucenjia muingi-ini riu ngiririkana thutha wa bunge gutharikirwo mwaka wa 2024 ri abunge ona matiakinyaga matura-ini nikugiririo no ni gwathire handu tumieri tunini thutha wa gucoka ndundu na magithie strategize andu acio magicoka matura-ini thaici mubunge athiaga itura-ini niwe ukoragwo wetereirwo ona maundu ni marugamaga ainagirwo manyitanite ciande na atumia na andu aria angi tondu perception ni yagarurukire koguo tutiga downplay kaundu ga perception taru ukimuramura magatheti ri njiguire headline ya Taifa Leo kiuga atiriri ni domokaya tu kaundu takawuo koguo president na kiama yake mangihotana kuria all kalau riu magucoka kiharo mere andu atirira githe ndimwiraga andu aya mung'ethaniro tigane kwaria maragia ri gutiri ndungi koguo perception is very key ngihugukira mwena uyu ungi wa Sifuna na Linda Mwananchi reke njuga ni uria ndirona na uria ndireciria na uria ngoretwo ngiciria ri ati bururi witu wa Kenya we thina ine ndagikeno tondu haria 2013 ni twekire an initial mistake mahitia mari manene muno ati ni twanengerire andu utongoria wa bururi andu matakinyaneire gutongoria bururi Jubilee administration riria manyitanire TNA na URP andu acieri
they were not ripe for leading this country. Na nikio tu na thina munene bururi uyu. Tondu ta imagine to mirehe President Moi wa Kibaki uria wakuritie economy na double digit. No to negera andu aya mokire gwetwo team digital. Tukihwererekera muno na riu haria turi tha ici ati bururi last year wakurire na gicunje kia 5.4 tha ici irakurire na gicunje kia 5 ne mwaka wa 2026 iratanywa na guikuruka makiria ne tondu mundu uria unengeretwo utongoria wa bururi ri eno utongoria moko-ini no agatuika excited ona akarigwo atiri utongoria uyu gwika naguo atia so Akenya matige gutuika excited ni andu aria mareyumiria bururi ni unengerwo andu makinyanire andu makuhota gutereba bururi uyu andu ni marori atiri tha ici ire Nairobi county is in a mess Nairobi mess ni nene muno senator ucio wa Nairobi arenda kurugama president ri nikiekete nena wigiririki ucio mubugi ucio ragwetwo wa Embakasi East Babu Owino ucio urenda gutuika governor ri akoretwo bunge tamu 3 ayuthi mangithie mamuri atiriri mweshimiwa thegi havero uri urutire andu a Embakasi East ri ni kawatho kariku kamwe kau utwarite bunge-ini ga kuguna bururi andu ni matige gutuika excited andu maigire mundu ratiri-ini na methe mundu machua ugutwara bururi na mbere. Thank you. Fundamentals. Thank you very much. Asanteni sana. Miario miega mugie na wiki njega tucamune muthenya wa Monday. Tukimenye ni atia kurathi na mbere. Giaina mahinda mega thaa 3 rucini ne kahitukia ndagika imwe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Shesheni hakuhe nawe. Inoro Oroshine. Kenya matura-ini kuria IEBC tabarire githurano kinini gicigo-ini bunge gia Karau gitari no cuke muthenya wa kana ga kiumia giki kwiro 18 mari guikio ngono ni honge cio gitiri makigiritanio na ngaheha iria iragomeire micemanio ya atongoria mwaho wa Linda Mwananchi kuria Nyahururu hamwe na mucii wa Githumo no twirio ri kwambiriria thutha wa andu 27 kuragwo ni mwaki munene uria hofaneirie kirabu kimwe mucii-ini munene wa Bangkok bururi-ini wa Thailand. Muingi ni naguo ni utige kugiriria riria kurekwo maundu moru reke makire na momonie onao muingi ndukenete ground ti njega na ground ni raigua uru muno tutiri twaigua ona mundu no mwe wi thirikari-ini kana wi opposition anyititwo ati niwe urihaga goons koguo finally Kenya City akigu goons iciri cikoragwo cithondeketwo ni aria me thirikari-ini wera kwira andu Karau thengio ni uria mwendete thayo andu a DCP andu a UDA andu a Jubilee mutiraro ndamuthaitha muikie kura na thayo ndamuthaitha mumire inyuothe andu 70,000 muthure mubunge mweru ndamuthaitha andu aitu mutikanarwe mwendane ta nyumba imwe ndukanahure murwanyu kwa mutheca kahiu ka mugongo tondu ndarakuona Rucini rwega ithaa-ini riri ria thaa 3 ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa Utugi na Otana Inoro FM. Maya ni mohoro maitu maithaa riri jitagwo Muhia wa Maina. Akenya ni makuriire maitho kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini ya IEBC makienda kuona uria igatabarira githurano kinini gicigo-ini bunge gia Karau kuria mwena wa Nyandarua. Githurano kiu kirariirio muthenya wa kana kiumia-ini giki na ni giekiriirio rugari munene wa kiuteti ucindani uri gatagati ga thirikari na mwaho wa mung'ethaniro na kuria mwena wa Kirinyaga. Aikari aria maritie na Inoro rucini maroiga mutabarira wa githurano kiu
ugukorwo ari bica njega iria kaheana utheri wa kana IBC ni hariirie guthagania githurano gitari ucuke indi ya ithurano cia kibururi cia tariki 10 mweri wa kanana mwaka uyu ungi wa 2027. Johnson Murithia gitwambiriria mohoro ma ithaa riri githurano kinini kia urukara ugitanyitwo kuri muthenya wa ramiri tariki 13 meitho mothe riu merekeirio kamiti ya baka na githurano. Whether in fact what is going to happen Kalao itaonyesha wazi kama hiki kikundi hiki cha bwana Ethicon kinaweza kuaminika na Wakenya kusimamia uchaguzi mwaka ujao. Merekeirie meitho mothe kuri kamiti ya baka na githurano ukiririkana gwate kiumia ni kiu kirathirire muikariri gito wa kamiti ni arakoretwo arutete mukana. If we find that the environment is not conducive enough for us to conclude the by-election in Kalao, we will be left with no choice other than to take the most unfortunate and drastic step of postponing the elections in Kalao. Nikwirikanite ni gukoretwo kwina mabaki na njira ya iguru thiini wa kampeni irathi na mbere mwena wa Kalao gukamite baka na githurano githi na mbere na gukiriro na njira nene. What they are doing in Kalao is what they are going to do during the general elections. God forbid, cabinet ministers, senior government officials, executive branch officials, principal secretaries, civil servants, blatantly engaged in a campaign in a manner that shows that they are totally untouchable. I mean, surely, IBC could even do as much as a warning letter. The chairman is speaking at the press conference sheepishly as if he is supposed to be reporting to the press. Thirikari koretwo igiukirwo na njira nene kurumirira mbatoni ya Nyanake iria koretwo igithararia micemanio. No kundu guku Karau ni undu wa githurano giki Ruto na andu ake maracaria kanya ga kurehe ndahiha riu thigari icio cie Karau ri nicio thire ciakora Kang'ata kuria kundu gugwitwo Nyahuru na thigari icio ciatuhurire witima. Mwingi bũrũri ni ugitira kamiti ya baka na githurano gakorwo gikithia githurano kia Karau kuri muthenya wa Aramithi niu gakorwo ukimenyekana kana kamiti ni gabota gukorwo gikithia githurano kinene mwaka-ini wa 2027. Turi a Kenya ni tumakite muno tondu githurano kia Karau ona gikirite gia Kenya. IBC ingiaga gu conduct githurano kiu wega kiu kia Karau ni athira tondu andu ni mekwa confidence na marugamirire ithurano na matigetikire wici of whatever kind. Ndongeruru mundu na kumwenderia guoya tondu riu ona wa mwenderia guoya ucio to nginyagu. Kiriboti Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithie. Tukima kuhoro-ini ucio wigie mehariria ma githurano kinini kuria mwena wa Karau na ni riri kambeini ciratirihwo muthenya wa muthi thinacara cia hwaini tumurike horo wigie uhaguku wa gitiri na ni ati micemanio ya ateti a mung'ethaniro no irathie na mbere gutharario ni Nyanake ciethaite matharaita ngurani ona rimwe irangeirwo ni maabitha a borithi na ni gitumi giki a Kenya hamwe na atongoria ikiro ngurani marorota thirikari makimecukira mahitia ma kuhithirira aria mararugamira ikundi icio kimbeca. Murugamiriri munene wa kiama kia Jubilee wakiri Dani Mwangi ni akomithitie mutugo ucio akiuga waya kurikia bururi ugwati-ini wa ngahiha mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka uyu ungi tore turamenyithio ni mwandikitwo kuria Moro Joeli Kimani wa Njuguna. Mutugo wa kuhuthira Nyanake guthararia micemanio ya ateti a mung'ethaniro nduguthiraga watira thutha wa giko kia muthenya wa ira haria atongoria a Linda Mwananchi marathirikirwo mwena wa Githumo na mwena wa Nyahururu. Ona thengia wa mikana miruru iria ikoretwo ikirekererio ni thirikari yonekete gukorwo iri o ya kwendia guoya uria Nyanake ici itaragura ikionekana gukorwo na unyiti mbaru kuma kuri atongoria mari na uge munene thirikari-ini. We are going to do everything to deal with goons and gangs that have terrorized innocent citizens in this region and in the entire country. Tutiri twaigua ona mundu no mwe we thirikari-ini kana we opposition anyititwo ati niwe urehaga goons na niwe thondekete goons. Koguo finally Kenya City ya Kigu goons ici cikoragwo cithondeketwo ni aria me thirikari-ini ni makoragwo moi horo wacio. Murugamiriri munene wa kiama kia Jubilee wakiri Dan Mwangi akiuga thirikari ndionekete gukorwo na wendi o wothe wa kwetana na Nyanake ici kuona no micemanio ya atongoria
atongoria a mung'ethaniro ikoretwo igitharario. Turiru gunsi cimahane tari ruhonge rwa thirikari wira wao ni guterrorize andu aria mataraiguithania na thirikari gisiasa na kaingi micemanio ya opposition ni yahuragwo ya thirikari ndihuragwo uria ngwenda kwira minister wa interior na bado president ni ati bũrũri ũyũ nĩ mũnene kũmakĩra na nĩ ũru mũno metikĩrie mĩtugo ĩno ĩthiĩ na mbere twendere ũguo Kenya kũhana Haiti na nginya tũtakinyĩtie ithurano-inĩ Kenya no ĩharagane no nĩ njũĩ rĩu kũrĩ andũ marenda Kenya ĩharagane nĩguo matũmĩre excuse ya kuga gũtirĩ na thayũ nĩguo nginya general election ndĩgekwo. Rĩu thirikari ikĩũrio kũhĩtana na thĩna ũyũ narua o ũrĩa kwahotekeka kwaga ũguo bũrũri waya kwerekera wathani-inĩ wa ikundi cia wĩkinaĩ ta bũrũri wa Haiti. Nĩ hegũkinya handũ andũ mauge enough is enough na hakinya hau thirikari ndĩkahota gũkwĩra andũ matikoe any actions mekwenda gwĩka tondũ gũtingĩtuĩka atĩ Kenya na ũrĩa andũ mamĩrũĩrĩire mĩaka mĩingĩ takĩ atĩ rĩu anake nĩo marĩtũmagwo na mĩcinga kana mĩcare kũnyarĩra andũ arĩa angĩ. Ũcio nĩ mũtugo mũũru mũno andũ agĩrĩirwo gwĩtĩkĩrio in any progressive country. Maya magĩthiaga na mbere rũhonge rwa borithi kũhetũkĩra mwaria waruo Mũciri Nyaga nĩ rũrekereirie ndũmĩrĩri ya gũkũmithia tharĩkĩra cia mũthenya wa ira harĩa andũ 14 maraikirio ngono magĩkuruhanio na gũthararia mĩcemanio mwena wa Gĩthumo na Nyahururu. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Kimjo na tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio nĩ atĩ mũtugo wa mbatoni cia Nyanake ciethaĩte na matharaita ũgwati gũthararia mĩcemanio ya mũingĩ nĩ wonekanĩte kuoya mwerekera mwerũ rĩu. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa ikundi icio cia mĩhũni kwambĩrĩria gũtharĩkĩra mũingĩ hamwe na ahũri biacara mũthenya barigici nginyagia ona maitho-inĩ ma honge cia ũgitĩri na ngero ica ikuhĩ nĩ ĩrĩa mũndũrũme ũmwe ũrethaĩte na mũcinga mũthemba wa pistol aronekanire agĩtunya mũirĩtu thimũ kĩng'ang'a-inĩ kũrĩa mwena wa Rwaka kaunti-inĩ ya Kiambu atanacoka kũmũrũmĩrĩra nginya thĩinĩ wa salon na gũthagathagia arĩa mararĩ kuo. Gĩko kĩu kĩrahanĩka matukũ manini thutha wa kwĩrwo angĩ nao kũhithũkĩra andũ mũkawa-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Westlands gũkũ Nairobi ta ũrĩa rĩu tũramenyithio nĩ Sam Njuguna. O gũkĩire gũtukire noguo mũtugo wa ciĩko cia mbatoni cia Nyanake gũthamaka gũkũ bũrũri-inĩ ũronekana gũthiĩ na mbere na kũnyita mĩri thĩinĩ wa ituri itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Na rĩu ona thengia ya mĩhũni ĩno gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti rĩu kũrĩ na mũtugo wa mbatoni ici ciethaĩte na nginyagia mĩcinga gũkorwo igĩtharĩkĩra mũingĩ mũthenya barigici. Mũthĩ wa gatano kiumia gĩthiru nduka-inĩ ĩmwe ya kũramĩrwo njuĩrĩ kana nĩyo saloon taũni-inĩ ya Rwaka kaunti-inĩ ya Kiambu thaa 8:30 cia mũthenya mũndũrũme ũmwe wethaĩte na mũcinga nĩonekanire agĩthagathagia mũirĩtu ũmwe kũrĩa arathũkagia mũcinga ũcio rĩera-inĩ. Bridget Amase ni ũmwe wa arĩa meyoneire tharĩkĩra ĩyo. Sijui ni gani alitoa kwa waist ama alitoa wapi akashoot. So kushoot, my friend Rispa alianguka akakimbia huko ndani na mimi nikakimbia kwa barabara nikaanza kuita usaidizi. Mũndũrũme ũcio acokire kũrũmĩrĩra mũirĩtu ũcio nginyagia thĩinĩ wa saruni ĩyo akĩonekana akĩmũruta nguo mbere ya amũtunyĩte thimũ na ihinda rĩu rĩothe nduthi ĩmwe yamwetereire nja wa nduka ĩyo arĩkie kĩbarũa gĩake na nĩguo ĩmũthare. Maybe ingekuwa ni mwizi wa kawaida wakati aliingia hapa ndani wenzangu walikuwa huku ndani alafu walikuanga na clients angechukua pengine hadi simu zao because time yenyewe alikimbia huku ndani walisema waliacha simu zao huku. Naguo mũthĩ wa kana o kiumia gĩthiru famĩlĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Riri rĩa Runda gũkũ mũciĩ wa Nairobi yatigirwo ĩgĩtara hathara ya mũigana wa ciringi mirioni 1.9 na nĩ thutha wa mbatoni ya ekinaĩ kumauma thutha makiuma bengi-inĩ ĩmwe mwena wa industrial area gũkũ Nairobi. Ũyũ arĩ nĩ ũmwe wa amemba a famĩlĩ ĩyo. Yenyewe imeturudisha chini kabisa kwa sababu we had plans kufanya ilikuwa ya construction and all that, so ni kama wametukata mkono. Ciĩko ta ici ti ng'eni bũrũri-inĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ nĩ kuonekire o gĩko kĩngĩ kĩa mũndũrũme ũmwe kũhithũkĩra mũkawa ũmwe mwena wa Westlands o gũkũ Nairobi arĩ na mũcinga na akĩagagia arĩa marĩ mũkawa-inĩ ũcio. Maya mothe makĩhanĩka nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen no mĩkana akoretwo akĩerekeria kũrĩ gĩcunjĩ kĩa ateti mĩkana ĩrĩa gũkinyĩria rĩu ndaigana kuonania dalili oro ciothe cia kũhukia mĩtugo ĩno.
Akenya riu magitigwo matoi kwao kwega niku riri bururi uri kigera-ini gia kunyitwo migwate ni mihuni ino. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njĩtagwo Sam Njuguna. Nayo mbuto ya borithi riu nianiriire ati nirikitie gukorwo igiikia ngono kwiro 18 magikuruhanio na ngaheha irahanikire mucino wa Githumo hamwe na kuria tauni-ini ya Nyahururu Laikipia muthenya wa ira. Ĩrĩa mũcemanio wa atongoria a mwaho wa Linda Mwananchi nĩ nditimũrano iracũngĩrĩire gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe na angĩ gũtigwo marĩ na nguraro gũkũ nacio nduthi 8 ikĩmundio mwaki kũrĩa mwena wa Githumo. Na tore rĩu Jathani Kamau aratarĩria ciĩko icio nĩ irahahũra mũingĩ wa bũrũri ro hamwe na atongoria ũteti-inĩ. Rungu rwa mĩeri 13 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, bũrũri wa Kenya ũrĩ njĩra-inĩ ndenderũku. Ũũ nĩ kumana gũthiĩ na mbere kuongerereka gwa ciĩko cia mĩitũ ya nyanake iria ciratharĩkĩra atongoria a kĩũteti, mũno wa mũng'ethanĩro na gũthũkia mĩcemanio na indo ciao. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kwĩ mwaria wa rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ Mũciri Nyaga, mũndũ ũmwe nĩarakuire na angĩ maragurara hĩndĩ ĩrĩa ikundi icio cia nyanake ciratharĩkĩire kanitha wa ACK wa Githumo, ũrĩa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na gavana wa Siaya James Orengo marakinyĩte. Nĩ nditimũrano yacũngĩrĩirie andũ angĩ kũgurara, nduthi 9 ciracinwo gũkũ Ekwĩrwo na ana makĩnyitwo nĩ maabitha a borithi. If you want to go to Haiti, Haiti is here. And the violence and the audacity of the violence, the way it is being perpetrated, organized and carried out has got the hand of the state in it. Nobody looking at the pictures that have come out of Kisumu or in Nyahururu can be proud of such a country that you have people just brandishing weapons and walking and marching in the streets to go and attack a congregation in church. I mean, this is the lowest I think we have sunk. Na kwa mwana wa Nyahururu kuria gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata na atongoria Linda Mwananchi marari gikundi kia andu maragurarire uria ni hamwe na ndereba wa Kang'ata. Andu 6 gũkinyĩra rĩu nĩo manyitĩtwo mwena wa Nyahururu. We were first stoned while in church, AIPCA. My vehicle was blocked. It was also confiscated by goons. My driver was injured by police. There was a shooting incident where he was shot. Ciĩko irahianĩka rĩrĩ nayo thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akoretwo akĩruta mũkana wa orokanua tu ĩgiĩ kũhukia ikundi ici cia nyanake mĩitũ. Nĩ ũndũ ũrarakĩte mũingĩ wa bũrũri makiuga thirikari nderutĩire kũrũa na nyanake icio. Serikali sisi tunaomba hizi tactics mnatumia vile mambo inaenda, tunaweza enda tukue kama Haiti. Ikihappen hivi goons wako wengi design. What if you cannot control the goons one day? What will happen to Kenya? You need to remind yourself. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Ahũthĩri a barabara ya kuma Ngong'u gũthiĩ Suswa kũrĩa mwena wa Kabini nĩ mekĩrĩire nganja wĩra ũrĩa warutirwo nĩ mwene kandarathi ũrĩa wĩrĩga kũmĩaka barabara ĩyo ĩrĩa ĩrakoretwo yarugũrio rĩu ihũire marima na gũcũngĩrĩra makaya ma mĩhũthĩri, makiuga nĩ ĩtuĩkĩte ũgwati mũnene ũracũngĩrĩra hathara ya mĩtino torĩa tũramenyithio nĩ Wacuka wa Kĩaria agĩtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Barabara ya Ngong'u gũthiĩ Suswa na ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrĩkĩrĩrio mwaka-inĩ mũhĩtũku ĩrehete ũthii wa na mbere matũũra-inĩ marĩa ĩgereire kuma kũrĩ ũtambia wa thitima, andũ gwaka manyũmba ma kĩrĩu na gũkũra gwa tauni itiganĩte. No ũnyororoku wa bara ĩno ũrakinya handũ na gũtuĩka kĩgirĩko kũrĩ matereba, ũndũ ũrĩa matereba marauga nĩ ũgwati mũnene makĩria kũrĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa ihana. Hii barabara kienda kuanzia hapa kimuka mpaka huko Yarad imechimika vibaya sana. Kama saa hii ukitoka hivi kila mtu anang'ang'ania mahali barabara imekaa safe. Kũringana na ahũthĩri ayo marauga ndereba angĩkorana namo arĩ thibindi ya igũrũ aratũngana na ũgwati mũnene mageri-inĩ ma kũmorĩra. Watu wanatumia barabara wageni hawajui, atapata mtu anakuja mbio kabla apite barabara yake anaona hii ndio iko pande iko na lami, sasa anatokea anaingia hivi. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa gwaka barabara cia matũũra rwa Kera, marauga marima maya menjetwo mĩhang'o-inĩ ya gũthondeka kũrĩa irambĩtie kwenjeka, makiuga amĩaki mamĩakĩte ĩgeragwo nĩ ngari ciĩna ũritũ wa kuma tani 10, no rĩu ĩkoretwo ĩkĩgerwo
ciagũkorwo nĩ rori cina ũritũ wa kuma tani 50, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie bara ĩno gũthũka na ihenya thengia wa gũkorwo ndĩninĩte mĩaka 10 kuma rĩrĩa yakirwo. Amĩhũthĩri maugĩte matirĩ na thĩna marima gũkorwo magĩthingwo, no makauga marima macio nĩ maingĩ mũno mĩena ĩtiganĩte barabara-inĩ iyo, makiuga amĩaki mangĩrenja magĩthingaga amu matigĩire amĩhũthĩri ũgwati ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩtino na ikuũ. Alikuwa anatoka road trip ndio akagongwa na gari juu alikuwa anang'ang'ania mali barabara iko safe. Wanaiacha hivyo wazi, wanaenda wanatengeneza huko chini kwingine. Sasa hii pali wameng'oa ameshaiwacha, sasa inakuwa tu iko naked hivyo. 1.5 week. Sasa huyu kijana unaona venye wanarua hapa wanakuja pande yangu iko safe. Gari inakuja inaona hiyo shimo inaingia kwa pande yako juu inaona ndio iko straight, iko sawa. Sasa huyo kijana naye alikuwa kwa barabara yake. Ile kutoka unaweza toka uingie kwa shimo kama hii. Sasa ungefanyaje? Oho nĩ mekireire nganja ũrĩa barabara ĩno yakirwo, amu ĩrarĩkĩrĩire mwaka-inĩ mũhĩtũku ona gũtuĩka ĩrahũthĩragwo o ĩgĩakagwo. No rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩingĩrĩre marima maya mambe mathingwo, mĩhang'o ya gũthondeka ĩgĩthiaga na mbere itemi-inĩ rĩa kũgirĩrĩria mĩtino makĩria kuoneka. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kiarie. Inooro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mahiũ makũrũ nĩ marakohe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet ĩrĩ hau hanyu. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Toyota yaku ĩrabatara ũtungata ũkinyanĩirie ikĩro. Cerera Sifau Mobility mweri wa July ũthurimirwo ngari yaku ĩtekũrĩhio. Tucerere Eldoret, Mombasa, Nyeri na Nanyuki. Hũra thimũ 0719 029 000 ũigithie mweke waku. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro we mũrĩmi mũhũri wa biacara ya ũkui ona kana biacara ya mũthemba ũngĩ o wothe, rĩu we nĩwe tũrenda tũtirithanie nawe o nginyagia biacara yaku ĩkinye harĩa wendaga. Tũma SMS na kiugo faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Inooro nĩ station ya kwa ya maisha. Inooro no irashina mohoro. Inooro Nice Choice Animal Feeds. Ririkana rĩu tũkwendagĩria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra.
wagurire Toyota yaku kũ? Gũtiramakania kũrĩa wamĩgũrire. Toyota ciothe nĩ nyiti ũgeni. Sifao Mobility kenera ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi mweri wa July. Hũra thimũ 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Nikongo tolera maito kamotage mae mami Imandwane wa idosi yakwa Imweyonorere Inamokinyere Yesiega kwagera Iona koyoria Nekango koyokia wako Kaire tune mutuga kwene Inowe wiki nyendete Chukwa Mwendo Ejoke nairo Ekwe oga ogya Ite akoinge Nekango ligeyo tueke kendo kemweke indosi yakwa Indosi yakwa siala kambe Eto mumunyane Ihambora wega Ya mondo mamondo kwa eviagero gutuka Ipondo atolera la guito Sheku Ikengo eido Ilandoi totiega Irumenyage ugo Lukana uruwa Nonge kona vega omwe Yukangenia muna wajira Iko Itondo di Kenya Ini maike merkwe No dio miro tukeroma Na sieko eke kiroma Ona ya tuke muroma Nekebe shakoi, ya wale
Mashoi, Mokinyo Kaya, Modiera, Apo. Yenga Italia Jokimono, Ena George, Nakarai, Elamo Batari, Isaiah. Ayer vamos a perrito sikia yemesheko op Johnny Mamas Netha ithatu na nuthu ucio tumwitaga Waresho na riu ihinda ni riakinya ria gugutwara moja kwa moja nginya kuria mwena wa andu metagwo Faulu na Faulu tugaga ni Faulu ni fegi na fegi no ya Faulu iroboyagia mundu wothe na njira njega muthikiriria wi muhuri wa biashara na biashara na ukoragwo kihura no wende kumenya uria biashara yaku ungiteithika tathikiriria riu Faulu ni makuhete mweke ucio wa gukorwo gikinyuki ikinya thiini wa biashara yaku utekumakania uria wikaga kana we mama mboga kana we mutwarithia wa boda boda kana hiyo ukoragwo na matatu kana ukoragwo na marori maku ma transport kana hiyo ukoragwo na rori kuaga kuma guku Nairobi cierekeire mabũrũri ma Rũraya kana kuria kungi na Rwanda ni America ndauga kurukura ta Zambia kuria gugwitwo Rwanda Uganda Tanzania na kaundu kangi ta kau riu tathikiriria ihinda riri Faulu Kenya marakuhe mweke uyu wa gukorwo gikinyuki ikinya na njira njega Faulu to guthio heo ngombo muthikiriria Faulu ni gukurubuia maundu maku mothe ma biashara uhoro wigie mbeca cia o muthenya uhoro wigie gukuria na kugitira biashara yaku uhoro wigie gukorwo kiumana na mathina maria kana ukiherana na mathina maria ungiguma kana mangikugumira wethini wa biashara na gutigira biashara yaku ni rathi na mbere na nikio turakwira Faulu ni njega ni tondu ni gukurubuia wewe muhuri wa biashara o haria ukoragwo kiroka we muthikiriria ni tukumenya uria tungika nawe na guthuka branch-ini ya fegino etagwo Faulu na ni tugaga hingo ciothe ati Faulu ni Faulu pamoja na nokio tukwenda kuririkania muhuri wa biashara ndugaikare oro uguo totari murubuye ni wega uthie fegini ya Faulu uhote gukorwo ugikura kibiashara tugaga Faulu pamoja Faulu bank Faulu pamoja kana ni transaction andu marareha kuhitukira fegi reke makurihe na Faulu agikorwo ni maroni roda gukorwo kira ma biashara reke uguthuke kuria Faulu agikorwo ni savings ciaku maundu mothe ni kuria Faulu muthikiriria ikinyanire uturakuririkania ukinyukie na Faulu Faulu pamoja riu ni thaa 3:32 shesheni hakwi nawe tukinyukithani ikinya nginya ndagika ya muthia ari mundu ukwendaga kuigua rwimbo rwa karia mburi na karia mburi ni guguthakira rwimbo rwake oro riu ona mundu ugwititie rwimbo rwa Joseph Kamaro ni guguthakira rwimbo ru na njira njega muthikiriria no guikara hau uikare wi mundu mwega Joseph Kamaro ni gugwethera rwimbo rwake na ndagika itari kunene hihi hidani riri ria kurikiria muthi gukoragwo kuri Jumatatu Monday na Monday ni ama maundu maingi na nikio ingenda gukuria kiuria kihuthu muno hihi ma weekend maraikarire atia ino kumenya andu aingi besha maikara nacio mahuthira ciahana ta ciathira mabiria gwicirira meguseva nego kumenyithia ici na ndagika ingi itari kuraihu ni thaa 3 na ndagika 33 Jandali
ndari twarekanire tukiuga njuke njuma twaiguanire wendo yo witũ tũwĩkĩre mũkonde wandaria itaingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro chumbu cha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika chumbu cha ndari ndoimĩte Nyĩrĩ ta thaa 10 cia ũtukũ ngĩoya matatũ ya mbere nĩguo ndigathũkie kĩrĩko wandaria itaingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro chumbu cha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika ta thaa 2 ndarĩ rumu nywĩte kaũa na nuthu ndirwo nĩ heho chumbu cha ndari na kĩgĩmbĩ gĩitaitĩke wandaria itaingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro chumbu cha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika chumbu cha ndari naguo mũnyaka ndũthukagĩrio mwano ndeũgũrire ngĩona wa nyina nĩwe wanyonirie mũciĩ wandaria itaingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro chumbu cha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika chumbu cha ndari ndaingĩra nyũmba ndahanire mũgũrũki nĩũndũ wa nguo ciarĩ kabati ngĩmenya nĩ wandeire wandaria itaingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro chumbu cha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika ngĩthiĩ nduka-inĩ ngĩgũra iria na keki ndikararĩre ndacoka nyũmba ngĩona marũa ndahũtie ngĩhũna wandaria itaingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro chumbu cha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika chumbu cha ndari tuonana ũkanjĩra wathiĩte kũ na nĩ Nairobi ngigĩcagia atĩ warĩ kwa mbarĩ cianyu wandaria itaingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro chumbu cha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika kamũira Jeremiah Kimani JK tũthomeire mathako Kenya ngũtware kũrĩa kwa andũ metagwo Royal Mabati. Royal Mabati nĩ marĩ na offers cia mwanya. Mabati ma alloy zinc mabati marakwenderia 285 per meter, corrugated profile 405 per meter, IT5 box profile 750 per meter, roofing canopies 750 per meter. Gaka nĩ gakobia karĩa gekĩragwo harĩa. Ridges nĩ 490 per meter, valleys nĩ 490 per meter, roofing rubber washers nĩ ciringi 130 o bagiti. Mĩcumarĩ ya kũhũrĩrĩra mabati nĩ 250 o rita. IT5 ĩtũmĩragwo gwaka house kĩndũ gĩgwĩtwo warehouses o na industrial structures. Canopies nacio nĩ ikoragwo ikĩhũthĩrwo kũgirĩrĩria biacara yaku ndĩkahutio nĩ riũa, na ridges nacio igiragĩrĩria maĩ. Valleys ikoragwo igĩthondeka water drainage na njĩra njega, na nĩ ikoragwo igĩtiria ũhoro wĩgiĩ kũrota. Ningĩ to ũguo tu, kwĩna kala ngũrani brick red, jungle green, chocolate brown, Choco Grey, dark blue. Na toguo tu kwina gauge 30 ginya 2080. Na toguo tu muthikiriria na tugaga horo wigie matte finish na glossy finish. Na no twende gukuririkania ati Royal Mabati makurehagira mabati maku na mathaa 72 mawatho namekana kuhuthika. Ningĩ nĩ hagwo mweke wa kuriha kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Ũngĩcerera factory itu nĩ gũkorwo wĩna customized mabati na mathaa merĩ na discount ya mwanya. Factory citu ciĩ kũrĩa Mombasa Road, Sabaki opposite Signature Mall. Na ningĩ nĩ tũkoragwo harĩa Royal branch of Thika Road, Royal Business Center, gorofa hau ya mbere. Namba nĩ 0722 63
8383 0722 63 83 83. Muthikiriria reke tukwarĩrie icio cia Royal Mabati uhote gukorwo ugiaka na njĩra ĩrĩa njega. Jeremiah Kimani JK nĩ mũkinyu arĩ gũkũ, reke atugurore cia mathako. Karibu sana JK. Netuva wa mathako. Theki muno Jeff Kuria nĩ ndwakanya kangi na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke wantu moja onginya haru-inĩ citu tuone na ciana cia tumire gari kondo mwana gwiting'ori haru-inĩ mwanya mwanya na karibu turambĩrĩria na gũthi wantu moja onginya kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi anatumwĩkĩra na kanyitĩra ũrĩa mũthenya wa ira mbeũ njĩthĩ mwena ũcio mararĩ kĩharu-inĩ kĩa Mwea Rice Mills mwena wa Ngurubani na maratukũra mũbira wa moko ũrahana ngima ya mũtu wa namba 2. Mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Honorable Mary Maingi Tournament Season 4 iratindire gĩthaka mũbira wa volleyball thĩinĩ wa kĩvaro kĩa Rice Mill mwena wa Ngurubani. Thĩinĩ wa puru mũrindũko nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtandĩka timu ya Wanguru na seti 2-1. Nayo timu ya Wanguru Platinum ĩrakorwo ĩkĩvũrwo seti 2-1 nĩ timu ya Kutus. Gũkũ nayo timu ya mũrindũko ĩgĩtandĩkwo seti 2 gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Wanguru Platinum. Wanguru Platinum ĩracoka gũkorwo ĩgĩtandĩka timu ya Wanguru na seti 2 gwa kĩbũgũ. Timu ya Kutus ĩrakorirwo ĩgĩtandĩkwo seti 2-1 nĩ timu ya mũrindũko. Nayo timu ya Kutus irakorwo ĩgĩtandĩka timu ya Wanguru na seti 2 gwa kĩbũgũ. Makorwo nĩ marahota yani gũkorwo nginya makĩruta mawĩra mao mwega nĩ ũndũ wa practice iria makoretwo magĩka. Thĩinĩ wa pool B timu ya Ndindiruku nĩ irakorirwo ĩgĩtandĩkwo seti 2 gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Rendi Eagle ya kuma mwena wa Kutus. Gũkũ nayo timu ya Mathanga Uta ĩgĩtandĩka timu ya Ikurungu na seti 2 gwa kĩbũgũ. Timu ya Ndindiruku nĩ irakorirwo ĩkĩvũrwo seti 2 gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Mathanga Uta. Timu ya Ikurungu nĩ irakorirwo ĩkĩvũrwo seti 2 gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Rendi Eagle Kutus. Gũkũ nayo timu ya Rendi Eagle Kutus ĩcoka kũvũra timu ya Mathanga Uta na seti 2-1. Nayo semi-finals Mathanga Uta nĩ irakorirwo ĩkĩvũra Kutus na seti 2-1. Gũkũ nayo timu ya Wanguru Platinum ĩrakorwo ĩgĩtandĩka timu ya Rendi Eagle mwena wa Kutus na seti 2 gwa kĩbũgũ. Thaa ici ũmũthĩ tũtwatinda gũkũ Mwea tukithaka mubira wa volleyball na nĩ twa appreciate mũno. Kile kuona mubira wa volleyball wa anake nĩ anake anini ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta mũthenya ũmũthĩ gwakorwo kwĩna competition cia kana macindano ma volleyball games. Thĩinĩ wa finals timu ya Wanguru Platinum nĩ irakorirwo ĩkĩvũra Mathanga Uta na seti 2 gwa kĩbũgũ. Rĩu timu ici igĩrĩ kuma mwena wa Mwea East nĩcio igakorwo igĩthiĩ thĩinĩ wa level yengĩ. Andũ no mateithie na neti na mĩbira tondũ neti iria marathakĩra thaa ici nĩ neti thiru. Inooro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Tukima mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga tũrathiĩ mwako mwe nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Senegal kũrĩa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ ũcio wa Senegal nĩ kĩronire gĩathiĩ na mbere na gũikara na coach wa timu ya bũrũri ũcio Pep Thiaw nĩ megũthiĩ na mbere na gũcamba mbere ya magĩrĩ na gũtiunũkithia kandarathi ĩrĩa makoretwo nake na nĩ thikũ nini kuma marutwo mbĩtĩka-inĩ cia World Cup. Kĩama kĩu mũthenya wa ira nĩguo kĩranĩrĩire itua rĩa kuga atĩ matirĩ hamwe na rĩngĩ na Thiaw wa mĩaka 45 ũrĩa ũkoretwo na timu ĩyo kuma mwaka wa 2004 na rĩu marĩ kĩharo magetha no gũkorwo akĩihũria ithenya rĩake gũkũ gũkĩrĩkana mũthaki wa tene wa timu ya Faranja Patrick Vieira ũrĩa wacerirwo mũciĩ-inĩ ũyũ wa Dakar bũrũri ũcio wa Senegal no ũronekana atĩ gũkorwo akĩihũria ithenya rĩu. Thiaw ararĩ ambĩrĩrie kĩho gĩa gũkorwo akĩrũgamio ngucanio 5 kuma mweri-inĩ wa 9 nĩ ũndũ wa mahĩtia ma gũcogera athaki maumũrũrũke kĩharo rĩrĩa mathakaga na timu ya Morocco na kĩrĩa gĩatũmire meke ũguo rĩrĩa timu ya Morocco yaheirwo penalty thĩinĩ wa final ya mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations mũciĩ-inĩ wa Rabat kũrĩa bũrũri-inĩ ũcio wa Morocco. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana njitagwo Fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Thaa 3 na ndagĩka 43 rĩu twathiĩ kũrĩ mũndũ wa biacara. Mũndũ wa nduka nĩ abataraga gũkorwo ena stock njiganu, nĩ abataraga customers moka ndagatuĩke wĩra wake nĩ kwendia kĩndũ gũtarĩ, na egũbatara mũruna wake wa hakuhĩ, mũndũ kũmũkinyũkithia ikinya gwa ikinya, agakoragwo arĩ na mbeca mathaa marĩ mothe. Tũraria horo wĩgiĩ cash flow thĩinĩ wa biacara yake, kana nĩ mũcere ararehe
kana nĩ maguta ararehe kana nĩ mitu ya ngima ararehe mitu ya ngano mũndũ ũcio nĩ gũbatara gũkorwo arĩ na mbeca. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ horo wĩgiĩ kũrĩha suppliers ekũmarĩha na kĩatarĩ na mbeca, na nĩkĩo gũbatara gũkorwo wĩna bengi ĩrakũnyitĩrĩra na njĩra ĩrĩa njega, na bengi ĩrĩa ĩrakũnyitĩrĩra nĩ bengi ĩrĩa twĩtaga bengi ya Faulu Bank. Na bengi ya Faulu Bank nĩ ĩkorobũĩtie na ĩgakinyũkithania nawe ikinya gwa ikinya tufaulu pamoja. Bengi ya Faulu Bank ĩranyitirĩra mũndũ ũcio wa nduka akahota gũkorwo ena customers ake makĩaranĩria, na to kwaranĩria tu maranĩria na agakorwo akĩneana kĩrĩa gĩothe kĩngĩendekana nĩ customers ake. Ikinya nĩ ihũthũ mũno mũthikĩrĩria, ũkũingĩra branch-inĩ ĩyo ya Faulu Bank, waingĩra branch-inĩ ya Faulu Bank mahote gũkorwo magĩgũtungatĩra na makorwo magĩkinyanĩria maũndũ marĩa mangĩenda we mũndũ wa nduka kana maũndũ marĩa we ũngĩenda magũkinyanĩrie. Na nĩkĩo tũrakwĩra ũhoro wĩgiĩ cash flow, tũgakwĩra ũhoro wĩgiĩ transaction, tũgakwĩra ũhoro wĩgiĩ ngombo, na ningĩ to ũguo tu tũgakwĩra ũhoro wĩgiĩ kũigithia mbeca cia mũndũ kĩũmbe oro na cia biacara. Ũhoro makĩria cerera bengi ya Faulu Bank makorobũĩrie na njĩra ĩrĩa njega. We nawe mwaki kana contractor kana o harĩa ũtindaga, tathikĩrĩria tũkũhe ndeto cia kambuni ĩtagwo Royal Mabati. Royal Mabati nĩ factory ĩkoragwo kũrĩa Mombasa Road, Sabaki opposite Signature Mall, na ningĩ nĩ makoragwo harĩa off Thika Road Royal Business Center, na wĩra wao mũnene mũno ũkoragwo ũrĩ wa gũthondeka mabati. Mena mabati ngũrani, mena indo iria hũthĩkaga gũkorwo ũgĩkĩgita nyũmba kana ũkĩhũrĩra mabati, mena mabati marĩa tugaga nĩ mabati ma gũtũra. Na nĩkĩo tũkwenda o rĩngĩ mũthikĩrĩria ũmenye mathogora merũ ma alloy zinc mabati nĩ 285 mita ĩmwe, corrugated profile nĩ ciringi 450, IT5 box profile nĩ ciringi 750, roofing canopies ciringi 750, ridges ciringi 490, valleys ciringi 490, roofing rubber washers ciringi 130 o harĩ bagiti, na mĩcumarĩ ya kũgita nyũmba rĩ nĩ ciringi 250 o harĩ kilo. Ũhoro makĩria mũthikĩrĩria no nyende gũkũririkania ciĩgiĩ IT5 box profile. We ũrakama warehouses, we ũrakama industrial structures, we na werenda cia roofing canopies icigiragĩrĩria ndiũkana rwo wathi handũ nduka-inĩ handũ makorwo na ka extension ũgakora indo ihĩire nĩ riũa kana mama mboga indo ciake ihĩire nĩ riũa harĩ kĩndũ kĩu tweta roofing canopy, na nĩguo gũteithĩrĩria na njĩra njega makĩria kũgirĩrĩria biacara yaku kũhutio nĩ riũa. Na cio ridges igiragĩrĩria maĩ, valleys ikakorwo ikĩteithĩrĩria water drainage na ikagiria horo wĩgiĩ kũrust na njĩra nene mũno. Colors kana colors nĩ irĩkũ? Kwĩna brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey na dark blue. Gauge ena 30 na 28, na tugaga horo wĩgiĩ finishing kana finish nĩ matte finish kana glossy finish. Horo makĩria no menya atĩ mabati mokaga na mathaa 72 na to ũguo tu no heo mweke wa kũrĩha mdogo wa kahinda ka mĩeri 3. Ũngĩcera kũrĩa factory wende customized mabati 2 hours ugakorwo wina mabati maku ũgĩetereire kĩangĩkorwo ndũreheirwo kana ndũthiĩte kũgũra mabati ma Royal Mabati. Royal Mabati magakorobũia na ũgakinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gwĩbanga na njĩra njega. Kayora yoa kiongo no karakara mwanake na wa mũringeire nĩgetha mwendane. Wendora wale na gwakae wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane. Getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo, ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga, kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra, nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Chukua haki yako
ocio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Gĩtiga kũmũka na waigua atĩ iume rĩaku nĩ wanyitwo nĩ mũtego, tiga kũinainia kĩongo. Kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo, ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea. Ĩyo nĩ yakwenjera na ndĩrĩgorwe mwanake, tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu. Nĩndendaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra, getha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra, ĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Chukua haki yangu ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Wathũkirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene, ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa. Na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri, akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Aya, twerekeire breakfast riu na breakfast rĩagwo oro ũguo nĩ ũgũkorwo kĩenda mũgate, na mũgate nĩ mũgate wa Asili Bread. Tũraria horo wĩgiĩ mũcamo wa mũgate ũcio, tũraria horo wĩgiĩ gacukari gũtirĩ, gacumbĩ kwa umbali, nĩ tondũ wa wendete kũrora kĩrĩa ũrarĩa mũthikĩrĩria. Mũgate wa Asili Bread nĩ ũkũrũmbũĩtie, tugaga chagua asili, chagua afya bora. Mũgate harĩ na wa white na wa wholemeal, wewe na fiber jiganu 200 grams na 400 grams, ũgoka wĩ wa slice na ũyũ ũngĩ wa boflo ya kawaida, gũthondeka tothi, gũthondeka sandwich, gũthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo bandika. Gũthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre mũgate wa Asili Bread. Mũgate nĩ wa asili na tuga chagua asili, chagua afya bora. Turauga horo wa mũgate wa Asili Bread. Na toguo tũrĩu ningĩ mũthikĩrĩria, bengi ya Faulu Bank nĩrarũmbũiya customers ayo na njĩra ĩrĩa njega, na kũmarũmbũiya na njĩra ĩrĩa njega nĩ kũmahe motungata ngũrani ngũrani marĩa ũkoragwo ũkĩamũkĩra bengi-inĩ. Bengi ĩrĩ motungata maingĩ ũngĩamũkĩra kuo, mamwe mamo nĩ ũhoro wĩgiĩ ngombo, ũhoro wĩgiĩ mbeca na nĩ mbeca cia biacara, ũhoro wĩgiĩ kũrĩha stoko kana kũgũra stoko, ũhoro wĩgiĩ kũrĩha distributors oro ũndũ ũmwe na suppliers. Toguo tũmũthikĩrĩria, bengi nayo nĩ koragwo ĩgĩkũhe mweke wa kũmenya ũrĩa biacara yaku ĩrathiĩ na mbere, kuona harĩa wambĩrĩirie, kuona harĩa ũrorete, kuona harĩa ũgũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Na nĩkĩo bengi ya Faulu makũrũmbũĩtie. Turauga Faulu Bank, tufaulu pamoja. We mũhũri wa biacara, kana nĩ maroni ũkwenda ma biacara, kana nĩ horo wĩgiĩ kũhonokia personal na business, na ningĩ to horo wĩgiĩ mbeca, nĩ ũrabatara gũcera gũkũ bengi ya Faulu Bank. Na bengi ĩno ya Faulu Bank nĩ tũgũkũririkania o rĩngĩ, ũngĩingĩra branch-inĩ yao nĩ ũkũmakora, na wamakora nĩ megũgũkinyũkithia ikinya rĩu na njĩra ĩrĩa njega. Wetereire kĩ? Bengi ya Faulu nĩ kũhete mweke wa gũkorwo ũgĩkũra kĩbiacara, ũhoro wĩgiĩ gũkũra ũhoro wĩgiĩ kĩmũhuko, na to kĩmũhuko nĩ gũkũra ona biacara yaku ĩgakinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Ũhoro makĩria gũthũka branch-inĩ cia Faulu. Wagũthũka branch-inĩ cia Faulu, tugaga tufaulu pamoja.
ikinya nĩ rĩu na rĩtikwenda ũndũ ũngĩ nĩ gũkinyũkĩria hau moja nginya mwisho. Ikinya rĩu rĩa faulu to rĩu tu nĩ kuga oro nawe harĩa ũkinyĩte rĩu warĩkia kũingĩra thĩinĩ wa bengi yao nĩ megũgũtungatĩra na to gũgũtungatĩra megũgũtungatĩra nĩ megũtiga atĩ we mũthikĩrĩria nĩ wateithĩka na biacara yaku nĩ yakũra. We ũkoretwo ũkĩenda kwandandũra biacara yaku nĩ ũhotete kwandandũra biacara yaku na angĩkorwo nĩ ũhotete kwandandũra biacara yaku rĩ ndwakĩmenya mũndũ wa gũkinyũkithia ikinya nĩ ũrĩkũ. Ikinya nĩ rĩu rĩa gũthiĩ kũrĩa Faulu Bank tugaga tufaulu pamoja. Ikinya nĩ rĩu thaa 3 kana thaa 4 tigarĩte ndagĩka 6 ire tutarũgama nĩkĩ gĩatũma thakare guo bigere njega na wairimũ njoki na waithĩra ona ũngĩe namba nuthu ndirona ta igĩrega cingĩ 6 nĩũkanengera twacemania na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe. Njĩtagwo Toni gwitũ itũra rĩa Gĩthũngũri na ti maheni njĩtĩkĩria ngwĩtage switi ngwĩtage baby ngũnanagio gaita maithori na twahikania tũgĩe twana dadi na mami na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe. Philip haya nayo team therereka marĩ haha karibu sana Simon Kamode. Nĩ kwega mũno, how are you? Niko salama kabisa. Kworote ya Ruthu. Nĩ kwega Jeff. Ndĩ thayũ. I'm fine. Nĩkĩ warora? The eyes have it. Nĩguo. Ndo nĩ matheru. Nothing ndamuritira ni matheru. Sawa, ni matheru fio. Kuringana ũrĩa mabatiĩ. Ni matheru pio. Maya matige mangĩthera gũkĩra ũguo. Icio na ngemi no njuge. Ndeigana kwa igana. Tutiage kuiguire Friday. Ha? Mugithi. Ehe. Andũ twarĩ nake Friday. Aca. Ai. Twarĩ nake Friday. How do you toy? Jeff ndugachome. Okay, sawa. How do you toy? Ngegitige. Asa kire ni urera. Ndigana munene. Mwari. Twarĩ nake handũ Friday. Ndamatiga. Arĩ unacokire kĩngora na gũkũ rĩrĩ. He. Kena thĩ karodi. Awe kama mugithi kamera wega. Aya. Tadonira nate. Haha wakinyaga kũmũria kana nĩ gwĩka mugithi. Arĩ o mũndũ mwega. No harĩ ndonaga rĩu nĩ kĩnogire mũno. Mũcagĩra kĩwĩra. Tondũ nĩ akĩonekaga na nĩ mathaa mau nenda gũteng'era mũciĩ akome. Acoke oke mugithi. Ndangĩokĩrire. Nĩokire wega ndamuonire mugithi ũcio. Angĩathire mũndũ nyũmba. Mara na JB. Ngithe ti mugithi ũcio mwana JB. Twakĩona ndakuona. Na gogoyo. Avatar. Laje. Agarithi nĩ tiga nĩ ũrĩ ka energy kangĩ wĩkuagĩra. Nĩ Ngai. Weekend ĩkoretwo njega. Irarĩ njega. Ira ndauma gũkũ ndathire thibitarĩ mũrata wakwa ararĩ mũrwaru. Pole sana. Arĩ na thibitarĩ ĩgĩhoĩ na Kagundo Road. Okay. Rĩu rĩ thĩna kũu rĩ kũu matiroya SHA. No ndũngĩthondekwo ũtarĩ. Okay. Ndũngĩthondekwo ũtarĩ SHA no nĩ makũra kũu matioyaga. Na nĩ ya thirikari. Ndazamani na mũtumia by the way mũrwaru cancer ya nyondo. Athire arerwo SHA yake arekirwo ekĩtwo kemo 2. Rĩu arerirwo ya gatatũ ndangĩkwo SHA nĩ yanina mbia. Ruo na ruo ndaneko kemo kĩ. Mũrata wakwa nake arerwo athirĩte kũu rũcinĩ. Arerwo SHA wĩnayo no ndĩroywo. Na kuma rũcinĩ atinda raini-inĩ akinyĩrĩrwo arerwo ndagĩtarĩ ũrĩa ũroraga wĩra ũcio nĩ ndarĩ kuo. Nĩ mathĩna maingĩ mũno. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Nginya mathĩna ma goons.
Guns nĩ nyingĩ mũno. Mũno. Na kwanyu rwaka nonire mĩkora nayo. Na nĩ tia raihu na mta. Wega. Nĩ ũgwĩka atĩ gĩthaa gĩaku. Marakiyaga mũthenya andũ acio. Mũthenya acio matirĩ ndotuku but ndarora rĩ tondũ mũndũ ũcio rahanaga te particular na madam ũrĩa arenda na he kĩrĩa arendaga rĩ ndĩrecirie hena ka connection ke nao ndũkone kũiyangira ire andũ arĩa othe marĩ saruni-inĩ ĩyo no hena madam ũrĩa arĩ particular nake kengwĩra mamĩkora yo rĩ mĩkora yo nĩ mĩingĩ mũno kubaya kũru mũno rĩu mana tũthiaga Kĩnyũthi tugaikara hau uigirire gathimo gaku hau na tucabi twa ngari zumenye imagine ugacoka ukahinga maitho atiri getha mangikuwa cabi ciakwa cia ngari riu ngaire no ni kaba maguwe matige cabi ni sikiaga ngai ikiaga cabi je joke muthenya mwe ndire na cabi cia ngari ngithia haria parking ukore hatire we tie kugogo tatua mata mau Iwe ndio niguo mungiuga mwiri ukarutwa ngako. Ngwira atiriri. Ngai. Ndotiga kwaria ciugo icio mamwe. Kore ndire ngari. Ngwira atiriri muthuri. Ngai indo iheanagwo ni Ngai. Mungu ndiye hupeana. Uguo ri. Indo cia thĩ itigatũme atĩ wĩriganĩrwo muthuri. Nyingĩ ũtũire ũguo. Ona natura ũthia magũrũ rĩu tiga gwĩtua atĩ ndũngĩhota gũthi magũrũ. Oroka huko na uba baridi. Mieri ĩno ĩrĩ nĩyo yatũma tuĩke. Ngai njũkĩre ngore ndire ngari. Gũtuĩkaga atiriri. Kendige na thimũ ti njega. Nĩngwenda kendige. Nĩ ũyũ ũgĩaga kĩrĩa gĩkaga bambwata. Nĩyo ya bwata. Bwata. Bwata na ito. Ya vile bwata. Na yaga. Bwata. Ndatiga ndeto icio ni. No sabie mũndũ nginya hu. Ithitiguo. Akari ti mwega. Ndũrĩ thai. Nĩkĩ? Kai. Nĩgĩreka. Nĩ yu akoligo rero ũguo. Atĩa? Waro wa bwata no we methari yo ti njaga ukira kori. Ni by the way no na ni ekone ni. Itangĩkĩhota gwĩka show. Nendo kidi consider. Kawa horerire muthuri. Kaina mwira uru. Okiruna mwira uru. Na kamega ne gũtũtũmĩte. Arenda kamega. Ena kiama. Arenda kamega. Uri no hata kuigirira TV. Mugithi. Awaru mathaa. Ena rwĩmbo mathaa mau. Matatu. Okahutia halea wahutagia ni kamega ngaholela. Rĩu maũndũ nĩ mega. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Nima maisha maya nĩ maritũ. Rũcinĩ rwega nĩ thaa 4 na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Naikuru na maabitha a borithi kũrĩa Naikuru nĩ mambĩkĩte ũtuĩria thutha wa mwaki mũnene kũhobanĩria wabici cia arutani thukuru-inĩ wa imwana wa Jomo Kenyatta kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati. Mwaki ũtuthũkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na wacũngĩrĩra arutwo kumũrũrũka na amwe mainũka na mĩciĩ. Aciari marauga nĩ matũmĩirwo ndũmĩrĩri cia kũmenyithia atĩ thukuru nĩ ũrĩkĩtie kũhingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine. Borithi rĩu magĩtuĩria kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Tuthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ nakuo rĩu na kũrĩa ahũthĩri a barabara ya kuma Ngong'u Kajiado kwerekera Suswa kũrĩa mwena wa Narok ũkabi-inĩ nĩ mekĩrĩire nganja wĩra ũrĩa warutirwo nĩ mwene kandarathi ũrĩa wĩrĩga kũmĩaka. Barabara ĩyo ĩkoretwo kana ĩrakoretwo yarugũrio ica ikuhĩ no rĩu ihũire marima na gũcũngĩrĩra makaya ma mĩhũthĩri, makiuga ona nĩ ĩtuĩkĩte ũgwati ũracũngĩrĩra hathara ya mĩtino mĩingĩ. Wacuka akĩarie mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kajiado nĩ aranĩirie nao na agatũrehera ũhoro ũyũ.
Barabara ya Ngong'u gũthiĩ Suswa na ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrĩkĩrĩrio mwaka-inĩ mũhĩtũku ĩrehete ũthii wa na mbere matũũra-inĩ marĩa ĩgereire kuma kũrĩ ũtambia wa thitima, andũ gwaka manyũmba ma kĩrĩu na gũkũra gwa taũni itiganĩte. No ũnyororoku wa bara ĩno ũrakinya handũ na gũtuĩka kĩgirĩko kũrĩ matereba, ũndũ ũrĩa matereba marauga nĩ ũgwati mũnene makĩria kũrĩ mũndũ utaramenya ũrĩa ihana. Hii barabara kienda kuanzia hapa kinuka mpaka huko Yarad imechimika vibaya sana. Kama saa hizi ukitoka hivi kila mtu anang'ang'ania mahali barabara imekaa safe. Kũringana na hũthĩri ayo marauga ndereba angĩkorana namo arĩ thibidi ya igũrũ aratũngana na ũgwati mũnene mageria-inĩ ma kũmorĩra. Watu wanatumia barabara wageni hawajui, anapata mtu anakuja mbio kabla apite barabara yake anaona hii ndio iko pande iko na lami, sasa anatokea anaingia hivi. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa gwaka barabara cia matũũra rwa Kera, marauga marima maya menjetwo mĩhang'o-inĩ ya gũthondeka kũrĩa irambĩtie kwenjeka, makiuga amĩaki mamĩakĩte ĩgeragwo nĩ ngari ciĩna ũritũ wa kuma tani 10, no rĩu ĩkoretwo ĩkĩgerwo nĩ rori ciĩna ũritũ wa kuma tani 50, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie bara ĩno gũthũka na ihenya thengia wa gũkorwo ndĩninĩte mĩaka 10 kuma rĩrĩa yakirwo. Amĩhũthĩri maugĩte matirĩ na thĩna marima gũkorwo magĩthingwo, no makauga marima macio nĩ maingĩ mũno mĩena ĩtiganĩte barabara-inĩ iyo, makiuga amĩaki mangĩrenja magĩthingaga amu matigĩire amĩhũthĩri ũgwati ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩtino na ikuũ. Alikuwa anatoka road trip ndio akagongwa na gari juu alikuwa anang'ang'ania mahali barabara iko safe. Wanaiacha hivyo wazi, wanaenda wanatengeneza huko chini kwingine. Sasa hii pali wameng'oa ameshaiwacha, sasa inakuwa tu connected hivyo. Anatafika. Sasa huyu kijana unaona venye wanarua hapa wanakuja pande yangu iko safe. Gari inakuja inaona hiyo shimo inaingia kwa pande yako juu inaona ndio iko straight, iko sawa. Sasa huyo kijana naye alikuwa kwa barabara yake ile kutoka unaweza toka uingie kwa shimo kama hii, sasa ungefanya. Oho nĩ mekĩrĩire nganja ũrĩa barabara ĩno yakirwo amu ĩrarĩkĩrĩire mwaka-inĩ mũhĩtũku ona gũtuĩka ĩrahũthĩragwo o ĩgĩakagwo, no rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩingĩrĩre marima maya mambe mathingwo, mĩhang'o ya gũthondeka ĩgĩthiaga na mbere itemi-inĩ rĩa kũgirĩrĩria mĩtino makĩria kuoneka. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kiaria. Nĩ ngatho Wacuka. Tũthiĩ nja bũrũri kũrĩa kũrĩ na kĩeha thutha andũ matanyihĩire 27 gũkua hĩndĩ ĩrĩa mahobanĩirio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki mũnene kĩrabu-inĩ kĩmwe mũciĩ-inĩ mũnene wa Bangkok bũrũri-inĩ wa Thailand. Prime Minister wa bũrũri ũcio Anutin oigĩte kĩhumo kĩa mwaki ũcio ũrĩa wambĩrĩirie ũtukũ gatagatĩ gĩtirĩ kĩrakũrĩkana. Mũtongoria ũcio aroiga andũ angĩ matanyihĩire 22 nĩ mahonokirio marĩ muoyo na rĩu marahonie nguraro cia mahĩa thibitarĩ-inĩ, amwe marĩ hatĩka-inĩ nene. Borithi rĩu nĩ marĩkĩtie kwambĩrĩria ũtuĩria nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩire mwaki ũcio ũrĩa woire ihinda ũngĩgatoranio naguo kaimana. I asked one musician that happened to be on the stage when the incident took place. He said that there was a fire at the cutout switch, and after that thing happened very quickly, and there was blasting, and everybody tried to free themselves from the smokes and the flame. Many of them were not able to make their way out because they went to the back of the building, tried to hide themselves away from the smokes and flames in the toilet, and that's where we found most of the bodies. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ, na nĩ ndagĩka 7 ihĩtũkĩte thutha wa thaa 4. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 5. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũthiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inooro FM.
Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motuko matheire kuma methani itu ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩtarire na honge cia wonjoria kĩũmbe kũgacĩrithia wendia wa indo cia Kenya nja wa bũrũri. Muoroto wa thirikari ĩratanya kwarĩrĩria na kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmagĩra wonjoria wa nja wa bũrũri. Minista wa wonjoria na iganda Kinyanjui augĩte nĩ arĩtabanagia cikaro cia hamwe na systemi oro thutha wa mĩeri 3 nginya kĩhonia kĩonekane. Kinyanjui nĩ acokete akoria wonjoria kũhũthĩra mweke wa wonjoria ũtarĩ na mĩhaka thĩinĩ wa mamwe ma mabũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. We'll be doing what you call dedicated workshops where we can train people who want to align with the Chinese, with markets such as Japan, a 124 million population. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a mũcere kuma thikimu-inĩ ya Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ matũngĩtie ũregani ikinya rĩa marĩhagĩre motungata ma maĩ ma ũrĩmi kũhĩtũkĩra mũtambo wa thirikari wa eCitizen. Maugĩte mbeca iria marĩhaga cia maĩ ibatiĩ kũrũgamagĩrĩra gũthondeka barabara iria ciathũka mwena ũcio. Johnson Mũrĩithi ena riboti ĩno. Arĩmi a mũcere thĩinĩ wa skimu ya ũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea no mathiĩte na mbere na gũcakaya kũrũmĩrĩra gũthũka kwa barabara cia mĩgũnda ya mĩcere, gũkũ makiuga mũbango ũrĩa wakorirũkĩrĩtwo nĩ thirikari wa kũrĩha mbeca na eCitizen nĩguo wakorirũkĩrĩte thĩna ũmagũmĩire tondũ mbeca icio iticokaga ta ũrĩa makoragwo magĩcirĩha. Ici ciakinya kũrĩa igũrũ nĩ icoke percentage ĩrĩa varo isawa maĩ makorwo magĩthi matarĩ na wĩitangĩki mũnene. Ngĩũria atĩrĩrĩ, korwo no kũhoteke maũndũ ma eCitizen nĩ marũgamio, ndeto ta icio ithuĩ ikahota kũrogoto na ikahũthĩka. Ma unity maitũ ona barabara cia unity cina thĩna mũno tondũ mbia ici cigĩkorwo ma eCitizen nĩgetha ciũke ikore mũrĩmi ithondekere mũrĩmi barabara kana ndaraca nĩ kũrakorwo na thĩna mũno. Rĩu twĩna eCitizen ona gũkũ tũrĩhaga maĩ ma metagwo OADM gũkũ kwa board gũkũ tũrĩhaga maĩ nĩgetha guo twĩkĩrwo mĩgũnda-inĩ itũ ya mũcere tũrarĩha rĩu na eCitizen. Arĩmi matongoretio nĩ James Waithaka na Jamreki Mũrĩithi kuma thĩinĩ wa wandi ya Gathigirĩrĩ nĩ mathingatĩte atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ gũkorwo magĩthiĩ igoti nĩgetha makorwo makĩvinga mũbango ũyũ wa kũrĩha maĩ na eCitizen. Ndĩrahoya atĩrĩrĩ eCitizen ĩrũgame kũgĩe na gũthio igoti-inĩ ũndũ ũyũ ũrũgame kaba hĩndĩ ĩrĩa twatwaraga mbeca cash tondũ nĩ tuonaga umithio. Rĩu ona atongoria no ndĩmathaithe arĩa me harĩa kabere na arĩa marona Mwea ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ mathiĩ marũgamie ũndũ ũyũ igoti-inĩ tondũ eCitizen ndĩratũtwara wega. No ndĩhoya atongoria aitũ nĩ tũthiĩ igoti-inĩ tũrũgamie maũndũ ma eCitizen nĩguo mbeca ici ikorwo igĩteithia mũrĩmi kana mũkũria wa ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macina matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Uyu nĩ mũmbũro ũthiĩ mũthuri mwega ũthiĩ nĩ woneke atĩrĩrĩ no arute wĩira mũmbũthũko mwĩtotoro twathiaga kwa wabici ya Kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio atũria mwarimũ mũingĩ atanginya mũrĩ autu muoyo mumũko haha nĩ kũrenga mĩaka ngothi kwĩyũnũra naguo hunyo ũgatheũka ũrora kĩiko-inĩ tarĩ kwega gakarĩti toria andũ arĩa makwandĩkĩre kana nĩ marahũrwo nĩyo kĩrawe ngothi kũrura kũhũrana nokĩa icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ thĩrĩrĩka onawe wĩikarĩte Inoro ũgĩcerereka wega nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ Simon Kamonde nĩ gũtherereka kũbĩrĩrĩka kata kĩbĩrĩrĩki Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũthenya nogakĩa Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mũcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Thĩrĩrĩka.
nima maisha maya nĩ maritu na no nginya wigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana. Ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ amu to biacara ũrahũra no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka ikinya gwa ikinya. Rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtũmana kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress, gũproceserwo mbeca ciaku na ihenya no save mbeca ciaku handũ hagitĩre. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kuri 22506. Toyota ikoretwe gitwarana nawe rugendo-inĩ oro ruothe ũgĩthiĩ wĩra-inĩ, biacara-inĩ, mũgũnda ona ng'endo ciaku rĩrĩa wĩna family. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhe Toyota yaku ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Mweri ũyũ wa July cerera rũhonge rwa ũtungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki ũthũrimĩrwo ngari yaku mũthemba wa Toyota oro yothe na ndũrarĩhio ona angĩkorwo ndwamĩgũrĩte gwa Sifao Mobility. Makĩria moguo nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% nĩ ũndũ wa spare parts na service. Oho kwĩna kĩheo o customer wa 10 oro mũthenya nĩ arehotanĩra e-service atekũrĩhĩra ya nginya ciringi 24,900. Hũra thimũ 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Neweo tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Yeah.
gakinyeria ciana wĩya wa maithe mao no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiritha arĩa manyenda na makaigua uge wakwa narĩ korwo Ngai wanginyĩria tha ciaku tondũ nĩ ngwendete ona gũtuĩka ndĩ mwĩhia ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ngarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra ngarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrongoya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ingĩkahenerio nĩ ikeno cia thĩ maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩke torĩa thĩ yendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkarorĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ndũrĩ ũndũ kũremaga nĩndakwĩhoka ũmenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga ngumoya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene mathomo na mbeca ciagĩa ũteithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha rĩrĩa ngoragia wainũrĩ njanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrongoya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ngũhoya tarĩrĩa rĩa Daudi ona ingĩya kũgwa ngwe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerũa rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩ ũkũmathambia nĩguo njerũe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega Ngai mwene angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ
Mwĩrĩ no mũthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mũthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mũcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Gakinyeria ciana wĩya wa maithe mao, no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyenda na makaigua uge wakwa, narĩ korwo Ngai wanginyeria tha ciaku, tondũ nĩ ngwendete ona gũtuĩka ndĩ mwĩhia, ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ngarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Ingĩkahenerio nĩ ikeno cia thĩ, maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo, mwĩrĩ wakwa wĩke ta ũrĩa thĩ yendaga, ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe, ona ingĩkara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma, ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ, nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Ndũrĩ ũndũ ũkũremaga, nĩndakwĩhoka. Ũmenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga, ngumoya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene, mathomo na mbeca ciagĩa ũteithio rĩngĩ, nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha, rĩrĩa ngoragia wainũrĩ ndanyume, ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici, ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Ngũhoya ta rĩrĩa rĩa Daudi, ona ingĩaya kũgwa ngwe moko-inĩ maku, tondũ tha ciaku nĩ njerũa rũcinĩ, ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire, mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa, nĩũkũmathambia nĩguo njerũe ta ira, ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega. Ngai mwene angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya Ngai
ritari njereri ugatigerera nindarekia wega mburumbu yakwa watuko na muthenya ugatigerera nindarekia wega. Thank you so much. Etagwa Shiroana, etagwa Dahoya, Hotheori, karibu sana. Aikone jitekerekete ni wega Dahoya, garekia wega. We murumbuya wakwa, watuko na muthenya we udoraga. Na ritho ritari njereri Dahoya, ugatigerera ni ndarekia wega. Officially githaa gĩa thirĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria na nĩ Monday edition arĩ Monday ya tarĩki 13 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2026 thaa inya mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na nuthu nĩ mũcio tuginotana Inoro FM Hotheori. How are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo tũmũkumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atĩa. How was your weekend? Akumaririgana munya wa Friday netwaroka runi mathaa matatu mako matha guthukuma gutukura wira karibu sana ira murata murata githaa kia muthukumi ni kiambiriria ne otugana iko twasimatha tucione irumie moko cirime moko nake Ngai atathie gucira mata uga amen. Karibu sana muthenya mweru kiumia kieru kirathimo kieru gitumi keiganu yakwira Ngai ni thengio tuga wakira rucini wakora ni nyaku magara ona koragithia magoro maku thi iraga Ngai ni thengio ndukoragwo ari ndu wa kawaida ti kwagira sawa matha ona ti guthinga natuga ni thango tukiwa Jehova na iria aturokire oroshine na nikio tumwiraga ni wega tu live on Facebook page yetu ta Inoro FM, tu live YouTube Inoro FM, timu ya Facebook, timu ya YouTube, timu ya diaspora karibu sana atowo tu ogithimo na SMS kule kwa 22989 nyogo tuona kauna kule katumenyewe Monday morning ya kuihana ate yes taraika tamande blues atwe hamwe githage kimuthikiriria tobe tuhoe favor ya Ngai tidania na ithuĩ kũturokire kũmatha reke tũkĩinũke moko matheri reke gwitũ kũnunga gĩtũngũrũ ngũra gĩthaĩ kĩa gũthũkũma mawĩtĩkio nĩ maingĩ. Wĩtĩkio wa mbere ũkoragwo atĩ kuga manyũmba manene nĩ tũgwaka mĩciĩ mĩega nĩ tũkũgĩa toguo tu makari manene macio tũriragĩria nĩ tũkũgĩa arĩa mekwenda ciana manengerwo me mahatha. Wĩtĩkio ngĩ nĩ atĩ arĩa mekwenda mũciĩ nĩ makũnengerwo mũndũ ũkwenda mũthuri nĩ anengerwo ũkwenda mũtumia nĩ anengerwo merirĩria mothe maku reke makorwo makĩhinga uga amen. Githaa gĩkĩ tuga gũtirĩ wĩra akawĩra na kĩwĩra wĩra nĩ wĩra bata nĩ kũtukũra bata nĩ kũrika kuo ugathuna shati ukarika wĩra-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire na mũndũ wĩ saruni-inĩ yake mũndũ wĩ bucĩrĩ-inĩ yake mũndũ wĩ mũkawa-inĩ nĩ kwandĩkwo kana nĩ mũkawa waku wĩ handũ mũgũnda nĩ hĩndĩ ũratuĩra ng'ombe nĩ hĩndĩ ũrathambia kiugũ nĩ hĩndĩ ũraumia mbũri ũkaciohe uthiaga na matatu hitha we donda ona kana we dere ona kana we kamagira. Asante sana acio message yothe ni matuigwe na njira njega na maigwe me mucii acio thiaga na nduthi athiaga na tuktuk hena bathi hena kirori athiaga na kindu gitagwo ngari ya ng'ombe ngari ya bunda athiaga na mbege gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ ũcio wĩ handũ moko-inĩ nĩ bundi kana nĩ mũndũ wa moko ono cio tarĩ wĩra rĩngĩ nĩ oragia athomire ndarĩ ona wĩra nĩ athiũrũrũkĩte donete tũkwĩraga ũru no gũkua ngoro wa matha gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi nĩ gĩthaa gĩa kũmatha rĩu nĩ gũtukũra wĩra ikĩhanda mũgwanja indo ikũrũmĩtie moko na tondũ tũingĩga na wĩtĩkio tũkwamba kũringa gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ tũkĩrũina wa matha reke rũkume ngoro-inĩ Shiro ana na geithĩke sana na tuone na DJ Covenant amugeithie muno. It's a Monday morning. Karibu sana, good morning. Gakinyeria ciana wĩya wa maithe mao no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyenda na makaigua uge wakwa narĩ korwo Ngai wanginyeria tha ciaku tondũ
wethio na gũtuĩka ndĩmwĩhia ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ngarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ingĩkahenerio nĩ ikeno cia thĩ maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩke torĩa thĩ endaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkarorĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega Braza ndũrĩ ũndũ ũkũremaga Ngai nĩ twakũra wa matha karibu sana rĩu korana ũguo nĩ tũmathe indo tũcione ũyeza ũmenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga ngumo ya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene mathomo na mbeca ciagĩa ũteithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha rĩrĩa ngoragia wainũrĩ njanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega Thank you so much Shiroana ihoya rĩu mũthikĩrĩria atwarĩ hoya tũrĩ ithuothe atĩ mũico reke tũkarĩkĩrĩria wega once more good morning gĩtagwo Wakarĩndĩ nĩ mwarĩ wa Ndeithi nĩ nyina wa Mso niĩ ndĩ chonjo my weekend has been perfect oka tũthũkũme ndoka tũcaria indo reke tũtonge in Jesus name amen good morning to you too good morning to you too how are you I'm very fine ndiramenya ina microphone yakwa ĩraringĩra raithi rĩrĩ ndiĩka nĩ kĩnua ti kĩnua nĩ njega ndũngiuga nĩ kĩnua saiko sawa saiko sawa na nimenya ũrathakĩra 6 haha kana 5 nĩ kĩgĩkorwo gĩkĩũru nani ndiĩkamenya nĩ kĩnua wĩ kĩnene no kĩega ithe ti kĩega no kĩega rĩu rĩ kwana atĩa I am fine mũthoni ana atĩa mũthoni nĩ mwega kuma rĩrĩgana mũthenya wa Friday niĩ ndĩ thayũ na wĩna gakuo gathaka nĩ kerũ kĩndũgame ũgatigĩrĩra ngarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia ũmanĩnjaga atĩa kũgũra nguo mid month nĩkĩ wĩkaga where do you get your money from why not mid month kana wa advance kana warutire ku nĩkĩ kana wagũrire warĩhwo aca to kwĩhota
Ukireagwo ngireagwo kirewo ne atia guthiaga na ndikenyuaga ndigekaga atia. Nie na nie. Be no kugurora ne kone ni urania utishaini haha. Urania utishaini neke. Beautiful eh? Ine. Gai. He, natiambia igire ino ni pure cotton. Nice eh? No ni pure cotton. We. Afu no kire nyitiro. Usamukete. Gai na muhuko. We. Tathiuruko. Ai na umeweza. Kazuri. Ai. Afu hata kakiatu ukavaa yenyewe. Ukamacheze kumacheze. Hey. We, you look amazing. Thank you. Where is your thiri nereko? Niki ugura nguo atia mid month. Akire possible. Come on. How? To gubanga wira. Kauma haho thia wira ungi. Ndu nie de miara mano mingi de muhiki. Oh. Gwa he muthuri. Diga sidana nawe. Thank you though. Thank you. Okay, smart TV. Thank you. Yeah. Na nyura uga muno ndiramenya kana ni microphone yaku. Ni microphone tutwe ni microphone. Reure ndire na uru. Thank you. Niki. Sawa. Tiri horo. Reure ndire na uru ni ndoka. Ni kuhota kuruta. Ni kuruta. Kana wikare mwena uri ugia cross. Ni ne nguo erangenia. Otini. Asa. How are you? Wetire na oru. Weekend yaku. Koretwo njega. Ni ngai mwega. Na ngakiumagara ngogwo 1 rĩu ndihurukaga weekend ni nyumagara ngaga kidogo. Nĩ ũndũ wa mawĩra mao mũthenya marĩa ngĩkirutaga gũkũ. Na no mega. Ni. Ndaigua rwĩmbo rũrũ rwa kĩina ũhoro wa ndarigwo atĩrĩrĩ we rĩ. Ona kĩrĩa ngũhoyagĩra mũno rĩ. Tondu o ũrĩa ũraumagara rĩ. No guagĩrĩrwo nĩ kuona ciringi nĩma. Itiguo wauga ni miethere yaku ukoragwo nayo so ukiumagara ogu uraumagara ri uraumagara kumatha itiguo so haha waumagara kumatha ri undu wa mbere ni wacimatha nyocionaga ni ucionaga waciona ri ni iromagia moko ti uguo no cio ni iromagia hanini iromagia no ni ciumagira guku nesiumagira riri nesiumagira guku mukahere ucio rakaya naguo ri okay ni ciarumia moko ri ni hota kuramata hanini ti ati uguo kuramata ni atia ni gutuma ciike atia cikaikare yani igakohe no nduireka tiro kaihana rui okay ndamenya no ciuke ihana rui no irathie kundu kwega ta kuguo kuria nati okay witurira mama ira witurira gwiturira ukaria ni urathi uguo handu uguo kona na arata 1 2 maisha no maya kama wende maisha no maya wiraga ndukeneyo wakarite ni mehiga kuria na kunywa tondu no rikirite rwimbo haha ukiuga ati hindi ugakinya utige kwihinga nigetha umathe Ngai ni ndire ndehinga niki ona ndire ndeciria niki okay de form 4 ni ndageretie niguo hituke kigeranio aigite ki kuria biu kuria complete taina weekend challenge yokaga from Friday Saturday Sunday so thikũ ici ithatu ndehingire so no mahoya kuhinga thikũ ithatu ngiria rĩu Sunday hwainĩ kuria no ni wanyua mai mai ni uranyua uko tukwehi rĩu ndahingĩte niguo hĩtũke kĩgeranio na no wahĩtũkire no na ata Ngai aiguire ndakĩhĩtũkire kamonde okay ndiahĩtũkire kũringana na mahoya ma thikũ ithatu na hĩtũkĩte mũndũ ũtehingĩte ũguo ndwa improve kũringana na ũrĩa wakoretwo performance nĩkĩo watigire kwĩhingaga ndwarĩ wendi wakwa yarĩ peer pressure ni peer pressure werito ndiahingaga nĩ kwenda ndahingaga tondũ form 4 yange nĩ mehingaga
Nä kwä ra mwarä two kana nä kwä rutira to kwä rutira atä å kerwo when you are just about to do the exams prayers and fasting ngä hinga thikå ici ke ithatå no tå maä no tå maä rä tågagäthiä na form 4 ciake tå geka revision he kä ndå ndä raigua nä kå hå ta o mä arigå ndeingä te nyandä kwo wä ra kwa må caina tene ngä hinga ä ndä må caina nä oyanaga rä u ndatå ra ngä ti-inä no ndiroywo ndathi ngä ti-inä rä a må ico ngä ka interview aya angä othe magä two tiga niä ngä ona nä ngå hinga ngä hinga ĩni na rä u menya ithuä kwä hinga niä ndutä thä ria kwä rä te kwä hinga ithuä twahingaga nginya ndå ngä nyua maä ngä hinga thikå ngä ra mwathani baba ndahoya dry fasting ngä ra Ngai mwathani ndakå hoya ta å rä a ätagwo atä waigire karå bibilia-inä må thuri waigä ire Ngai karå akä mwä ra ndakorage kaigå nä ngå menya nä ngå hotana bible-inä karå ä no emwe tå thomaga ndå ngä menya we ndåraigua rä u rä ngä kä ra mwathani baba ndahoya tondå na ndå ngä tä rä ria no na wanambä rä ria rä uge ngwä hinga thikå ithatå rä ndå ngä hinga igä rä å batiä å rä kie ona kå ngä agä rä ra hagatagatä-inä rä u rä ngä ra mwathani ngå thiä mahoya thikå icio ithatå mwathani å korwo å tå mä te mä rango yakwa ya kå rä a kwa må caina hingå ke rä u rä wabundi nä wabundi å rahingä ra ni wece weci å kä hingä ra wabundi ä ndä å menye bunda nä njie rä u å tirä handå hangä å ä na wä maä mahiå wä kå u stranded ngä thiä ngä hinga rä a mbere ngä hinga må thenya wa mbere ngä hinga wa kerä må thenya wa gatatå ngä å ka rä kå rä kä rä ria ihoya rä rå cinä ngä hå rä rwo thimå nä må caina ngä tä rwo wä ra rä ona Ngai nä aigua mahoya thä na wokire atä rä rä ndä mahoya-inä rä u ndirä na hinya na ndä rendeka interview na nä ndä hingä na ndå ngä hingå ra Ngai nä arakaraga rä u nä ndathire ndä njikokotete ngä ra matatå ngä thiä wä ra må caina akä njä ra njoe ihiga njigä rä mwonie ni njeke interview no weka interview no wa ihiga wä igä rä ra hangä å rä kä re gabirå ndoire ihiga ngä gwa narä nä kå hå ta rä u ngä butwo rä u biå rä u ngä rwo ona ndikanaingä re ngä ti-inä nä kå hoya na å rimå tondå rä wä iguirwo wä iguirwo no å rahoya wä ra å rä a wathiä Ngai nä aiguire andå rä u ndona atä rä rä ingä å kä rire thikå ä no ya kerä Ngai nä aigua mahoya na ndetä rwo wä ra menya wä ra ndå rutagwo nä må ndå må hå ndä hingå re njä re Ngai nä wega niä ndä thiä we na niä ndathire atä ndä kä rä ria ihoya wä ra-inä ingä gwa kå u caina akiuga cibararira cibararira kapiriri maraka pepe piriri niguo maragia Caina ithuĩ twaiguana Caina ikae na mũcaina ũkĩagĩra hau ndiagĩra hau tene na tene rĩu ndiĩhingaga mũrangĩri wa ngoro yakwa nĩũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ya kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo
ponia mĩrimũ yakwa yothe tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere Ngai kũnyoteire Ngai kũrĩmenyekana tewĩga mwenanie ithe tikĩmenyithia kĩwega waku gĩkuga tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngoro yakwa nĩgĩkumia mwathani watakĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩgĩkumia rĩtwa rĩake rĩtheru na ndũkanariganĩrwo rĩa mũtana tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere basi etagwo Kariuki Karis retagwo mũndũ wĩrĩri ithano mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 8 mũcio tuginotana Inoro FM na thank you so much SMS nyingĩ mũno nginya kũndũ gwĩtagwo Kawaru ũkiuga we mũtambo-inĩ no tondũ gĩthane gĩthiĩte sana reke twambe tũthiĩ mwena ũrĩa wa ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde wakĩigua rĩu maũndũ magĩikarĩte ũguo rĩu rĩ ndakwĩrire na witũ rĩ na nĩwageithia nĩ mũcina wa Kiumis nĩndageithĩka chairman chairman mũcina wa Kiumis nĩakũgeithia sana ndageithĩka sana nĩtũranĩtwo na mũcina nĩagũcaria nĩbatiĩ kũmũcaria mũcina wagũcaria regendereire rĩu rĩ guka nĩ arĩ kanjũ ĩno ya kuongania kĩrĩa ya makũngania kĩrĩa gũtengeria aruti wĩra ya gũtengeria andũ gũkũ gũka kũrĩhia ngari kuoha ngari cia andũ no hĩndĩ tikuoha mohaga ngari rĩu nĩ gũcinyita magacitwara kituo na ndakĩrĩ wĩra ika no rĩu rĩ arĩa marutaga nao rĩ nĩ matongire tondũ rĩ o nĩ mahotire gũcora colleagues arĩa marĩ nake nĩ mahotire gũcora tondũ na ithuĩ nĩ twakoreire guka by the way rĩu rĩ colleagues arĩa marĩ nao rĩ nĩ mahire mĩgũnda makĩgĩa makari ona ciana ciao nginya mũthĩ ciana ciao rĩ nĩ irĩagĩra tondũ mena mĩgũnda nĩ mahotire gũcora nĩ kwarĩ nginya mĩgũnda ĩtarĩ taitũ he ũndũ mũndũ athiaga akagĩa tai tondũ wĩ kanjũ-inĩ rĩ ũgabanga wĩra rĩu rĩ guka kĩrĩa ekaga rĩ we rĩ ndimenyaga kana nĩ gũtũmwo sector-inĩ ya andũ a thoko we no matunda inũkagia marĩa tunyahũka na mũtumba tũragĩra macungwa arĩa ya macungwa mananathi pudding gwitũ twanorete ngothi kũrura twanorete athi akarĩngĩ nĩ atengeria mũndũ ũyũ wa rĩrĩ watũ grapes tũkoragwo kabakũri-inĩ tũ grape nĩ atengeria ũcio na handũ ha kũnyitwo arekia icio guka akoya agatengeria ũngĩ wa macungwa akora akoya guka kĩrĩa ithuĩ tũmenyire nakĩo nĩ kũnora akana tumatunda tu akoka na mũtumba hĩndĩ okĩte na mũtumba stocking itheri mami ekĩra okĩte na stock ngwĩciria mũndũ ũcio rĩ huko ũcio akoretwo stocking itheri na ndagĩkĩra stocking amaugĩa ta wĩgeri gaka tondũ rĩu guka okaga akagayania mami na okaga akagayania baba na mami mũnini mĩtoki mĩtoki
mami ekira na ekira thogithi iguru eko kana na stalking ndirige gutengeria mundu wa huka wa twai agoka na wai ngerwo ndigeri imwe cia na ni cia ni eguthie ringi atengerie mundu wa aya na umendagia tutu twa gwikira ngari-ini o to perfume to fashion na to ya fashion to kaigwo ku mucio ya pressure na twa ngari to ya pressure na twa ngari riu au ne ndigagwo muno ne atia gwathire ndikaguka ne irio endete kan ne migunda thuire ne department kana gutumago mwena wa thoko tondu ndari kindu kingi inukirie angi baitha tondu amwe ni tucemanagia nao athuri acio tondu guka akua no alika riake riria okweria maruta nao wira mathia na Rwai Gardens oko ni Jafini ni maumiraga wega mena tukari twao no ko ni kei kindu no guka matunda na inukagia matunda mama maitho gwitu na kabici agoka na kabici igiri agoka na okaga ihenya ngathio kana kuonaga ta gutengerio ni enecio okarete macungwa aumite gucoka wira agatiga macungwa agathie ningi agoka agathie oka na grapes na diramu nago diramu zi riu riria muico ri makiuma wira ri mundu ni hayagwo mbia cia muico dio mundu ni pension itiga pension ya heo cia muico ri akithama muci agitiga gukaga agithie ko akihikania esaria mori ona ni auragira cucu mutigera muthuri ona ni gukuira guku huhetwo ndari nginya na hinya wa maguru no kiria nyitanirwo icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde oka ndaninire wiki agekate aurukire mbweka ni kuhuya aurukire akirithia mburi igiri kuma rĩrĩa ndĩkirwo wĩra tondũ nĩarutĩte wĩra ta mĩaka hakuhĩ 20 nĩagũrĩte mburi ici ndio nake agũrĩte mburi 30 itiaciaranaga itiĩkaga atĩa nĩ kamwatĩ na gatũrũme itiaciaranaga rĩu nĩcio akuire agĩcirĩithia akoma akuire akĩrĩra agĩire mbeca agĩcaria mori nĩ manengereirwo mbia cia mũico ciarĩ ngangiri 30 ici 30 nĩcio thire kũrĩra mũhiku hĩndĩ ĩyo 30 angĩ akĩgũrĩte mũgũnda ta ngiri 300 nĩ akĩrĩu ona ũreciria atĩ nĩ egũthiĩ kuoya hau kana thĩna hau egũkĩikania mĩeri 3 marĩaga na makanyua na agetũrĩra Holy Spirit kwaya Githurai witagwo yamba yawe Githai ni kwinekira kiraini kira reke tukuthakire wega rwimbo ruru githai-ini giki kingi ta kurenga itigo tuthake rita riri ringi tondu hena andu aingi muno agatoreki me mutambo-ini na ninjui twarurenga ni makuigua uru reke kunengere ngeithi cia Steve Touch ni ndagithika Steve Touch Injuristi original wa Subukia Recho Jega Baba Njao John Muthoga asante sana Buruma Tigari thank you Esther Karajari gwa Kairo mwane kifudi wa Mayera asante sana na ni wageithio ni Kariuki Musovi wa Gathambe tumukumia Yesu Kristo wahota athakira rumuro wa gatoreki ngoge wake higo matres asante sana kuria kwa 22989 kuna SMS nyingi muno wina team ya online metongoretio ni Kate Mudia Recho Wajiko mundu gwitwo Njoki Murigi guko ni acokereirie ani wa Ithaka Feliciana wa Mbui na mundu gwitwo Mary Cyrus wa Jiro Maina na muratongo witu gwitwo Recho Jega from Iraq Baghdad na Mr. Mirikang'ethe Estadu ario kuo Estadu dio kane but ne data mamake Jaden Estadu dio kane data data go data zeta go data agaebu
Ndukaingirie Embu haha. Niguo ndakwa noanga kwanyu cio cietagwo data. Gwitũ nĩkũ Kamode. No menyaga ni ndakimenyaga biũ kwanyu nĩ kũhacwa. Onaga atĩa? Nĩ uko we complicated kiũndũ. Nĩkĩ? Ndũmenyekaga. Tondũ rĩrĩ mara Embu, mara Nyeri. Mara nĩ waririe nginya Kĩikamba. No kwanyu kawaumĩte kũgĩũka gũkũ. Na gũkũ ngerere-inĩ. Ndũgĩtie gũikara ta ihũrũrũka. Adoria rege. Umĩte kũgĩũka gũkũ. Na gũkũ hũrũrũka-inĩ. Ndũgĩtie gũikara ta mahũrũrũka. Tie gũikara ta ihũrũrũka. Neho ndĩnayo. Kĩrĩ nayo. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũro kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro Oroshine Inoro Oroshine thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya arutani ya KNUT nĩ marutĩte mahĩtia mũtugo wa atongoria a kĩũteti kũhũthĩra mbatoni ya ikundi cia mbeũ njĩthĩ gũtharĩkanĩra matũũra-inĩ. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo Collins Oyuu oigĩte mwerekera ũcio wahota gũcũngĩrĩria ũgwati wa ũgitĩri matukũ-inĩ maroka gũkũ bũrũri-inĩ. Hamwe na ũguo, Oyuu nĩ orĩtie aciari maigĩrĩrĩke kũrũnga mĩtugo ya ciana ciao nĩguo kũnina ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri gatagatĩ-inĩ ka arutwo mathukuru-inĩ. Oyuu arĩtio arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua aratũmenyithia. The school-going learners burning schools today, they are following some of our leaders who cannot even respect themselves and know that peace is instrumental for development. What is happening in this country, in the crooked trajectory, leaders have a share. Ni mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa arimũ kĩa KNUT bũrũri-inĩ Collins Oyuu akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa AIC wa Oracity hĩndĩ ya gũcangithia mbeca cia gwaka kanitha ũyũ, akiuga ciĩko iria irekwo nĩ atongoria andũ anini nĩcio marakobia na nĩ wega atongoria matige kũhũrithania ya Kenya kuona gwathi ũrĩa kũrathiĩ bũrũri ũyũ ndũgũkorwo handũ hega. I want to call upon leaders in this country. Lead by example. Know too well as a leader that the young would wish to imitate you and emulate what you're doing. Kasisi tuombee hii nchi. The church is meant for peace. Nataka kusihi viongozi hapa nchini, amani ya hii nchi tusichukulie mzaha. And I'm asking leaders, why do you want to accuse learners who are burning schools? Why do you want to accuse hooliganism that is in this country? If as a leader you cannot preach peace, why must I go to the streets? Do you think we cannot talk to whoever we want to talk to until we go to the streets? Oyuu augĩte aciari nĩo maremetwo nĩ kũrora ciana ciao ona gũcihe mataro na kuga ota arimũ matiranyita mbaru gũcokio gwa kĩboko mathukuru-inĩ ĩndĩ aciari marũnge ciana ciao. We don't support the introduction of corporal punishment. Discipline of a child must begin at home. Wewe kama mama, mtoto wako inafaa kuite mami. Sasa wewe badilika unaita mtoto wako mami. Yet you are the mami in the house. Wewe baba, mtoto unamwita daddy. Mbona mnaharibu watoto? So parents, sisi kama walimu hatutatandika watoto wenu viboko shuleni. Kazi ni yako. Anza kushughulikia mtoto akiwa mchanga. Mĩario yake nĩranyitirwo mbaru nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa KNUT bũrũri-inĩ marerora ng'ati akiuga atongoria maũndũ marĩa mareka nĩ maratũma bũrũri ũyũ ũkorwo na wagagu. Lazima kuwe na hiyo amani ili tuendelee kufurahia na watoto wetu wasome, ili tusiwe na mambo ambayo yanatatiza mashule sana. Hii vitu tunaona wakati mwingine ya kukorofishana na migogoro inasaidia kuweka chini mambo ya elimu. Kwa hivyo kama chama tunasema tunataka amani katika nchi yetu, watoto wetu wasome na wapate maisha
ya kesho. Ngiripotera muciĩ wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Bugua. Mũmbunge wa kũrĩa Naikuru taũni ya irathĩro David Gĩkaria nĩ athĩtwo ekinye mbere ya kamĩtĩ ya mĩtugo kamĩtĩ-inĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC ithaa mũgwanja na nuthu cia mĩaraho ũmũthĩ. Gĩkaria egũtanyĩtwo mbere ya kamĩtĩ ĩyo thaa ithatũ rũcinĩ ĩndĩ atũma mũteithĩrĩria wake Joseph Milima ũrĩa kamĩtĩ ĩyo ĩng'athirie gũthikĩrĩria mũmbunge ũcio aracukĩrwo mahĩtia ma kũhaka ikia kura gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ kũrĩa kwĩna gĩthurano kĩnini na kĩrĩa kĩrarĩrĩirie mũthũ wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ na kamĩcina kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya IEBC Arutalala Muhwana oigĩte nĩ nginya Gĩkaria ekinye we mwene ta mũndũ kĩũmbe gũcokia thitango iria aracukĩrwo hatarĩ gũtũma ateithĩrĩria ake. Twarũke gĩcũa-inĩ kũrĩa atongoria ngũrani kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ makomithĩtie ũmamori wa nyũmba cia mũingĩ mwena wa Changamwe nĩguo kũhe mweke waki wa nyũmba cia ngarama ya thĩ matongoretio nĩ seneta wa kaunti ya Mohamed Faki na mũmbunge wa gĩcigo kĩu gĩa Changamwe Omara Mwinyi. Atongoria maroiga ũmamori ũyũ ndũbataire kũhanĩka kuona ona ciana nyingĩ na hĩndĩ cireharĩrĩria nĩ ũndũ wa igeranio cia mũthia wa tamu ĩno ya kerĩ. Hamwe na ũguo moigĩte notithia ĩrĩa mũingĩ ũraheirwo ndĩrarĩ njiganu kũmahotithia gũthamĩra kũndũ kũngĩ. Francis Madi nĩ aratarĩria. Atongoria arĩa marĩtie mwena wa Changamwe National Housing kũrĩa ũmamori wa nyũmba ici ũtigĩte makĩria ma aikari 800 matarĩ na ũikaro maroiga nĩ ũndũ wĩkĩeha kuona famĩlĩ ici rĩu itigĩtwo ikinyamarĩka. Sasa hii tuko katika Julai na tunaenda katika mambo ya mitihani ya wanafunzi wetu. Sasa unapotaka kumtoa mzazi katika wakati kama huno unaweza kudestabilize the whole family na definitely itakuwa na athari kubwa katika maisha ya hawa watu wetu. Maroiga aikari aya marafatie kuheo kamweke ga kuifanga mbere ya gũtabania ũmamori ũyũ. Ingekuwa ni rahisi governor, ingekuwa ni rahisi wananchi wangekuwa wamepewa alternative, tukaacha nafasi nyumba zikajengwa baadaye wakarejeshwa katika makao yao. Lakini hii kufanya mambo kiolela wanafurusha watu usiku. Kama wengine nasikia walitumiwa pesa shilingi 4,000 jana usiku. Ati ndio disturbance. 4,000 itakupeleka wapi? Aikari nao maroiga notithire maheirwo ndina maigana kwifanga makiuga marari na watho wa igoti kurugamia ũmamori ũyũ. Tunaomba tusidhulumiwe. Nyumba kama zajengwa, kwani zajengewa wanyama, si tuwajengewa sisi. Sasa hakuna haja kwamba tuumizwe kwanza kiroho, tuumizwe kimwili, tuumizwe kimali, alafu tuambie kwamba umetupatia nyumba tupige makofi. Notisi tulipewa ya mwezi moja ambayo iliisha tarehe 30. Leo ni kama wiki moja. Lakini hata hivyo pia tuko na court order. Tunajiuliza sisi ni raia wa Kenya ama na tumekosea wapi? Families are misplaced. Watu wataenda wapi sasa? Twĩyakĩire tukongerera indo tondu na National Housing nĩ matũrekereirie. Matirĩ matũcenjeria mabati maya tondu mũrona nĩ ma asbestos. No ithuĩ twĩcenjeirie. Ũguo twĩkĩrĩte mabati tũgekĩra marufa mirango ya cuma indo ciothe nĩ ithuĩ twĩkĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ithaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka mũgwanja nĩ kũhũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK Referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Asante sana. How are you, Ng'ang'a of Njoroge? I'm very fine, my senior brother. Good. Ndina uru. Na ndina kauru. Ndukire kuona thayo. Ndi mwega mundu tena na kauru. Weekend irahana gatia. Weekend irarejega na muthenya wa ira ndarikia githomo kuria APC Bahati-ri. Muthenya turarekire muthenya wa atumia. Oira irari muthenya wa atumia. Muthenya wa atumia. Okay. Twakirikia na atumia. Ndathi imwe kwa imwe nginya kuria gicagi gwitu. Gicagi kuria kundu gugwitwo Nyamuthanga. Nyamuthanga muhaka-ini wa Rari na Githunguri. Yes. He muthuri uyu tutigite neighbor, my immediate neighbor. Poleni sana. Etagwo Ithe wa Danieli. Ithe wa Danieli. Yes. Pole kuri family yake. Na turakimuhurukia rucio. Rucio muthenya wa keri Tuesday. Okay. Na ndikugure ni mutume ngeithi. Ni matugeithia andu akuria Nyamusanga. Nyamuthanga na majirie muno ndimugeithie. Ni twageithika muno. Ndio nginyirie kamode. Munene. Ikwana de kamode. Haru. Kamode twajigwa riu. Ndira kuigwa. Good. Riu ri. Kuhana atia? Ni kwega ri free. Gwitu gwitagwo Nyamuthanga. Niki kuri? Ni Muthanga. Ni kwari. Ndihe mutumia urajire gugeithie muno. Na ajiri cio ngukinyirie. Etagwo u? Etagwo Wamboni. Wamboni. Kana wa Gacabi.
no etagwo Wamboni aranjira mawakinya ugatigire no wageithia kamo oi ni ndageithika muno Kamonde ndina heyo cia wakarinde tondu maiguaga waka Kamonde ucio iguaga Kamonde ndi mundu Wamboni ndi mundu ngeiguaga aiguaga Kamonde riu ukembe mukire ngeithi ciao ni cia Wamboni ni ndageithika na chairman wa onarabanga mutongore mibango yo oya mathiko etagwo John huitu kuma mucii gwitu uma gwitu gathi kwa Wamboni uma kwa Wamboni gathi kwa Jomo uma kwa Jomo gathi kwa Danieli uma kwa Danieli gathi kwa John wanyita ndu uma kwa John ri ugathie kwa Warusi uma kwa Warusi ri gathi kwa Gikonyo kuma mwana ucio mwana ungi ndi kwa bari agacoka okay andu acio othe ni maugite Kamonde ageithio ndageithika ucio ni kuo ngathi ni ndwa gukihurukia muthuri ucio etagwo ithe wa Danieli nawe ukamageithia ukamageithia muno mene meko ni mageithio ni Kamonde Kamonde ri Wakarinde githi kukinya hari uguo nyambaga uguo umere ni kuri mundu witwa Wakarinde yo introduce kamubira hau ta chokera ringi hau nitwenda kuhaigua wega na hatikage undu ugutuma hari inegene hetu hindiraga tuinge uguo uguo statement uri yumba mbere indi tiga kombithondeka no just make your statement the way it was initially toto ahoria kibero ahoreria kamera thondeka statement ati ni urakoranire nao kati andu no wacha tuge kora tora kigweta wega turiganire cio ni mako makuga kwa mundu etagwo Wakarinde ndukiuge wega ula marakwirire maugire marakwirire ati au tuhitu utura acha ndukugite uguo marakwira atia Wakarinde ribari sasa poa ugeithia Wakarinde ekinye ngeithi geithika atia twakariria mukirei ni tuva wa mathako Nama nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũthi wantu moja o nginya iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone ũrĩa ciana ciatumire garekondo manogĩtungũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu mũthenya wa ira kĩharo-inĩ gĩa Kĩaga Primary School kũranungaga ndogo mũki thĩinĩ wa mbĩtĩka irirarĩ thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ mwandĩki witũ Johnson Braithi haranjĩra timu ya Kĩangũngũ ĩrarutagwo nginya ndutu nginya matũ nĩ ũrĩa ĩrahũrĩtwo na gũkorwo ĩgĩkĩrwo nginya maĩ ma Mĩkindũri nĩ timu ya Mũkindũri na ngũru itangĩrũgwo nginya nĩ nũgũ nĩ kũingĩha ngũru 7-1 mbeũ njĩthĩ kuma thĩinĩ wa matũra matiganĩte thĩinĩ wa Wandino ya Kanyeki-inĩ nĩ iratindire kĩrumanĩria thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kĩaga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ mwarimũ mũnene na niĩ ndĩ team official wa Chaplain FC ni one of the teams irathaka tournament ira ikoragwo Kĩaga Primary timu irakorwo ikĩingĩrĩrĩcia mbere thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ gĩa Kĩaga ĩrarĩ timu ya Mũkindũri na timu ya Kĩangũngũ kũrĩa timu ya Mũkindũri irakorwo ĩkĩmandũra timu ya Kĩangũngũ namba 7-1 timu ya Gatuto no iracoka gũkorwo ĩkĩingatithia timu ya Gĩtwe namba 2-0 timu ya Ngarũ nĩ irakorwo ĩkĩrumio mbao 3-0 nĩ timu ya Mũtitũ timu irakorwo ikĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ nĩ timu ya Kĩrĩma o vamwe na timu ya Chaplain kũrĩa timu ya Chaplain irakorwo ĩkĩmandũra mbao 2-0 ithuĩ tũkaga kwendia irio gũkũ na mũbira nĩ ũrareta cambĩki mingi mũno wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ anake mitũ nĩ mabotete kũnyita bamwe magacokanĩrĩra matirathi ko drugs ciana citũ nĩ tũrona cigũthiĩ na mbere na talent ciao Inooro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi na tukibe thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti ya Kajiado ngucanio nĩ cia Kajiado Sub County League iria irathakirwo mũthenya wa ira Kogi kuma mwena wa Kitengela aranjĩra timu ya Golden Axe Def nginya rĩu ndĩrĩ kũrana mutha na Gĩtaũ thutha ũkorwo makĩringwo nginya matũmanaga bangiria nĩ timu ya K Tigers na ngũru ithatũ gwa kĩbũgũ ngucanio nathakirwo kĩharo-inĩ kĩa Roadblock timu ya Parapet nao manakumutha Mashimoni ĩrahenia ta mwanga mwe na ngũru 1 gwa kĩbũgũ kĩharo-inĩ gĩa Prisons Primary B
Turkana nao marahingirwo nginya marakorwo makihingurwo nginya mahuri-inĩ timu ya EACCL na ngoru 3-2 kiaro-inĩ kia ECCL Bridge, na maracoka ringi maithaka na timu ya Albaba. Marathomithio uhoro wigie Alibaba and 40 Thieves na ngoru 3-2 uko timu ya Soka Sharks irameria timu ya Hope Stars irahana kahutiro na ngoru 1-0 kiaro-inĩ gia Prisons Primary B. Na timu ya Silent Eagles na timu ya South City matinana kagucanio yao kana ndinarikirira ni undu wa maundu maratiganire kana maundu maingi marahandikire thiini wa ngucanio na maracungiriria ngucanio kurugamio. Migingo nao marakima timu ya Rocky Farm na ngori 2-0. Birika Prince nao maratanuka timu ya Prison na ngori 2-0. Kainino karia timu ya Lucky Base muthenya wa ira ndirarenda munyaka thwa gucemania na timu ya Super Rangers na kumagera iguru na ngori 2-0 magithakira kiaro-ini kiu kiao kia Lucky Base. Na modi haruini ni bamba moto sana. Jita kwa refari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa madako na Noro FM. Derereka oyone moboro otie muthuri mwaga otie no one kiata terere no aruta wira mubuthoko mwitotoro twathia kwa ofisi ya Kiiro nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu muingata nginya muri autu muoyo mumuko ha ni kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka urora keiko-ini tari kwa gakarira tori andu era makwandikira kana ori marahurwo nio na kirawe ngothi kurura kuhurana nokia icembe kurungara kioyoyo kia mayu therereka onawe wikarite we silent listener thini wa Inoro ugicerereka wega ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie kehiki wa karite wa David na nie Simon Kamode ni gutherereka kuferereka karakeferereki Inoro shesheni hakuhe nawe niwe tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-ini kuona nitwatwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu Mwai na urathikiriria thiririka na Wakarindi na Kamode thiini wa Inoro FM. Thiririka ni wira o tugithiririkaga utheru na uthaka ni undu wa gwitira ndegeire hario wigi tondu ni atumia aingi macihimbiirie kuri ciharukagio ro uguo hari ciikagirwo na glue hari cibataraga wikirwo ndi mundu uramenya hari ibataraga gutinio na itinio no taramu riu handu ha gwitiniria uthukie ri handu ha gwikira wikire uri etari bigia mbeca nyingi onekaga iri njuru ri kuria kiuria ti kurita mundu wa Ngai uragia andu aria maramenya wigi ino ri ikagirwo atia irengagwo atia irenda ki utheru na uthaka ni undu wa gwitira ciana mũgwanja harĩ 10 nĩcikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Riu thina wa kwenjeka magego wina kihonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol iria huranaga na gicunje kia 99.9 harĩ igana kia mathina ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ino ti dawa ya kawaida, aca amu ithondeketwo na clove. Haria he clove hatikoragwo na thina wa magego. Huthira dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hindi ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there's clove, there's no cavity. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tafarira ya thiririka na Wakarindi na Kamode. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tafarira ino. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka.
Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tugithiririka. Wina miromo mudeaga mukiuaga otambea asalitia ya tonwa twanyu nota maguta na moshene uyota mwaki kaini dasia etware wiki ni are nario nare nina na maiore Teri varori orareo Yukeo gya kumara isia Kinya thakame wa gya kendo Yondo wa oiru Ugeithagio Uara waku ore mwega Uturaga kutura iguire Tewe mororu pole sana Nane abakuna edeo Raigana ngoro kayo tange kwa Wimone irioyo Kaini dasia Netware wiki ni are nario Are nina na maiore Teri varari orareo Yukeo gya kumara isia Kinya thakame wa gya kendo Yondo wa oiru Magei wate Wewe moralu sioria nyinge Uwarete kuma kiugaga Tendongeona oge korora Wina mukingo korwa nemo Teriararia nyukwini jeni Ingere moyo Kaini dasia Tetware wiki ni are nario Naria nina na maiore Teri varori orareo Yukeo gya kumara isia Kinya thakame wa gya kendo Yondo wa oiru Yekua Utareo Waragererwa makwonoke Kerwa magego ukiragwa Tendio misetwana edeo Yeume kendo notareo Mekwiranaga makwonaga Makaira ngoro Kaini dasia Yetware wiki ni are nario Nare nina na maiore Teri varori orareo Yukeo gya kumara isia Kinya thakame wa gya kendo Yondo wa oiru Ongegora Mesuvae nyokomenya Kinya siaro siori varori Ungiaga akiri nyokoimata Udhikoshoe makorea Gata modho wana wadhira Waikerio moko Kaini dasia Yetware wiki ni are nario Nare nina na maiore Teri varori ora
guciarwo no rio gukua iyo nyamenya matwekire maprofesa kaini dacia yetware wiki ni are nario are nyina na maiore teri varori orareo ikeo gya kumaraisia kinya thakame wagya kendo nyondo wa uyu Chagwa mutigaire kwinjena rweta kwa maprofesa ruru wega thaa ithano muthikiriria kehata wega na ndagika 46 oni mucio tukinota na Inooro FM thini wa githaa gia thiririka tugane githaa gia kumatha githaa gia guthukoma gutukura wira guthuna shati na kurika wira ine na thank you so much ne kwenda gucagura hamwe na gutwa Inooro FM session yaku kuna timu ya Facebook timu ya YouTube timu ya ginya kuria mwena wa SMS na ndumiga nona ndenda kuithia meriri ne YouTube ine itu katongoretio ni Charity Maina Caro Kenya Simon Masharia Shine Pato Dominica Musau Michael Kamau Marimare asante sana ona James Agathaga ndakuona na ndo igemo no kwena jeshi nene ina ndo taigana ari 10 ina mera mamo de aga okehuaga otambea gotira itada otamaguta na motion ora tigo push uyo tamwaki Avisa da post Facebook. Dale. No, avisa da post Facebook. Facebook ine yako. Avisa da post Facebook. Digerete Facebook. Niende kete. Neke. Atika nyikire. Ni wakabini sake nyikire online. Da post avisa ke hal. Yako. Gaki. Lora ka Facebook ne da post avisa. Facebook Simon Kamode bo. Ne da post avisa. Corona. Oh no. Naomi acha. Na tumero avisa kaudaro na kadhubukia. Naomi tuthine. Na cia keitha to tuthine. Wira ne ku explore bururire. Wira ne ku explore bururi. Ati kita sereb daranyitika. Daroneka. Mtari amenyira ne geita na dumo. Agamonde. Amenyira ne geita na dumo. Ati security tari arona kindu. Akipira wetie security tari araya na namba. Akiugate. Niramba kione security yake. Ugimu kaneti ya mugunda. Davira komaka. Hedera. Anaweza security abiria gwetia tatu tare turaingira. Kuga ndikona kataraka ndogiteri ni ndona oeta kuguru iguru anja ikana andu methu we wandu me avisa kau no aheteria mo oeta gacuka na bagi njeru natari ciana ngocina na cukuru citieregete cinario cia ndaimenya ciĩtũrĩre ciana-rĩ cirerirwo na ciri kwamba gũthoma kĩrĩa ciarĩte matakinyire na ithuĩ tũkwamba gũkinya citirahurũka irakinya thubukia cigaikara ndagĩka 5 kĩo tũcoke Naivasha cikauma Naivasha ikĩo tũkinya Royal Meat
Kinyare bypass kidogo nitogoka. Nĩ bũrũri maracera. Sine ko explore. Niĩ ndamenyere gĩitana ndumo. Ndamenyire nĩ kwaritwa. Ambia gũbia mũtũrĩre. Arenda security. Aigire kuyanda security. Kĩuge arenda nyũmba ya 30. Baina araugire arenda rĩu na umia ndo ikara nyũmba ya goro kũngira. Nyũmba ĩrĩa njũra ihenya. No umia ndo ikara. Na kĩrĩa kĩrandaceria nĩ rĩrĩ. Mani maithori maku. Ũndarĩrire mani. Kũrĩhwo maithori ma. Niĩ ndamuona thubukia niĩ thekete kĩngwĩre igwe ndakwaria ndeto icio ndamari ndama aikirie ciake acoka ararega nginya ndanero nĩ ciakinya kagana mani ndanero nginya ciakinya no menya no ko ndanona kũringana na mbia iria thimũ-inĩ ndanona ndananoti difference. Nĩ kamone mũtũrĩre ũyũ tũgũthiĩ tũgĩthomaga maũndũ agirenda mũgũnda ona buroti agirenda mũgũnda na akĩrwo na mũcoke mũmenye ũrĩa mũgũthiĩ thubukia mũpange mũthenya tũkone mũciĩ tũgakĩra cũcũ wao. Ndio kujora. Atĩrĩrĩ Ngai kawegania atĩ Ngai nĩoĩ maũndũ mothe twekire kana twekire maumĩte ngoro-inĩ. Kabisa gaka nĩ kangenia gaka noko kangenia no wĩra wa Ngai twarutaga gaka nĩ kanjũraga niĩ wakarĩte kanoge nĩ gwĩka wega ndanyitĩka ngĩa thimũ mbica thimũ ciaku atakĩoyaga ndakĩoya roya nĩkĩ ũmũkombe oyo mũkombe nĩ ũrĩa njowe nĩ atĩ Ngai nĩ amenyire athire thubukia gweterera Girirado no nĩ arĩirwo nginya Girirado aroragia ira onire nĩ ndamwonire akiuga rĩu nĩ atĩ gũkũ gwĩtwo Subukia njetereire ng'ombe Taire ng'ombe kwa delivery. Taire Girirado. Eke hagi ndamuheire. We na wamukumbateire ara ndeka ithano ngĩona. Areire mwĩrĩ. Tukimwaga. Itakĩrĩgĩte kũhagi mũndũ ũguo nani. No niĩ nĩ mwatumire ndĩrĩ no wega. Haithirĩ tondũ Ngai nĩonire na nĩoĩ witũ rĩ. Eke mwana ũrĩa angĩtũrĩre. Ngai nĩoĩ ngoro citũ ciarĩ cia positivity. Maya mangĩ rĩ. Andũ ithuĩ nĩtwarutire witũ rĩ. Atutigĩre Ngai, si ndio? Au ena Ivacha rĩrĩ rĩngĩ akoneka thubukia. Rĩngĩ akoneka na gũkũ bypass. Saturday niĩ ngomete oro ũguo toro tukũ thaa 10 ndarĩkia kuona mũbira wa England. Nikĩrema kĩrĩa makwa. Kona thimũ ĩkĩingĩra. Anjĩra ena Ivacha. Arenda ndĩmũbangĩre security. Ndaraigua safe. Objective ya mũtumia enda security. Security arare obsessed na security. Mũni atĩ ũndũ wa mbere thimũ ciakwa ndũroya. Ndendaga kũmenya ũkinyĩtie maũndũ kũ. Tũmenye tũngĩteithania tondũ hena maũndũ tũrarĩ tũhingie tũkĩhingie. Anjĩra niĩ thaa ici niĩ kĩndũ ndĩrenda Wangarĩri nĩ security. Abia arenda kũnyũra. Ngai no mwega. Atukĩra mũndũ wothe ũtemete itemi kana atemi. Tata wao nĩ arumĩrire nĩ marare nake na Ivacha. Nĩ ndĩ maramenyire nguo. Mwana nayo agwĩta mwana. No twĩ nake no na maũndũ maingĩ mũno mũhoere. Ndo nacio
no jo taramenya kana ari ona tia Soke sabari na no kwa tuke na marito adosubukie kwa ciana marito na nimo kurariga etagwo nio maratuma marito mai adosubukie mapira serebu yanyu ri kaguko na bagi njeru nduthi-ini na ciana thiri no kwa explore bururi ena gabura ka yellow ni guthie muno na zuka Ngai no wega tutari ni mwatheki ni kabisa kare ka nyuma takigure nguo nacio nai nacio bia nguo nacio ni gucheza chini ubaga ne muko mufora ubaga ne muko mufora no mutire muramwese kire mundu wothe watamire itemire ni arathimwo ni Ngai adama rundu cio akina dama dama no ni ira dama thai na risi muthoni dama kina risi dama no erirwo igana riaku ni riakinyire kana retire rironeka igana ria dama retire rironeka Ngai ni agutuiguira no wega everyone was after good will na odo ni githomo it's a learning experience no twathomo kaundu no twathomo kaundu no kega athire kuria o athire kwa kuria kuki narathiete Cambodia wathire ku wathire ku ekora mani ayicaria andu aria mori hakuhi hau no moranirwo no ria wamutwarite gwatuikira kumukabika bara yao yaumire tondu uyu ndenda ikara nyumba thate wekira arigo we ni mbia ciaku unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu ninjitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbugi kunyita ugeni tabarira-ini ino gikoyo oi nawe ni uheaga uhoro ngaigua wega naguo horo ri muheo one ni ndi wa maina wewe wau ona ni ndi wamo niguo baria bagotho na ndi irungu makungu waku gwithaga baria thuo bake hinge niguo muihwana ethaga baria wariwa na njugaga witu no kuria metimiti kuria kahubu kuria githimbi niguo na toko metumi riu ri toko muranga hende turaheire cia mukio gukio ucuru gukio na muki mukio na muki atiriri ta tucorere kabica gaka kegai ka uhariria wa ucuru uyu nigetha riri mundu uyu anyitithanie wega turari uhoro wake mwere wanikagwo mwere na muhia mukombi riu mundu gwitwo mwathindie kumenya na mugimbe kumenya uhoro acio theri wa gweta hai mukombi wathire mukombi uhani muiro ni muiro no ni mwarie naguo mwere ri mwere ni mutheuku na ndukire munene ta mukombi mugimbi ri ni kanini muno na bugo mwere ri no kanini no ningi mugimbi ri kanini no mwere ni muiro na kaita kiri maguo ri tukionei ni ri maguo ni bara ri kule gwa Kidiki kule kwa mheshimiwa Kidiki Tharakani koguo the tondu mwere ndwendete kundu kwina mai maingi mwere na njugu na njahi ni ciguanaga itiendete kundu kwina ati mbura nyonene maitho na itiendete onoru acha kuria ciumaga ri onene kuo nukubona matire na nyama icio ni kundu kuhana kiundu tondu niri ikarite na kuna ndalakithie na kukuona mwere ri ugakianikwo koma wega ukanikwo icio cie ni citu ciingatirwo ni urogi wa tiri ona muthe ungihota gute githaka giaku gikare imera igiri ithatu uhande mwene ni ukumera ona kana muya kana mugimbi kana mukombi riu ri mweri uyu ri woma wega umenye kana woma wekirwo kanua no nginya wekirwo kanua atia ni wane tora uri
uri akireirio wa uri ukaigwa ru ndo na kimithi kana ndo na kaundu keho no kuigwa ndo na karuka gato ro kareha gatoraganda eta kagato o eto uri atuihe atumia korumandikete no amuvara okamuhitha kambia kundioroka to matienda gugitanga tango na wiri worire nyoni ndutura guku no era ni kuri oraria nikio iye chatena tungeirirwo mbura ni mbura ni kwathia ngoko na ni ekakuringe gatoga igatia riu gakihariririo koma wega ugagitwarwo kuri uthiagirwo ni kwari ire cia ruini ciaingiciragio mahiga kaundu ikahinya mwere ucio kana ikahinya bebe kana ikahinya kiria giagitwarwo bebe ugedi itweke njenga ikaundu ciaregeragio mahiga macio ruini igagitweka njenga na endo niguo njenge igukiruaga igitwo rikaria njenga uguo tutire igoro wa njenga maiki abana we waino kana njenga murwa maitu kana njenga murwa jokwa niu gitoria njenga uri atwitwo cio ri kana uri atwitwo njenga uyu ri uri watwitwo toro no cio rwa gatatu ritwa riri gigoka aruire njenga cia menyeka na njenga cia ri njenga Benjamin iguo ari mucere witu ndakwira thigukuri maitona na gacaria waru kana marigo njenga cia kima kaundu wathikiriria grupu kuri ihe ikombeta no ndore pu nikuhuna riu na wonde ciariririo wega ruga ona wathio ri woka ri ukarindwo ukarara mai-ini riu uri ruto mai no cio ni marikerwo makerwo ri kima kiu kia mutu ucio ri nikio kirithio ringi na thio iga na thio iga uri araikorokia na kianda ri urathi gakunia-ini kana handu karuwa-ini ri niguo rekirwo riko tondu wa mondorwo kaundu unginyoroka nigetha ucuru ndukagie ihi kana makumbu ugakinyoroka wega ucio niguo ucuru wa Gikuyu ni hoka wega no ndaigwa no twatingia ri ruhanini no ni nguka ringi oka ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe twi nake guku kwa Inooro FM nijitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbu indi nindi kamwisha buno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu ucio kamera Rebaroro ni brand new na ni ruo latest rwetagwo odo wa mbere thaa ici ucio kamera Rebaroro ni brand new na ni ruo latest kuma kure brother ya Kamoda wetagwo kamera rwetagwo Shiro ne wahegecire good morning playing for the first time on national radio kamega muikari wa thaya gakanega kwigwiciarira twende YouTube twathie YouTube tumusupport wega subscribe atiga comment yaku ni undu wa ucio kamega wega igua ucio kamera ni moto kana yo ne introduction ira ndirenda intro ne ori wi abata thake hau arauga kiria thaka wingi twambiririe. In the meantime team ya Therereka atothie mwana wa YouTube sharia kamega Shiro ni wahegecire rwe na mathaa 24 rwarekerie muthenya wa ira twende tuivamie sisi wote ndenda hakurutani harajaka hau ni hohega ndenda horire twambiririe we kamega introducing latest song ya kamega rwetagwo Shiro kamera wendekete kire ikiuma gwitu icagi wendo kindo ya jabini isiretie ni dagwira ithimite ikicire icio siro ne wa ikicire icio siro ne wa ikicire
Nyendete gũcera nyũkwa kĩndora manyira na tondũ niĩ ndiarĩ kĩndũ nĩoya Ngai andathime rĩu nĩ niĩ ũyũ ndĩ mũini Siro nĩ wahĩkĩcire Siro nĩ wahĩkĩcire nĩ waigua Kamonde ĩra wa Karĩndĩ ũyũ nĩ ekũnyumania mĩhang'o ĩtarathira Toria kana kaigwai we ũkeraga atĩa ndagũthirwo nĩ kĩrori Siro nĩ ũkahĩkĩcaga Siro nĩ kabakwaria maĩ Siro nĩ wahĩkĩcire Siro nĩ wahĩkĩcire Brand new letters akuma kure Kamega. Twende YouTube. Nenyo ciari mũmenaga mũndũ nĩ tondũ ena thĩna gũtirĩ mũnini mũkĩa nyamba nini ndĩnyakagwo na Ngai ndehĩkĩcaga Siro nĩ wahĩkĩcire Siro nĩ wahĩkĩcire Joy wa Masharia salimika mama Maithori marĩ ngoro-inĩ na ruo rũrĩ ngoro-inĩ Obisama ndũragia nacio na makahiũka nda wendo ũyũ nĩ ndogũrũki Siro nĩ wahĩkĩcire Siro nĩ wahĩkĩcire Anake ũrĩa mũmendete mwĩhoko kaigwo harĩ inyuĩ mũkamatera mahinda ndĩmwĩre nĩ mũhĩtagia Siro nĩ wahĩkĩcire Siro nĩ wahĩkĩcire Siro nĩ wahĩkĩcire Eto Kamega bas Yocio Etagwo Kamega na mwaigua nĩ ũkĩgwetetwo rwĩmbo-inĩ by the way to na to Vixen to ya rwĩmbo-inĩ twĩ nawe aya by the way ndona harĩ kĩrĩtwo hey rĩu nĩ hit it's a beautiful song very beautiful song Kamega and keep going ati akwĩrire atĩa anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ekũndũmĩte kethome message ũrĩa yandĩkĩtwo tondũ nĩ twarangagia anjĩrire atĩrĩ good morning brother leo unichezee hiyo wimbo yangu kwa mitambo waisikie na tumecheza siku hizi nimepiga zoezi vilivyo so sound iko sawa sauti iko sawa kila kitu ginya hali ya wahutagia nyarauga hali ya wahutagia gaholela nyarauga sasa uambie wa Karende yes ajue venye nitakuja Mugithi Inoro TV watu wanaitisha wewe wow yado public due to public demand umenye ũrĩa kwaria na arĩa metanaga Migithi maturehere Kamega Mugithi wa Inoro TV witanagwo ni producer kana munene wa Mugithi etagwo Alice cio no bangaga wĩra wothe nĩ kwaria na Alice na ndĩmwĩre hena mũini wĩ haha more fire na nĩ brother ya Kamonde na ndĩmuonie nginya rwĩmbo rũrũ na ndĩmuonie nginya rĩrĩa arĩ gũkũ hau hangĩtũrĩkĩria Inoro Mugithi TV Mugithi nĩgoka utakuja muthenya ũrĩa goka muthenya ũrĩa goka rĩ nĩgoka nĩgetha nduĩke ovanga wĩra family itũ no kinye rũgame amba igue horo wa intro no we kwanza yocio Kamega chua
Ni mbaya thita muthikiriria tigaretie ndagika 11 ni mucio tuginotana Inoro FM twina semeza nyingi muno twina undengi nginya maikarite me silent listeners na hena angi nginya me kundu witoko Facebook YouTube ko guothe aikori umwe wow thank you so much ni wageje ni Samithua ndagithika sana mwalimu Kemiti wa Muriu ari Buchana Primary and Junior School kundu witagwo Gatundu North ni akugeithia ndagithika dereva mugoka Njoro wa Subukia thengi muno wageni Fiadile mwana wa Gikoba aragwa kugeithia sana jambo sana kutoka Eldoret dadangu ucio ni Njoroge Trocadero wa Karidi tugeithia kundu gwitagwo Juja Family Loud and Clear no cio dana jira atia ucio wina namba ya 384 jira no ngugeithia horori kwanza we message yaku wandikire o gatene Juja Family Tabone Loud and Clear wa Karidi geithia we namba yaku irigetie na 384 nyandikira no koda ni namba yote no kuma message ya phone ena namba itokire thimu-ini ino no wageithio ni Olivia Kefas thank you Olivia Kefas na mundu gwitwo Clifford thank you Jogu na akina Masekariuki akina Joseph Wairia Mary Cyrus Masekariuki Joki Murige Mary Ndungu othe megukomara njira kugeithie sana na mundu gwitwo Muinjirist Original Wasubukia Steve Tachi aha thank you Baba Jao Recho Jega from Iraq Baghdad John Shike wa mamake Taraji na muratongi gwitwo riri kagito tumwita kagito ni riri kagito twaruta nake etagwo Githinji yakiona mutino wa Itinga ona mutino wa Itinga ri kuguru gwathondekwo riri ni agitukaga tukiambiriria kumwita kagito nyu ndwa kugituka yetagwo Githinji no rithu tumwita kagito yetagwo kagito ndu akugituka ogwo kidogo ria kugeithia sana mwene kibudi wa Mayera nyakugeithia na promatigaria rugarauga kundu gwitagwo Nyiriri ne mitambo-ini wega John Muthoga Baba Njao asante sana na ni wageithio ni Ikuwa Mboshi ndageithika arauga mambo mama geithiria Kamode na ikari othe ya Mayera Ngati na Ivasha constituency na ucio ni Ikuwa wa Mboshi ndageithika kukule Inoro TV ya kule umuthe niguo final kiria cia Karawe campaign cia Karawe nirio mararikia by the way ni munya wa muico muthi ukuma rucio ni andu maikare mici maharirie kura ciao marie maikare mecho ni gia Thursday next week 16th wiki ino ni wiki so ni Tuesday na Wednesday pekee imebaki umuthe matigebatie matwarirwo indo nyingi biu twakirisia muico acha riu mundu utarite mweri ucio mweri ndagiteithika aikoro ni Philomena Ndenge sasa mami Philomena Ndenge thank you ni wadumira message hiyo Philomena Ndenge ni ritwa ria Gikamba Philomena Ndenge ti Ndenge Ndenge hena N Ndenge ukira mundu tarite mbeca cia campaign cia Karauri taici ndagiteithika muthi ni final nio finals methuku na andu amwe na wa thirikari nao meku ni campaign no icio ni cia chafua icio mweri umwe ona ndironire riu andu magicandwa na makiuga atiriri andu ana guku Western ri ni magireirwo ni wikara mecemba muno makiria ati kuringana ria campaign cia Karau cia ringo ri andu maranengerwo nginya boat makanengerwo mikondoro makanengerwo iratu makanengerwo nginya mbia magekirwo maundu maingi magathondekwo projects cia barabara matangi ma mai magekirwo thitima mena nginya university irakwo ko maundu macio mothe no mekwo hindi ya campaign ri andu ana guku Western ri ona ma demand maundu megega atingituika ati ya campaign ati fatani wanengerwo mutu wa Githii korokoro moja hakuna maingolero kampuni yake kwa ati bora sisi tumepatiwa unga mahindi korokoro moja kwanza hii akisi yake hii unga namba 1 sisi hataki mambo mingi sisi bora serikali ikikuja itupatie unga ya akisi yake hii unga namba 1 no tutigana no menya cio ni marega nginya wira ni makigetha mbembe ni marega wira makamba kuinuka kuri ici tutigana alafu kila nyumba ipewe kuku hingo watupatie kuku na unga korokoro moja kuku na unga korokoro moja kwa kila watu huku wafungue kesi yake kumaanisha watu wetu hawatakuwa na njaa ni sawa wafura
Wewe mama hata gogo. Mazina maondo. Ati mimi nataka kuambia iko serikali. Mambo yetu mwangalie vizuri. Mnataka aje? Sisi tunataka mkikuja huku msikuje mikono tupu. Mkuje na nini? Mkuje na unga ya kisaki korokoro moja. Hata kila boma ipungue kisia. Alafu kila boma kama hamwezi kutufungulia boma kwa kila kisiagi kwa kila boma, mkikuja mkuje na kuku ingoho. Ndio tukikura ugari na mrenda na ile kuku tunapata nguvu ya kuja kupiga kura. Alafu before tufanye election. Hata tufanye nini? Election. Before election. Tunasumbuka sana kwenda Kisiaki. Ukitaka kwenda Kusiaka mahindi lazima uende huko kwa mama Wafula. Huko unapita kilomita mingi. Lakini wakituwekea Kisiaki hata kama ni kwa kila boma sisi tutashukuru. Mtu akwe na siaga yake. Wameenda huko Karao, wamepeana gas, wamepeana matiresi, wamepeana mpaka mitungi ya gas na posi. Peana mpaka posi. Lazima kama ni kufaidika kila mtu afaidike. Na ule umenya tere Karao umenya no ngirigithania na mbere ri. No rigithanie kure no kinya mangirigirire. Kuna mpaka boat. Wako mpaka na meri. Na wana mpaka kisiwa. Sisi tuko na kisiwa iko hapa karibu. Karao umenya tere by the way ni no demand atiriri. If that is the route we will have to follow. Angekora ni route ya tukurumirira 2027. Yes. Next year. Angekora that is the route ya thirikari ona turumirire. Atere nego to seduce mutinge to seduce na maendereo. Murietagirira niga kwagia githurano niguo muturehere mbeca. Na ithu muturehere cia miaka igana 5. Neatha miaka 5 na mwa gwika maendeleo tugakorwo tukamenya ithu turi sorted tumeshipa tugarage ndoro-ini barastari thondeke tukimenyaga mbeca ni ithu twarire next year angikorwo ni mayo ni rutire thirikari ironire tumagirire ati no twetereirwo kugethura githurano nigetha tureherwo kiria turenda twikirwo mbia muhuko tuhumbwo aciari marorwo kuu guthondekwo bara kuhingurwo wabici ya randi ucio mweri umwe imagine county imwe ona ni constituency imwe ureciria mweri ucio igikirwo maendeleo maria mekagwo miaka 5 very true na ngikora ni orutia tukugerera ni nguga atiriri thirikari next year hindi ya campaign hera ibia na gutiri wanda na wagogo mukifanya Karao mnapeleka Bungoma mnapeleka Kakamega huko kwote wanataka hata Kisii huko Masinde Muliro wapelekewe wote ni wa Kenya hiyo ndio litokuga azameke ate ndo mbere ri ndo mbere maraigwa u ndo mbere marauga gicokerwo bacokeria ribathi ana ndo matetirie no matio no cionekane mamenyire ni cionekaga ndo mbere mararigo maumire guka state house no ni mohire state house makenete marauga ngai iyo ni meri marona bodi cia bata makauga ngai wenda kumbira Murioki mangai ando Karao marave wanginya mboti hangwire ngatovengezire mangai magai Karao makona thitima ngai na nginya thitima makona wabici ya randi nginya wabici cia migunda maika ikarete makona ngamu ciukite na iratu makauga ngai mai na nginya iratu na ngambuti rere ringi makaigwa mbia cirauma ni 3,300 kamondo na tovesa kwa 5 makona matangi angwae wanatue twaina matangi kwa mathiereko kane mometo makona transformer magathie kona kamundo roria tangi riria mbuga riandiketwo mbere no rere yetu makona transformer na ciana irorire woima baina nginya transformer na tu ona thitima tutirega kuona watoveterio ando ambere no rĩu nĩ tũrarutirwo makona gasi akauga woima
Anegwa sosoro gira na ndogo go. Na ekone twamenyaga. Anga thirikari ya na mbia. Mimi nakuthura wa muthende ko. No ne wega. Ne tongiomirie kiongo kindogo andu ambere. Mororoirie ngoro. No riu ntweruta. Riu maundu macio andu ambere mwaveirwe. Macio ni maundu maria mungiaverwe ne gavana peke yake. Ai wenga. Vataina president, vataina Kindiki. Andu ambere maundu maria mwekirwe vende ya campaign. Macio mai maundu magwikwa ni gavana. No vando president yaingirira. Vando vaina DP. Ai mwe wanamwe. Mwe wanamwe andu ambere. Inyo na inywe. Otemuona mwe wanamwe andu ambere. Ai Momire wana wa muthende wenyu. Andu ambere wanavaria. Tamakane mwagwithirie njeci. Mwavesa gwa matano. Na korea na sigana. Na andu akara marave wa ngoithato wa muthenya. Ngoithato. Wa muthenya. Na mwe momire na cianda. Ai wanavaria. Kau ne kau. Gato. Tarade kone. Nika Benjamin. Aka nika Benjamin Wangari. Ni Benjamin Wangari gaka. Nika ni kuhuthira. Nyaramenya kuhuthira. Gaka. Nika Benjamin. Ka Benjamin Wangari gakuya thimu. Ike kuriganirwo ni unduire. Ika Benjamin. Ameta kuyukia maundu mathungu. Na dahana kandi mundu akuire kaihinya gwoko wakare witu neguteo ni makungu andaria guka kuihuria onoro ne inoro ohege sesenia ondoire witu ona mburo kairete inoro noyo era sinamo nakai muge nemutare inoro FM inoro miaraho da thita cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo ithaa-ini riri twambiririe guku Nairobi kuria mwako wa barabara ya Gwaciro kuria Githurai gia 44 guku Nairobi ni utanyitwo kwambiriria umuthi thutha wa makaya ma ihinda iraya ma muingi ni thutha wa cikaro cia kuya mawoni ma muingi hamwe na uruguria wa mwako wa barabara yo gutabanio barabara yo ni imwe yacungiririe MC wa ward iyo Mwangi wa Waithira andike marua ma kuruta mukana wa gutiga wira Jathani Kamau ni aratariria riu aikari a Githurai hamwe na onjoria mena gitumi gia gukungwira thutha wa waki wa barabara ya Shiro kurugurio ni barabara iruguritio ni thirikari ya kaunti ya Nairobi kwetukira mugameri wa ward ino niwe Dionysius Mwangi wa Waithira kuria gukorwo iri ya rami Ririkana bara ino nimwe ndandikite muno-ini makwa ngiriza kindo yakwa nikigwikire na ndirahirwo bara ino riu twenda kumikira rami na irambia gwakwa o muthi nikio nyuma na public participation tandu a Kenya Power ngeta andu a Siwa ngeta andu a Amai nigetha bara ino ikiambia tukona unyitaniri wa urumwe within 2 months akwa arikitie nigetha mbura kiuga ni uria nino andu makwa magikenerera bara ino ina rami barabara ino ikoretwo iri gitango kuri muingi na onjoria kuria makoretwo maitabania mirurungano ya mahinda kwa mahinda kuria mwaka muhituku Mwangi andikite marua ma kwenda gutiga wira kuma na thina uyu no riu Mwangi augite na ruhonge rwa waki wa barabara rwa kura rutanyitwo kuruguria waki wa barabara ingi Githurai ona bara ya power line ndirahitukiirio ni president na niroka gwakwo ni kura na turaiguithanirie kumelaunch na tumikire rami challenge ya Siwa line nitondu wa pipe ni cia kuirwo pipe nini haya twatona hena thina tukairia kuhathondeka ni ndama ya surety gutie mundu tukugutharia plot yake aikorwo bara ni rathiikaga ina ndoro ihana uguo ri uguo nena remero ni ndito ya mukirito na gikeno na andu cio ni aikari mwena uyu kuria makoretwo makiumiro nginya ni mathina ma ndoro hamwe na mai magiko kuingira micini yao Bishop Moses Ndungu Gitata kineite ni tondu wa kuna uhoro uyu tuthinikite ihinda inene mwena uria kwaikara undu mwega urathiukekeka. Naitwa Naomi Mbithe, mimi ni director wa shule inaitwa Shining Star Learning Center Shiro Road. Kwa muda tumekuwa na shida kubwa na hii barabara, hasa wakati kunanyesha. Iko na shule mbili, hii yetu na nyingine inaitwa Wilson. Sewage ziliblock zote zikaingia kwa manyumba na hata mashule. Walikuja wakatusaidia kufungua hizo sewage
kutoa hata maji zenye zilikuwa zimeingia mpaka kwa madarasa, na akajaribu kufungua hizo sewage sababu zilikuwa zimewekwa takataka ndani. Imekuwa na matope all through, tumelia kwa muda mrefu. Mnakumbuka wakati alikuwa anasema ata resign, shida kubwa sana ilikuwa hii ya shule, sababu tulienda mpaka kwa ofisi yake tukiwa tumebebana kama team. Ungepita kwa hii barabara, ukitoka kwa nyumba yako ilikuwa lazima uvae gumboot hata kama kunyeshi, sababu ya zile sewage zilikuwa zinapita kwa barabara kama mto. Tuko na furaha kubwa sana na ile kujitolea MCA wetu amejitolea. Harĩ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tukiuma goko kaunti namba 47 tuthie kuria kaunti ya ya Laikipia kuria arutwo tene aria mathomagira thukuru ngurani ni moritio guka hamwe na kunyitirira thukuru iria mathomeire na njira ya gutara arutwo na ritana ria arutwo tene aria mathomagira thukuru wa Imwana wa Nyahururu aria macokete thukuru-ini ucio niguo kurunga rucio rwa arutwo aria mari kuo. Ni mubango maugite uguteithio na kunina na kunyihia migomo iria ikoretwo mathukuru na gucungiriria ona hathara ya ikuo gatagati-ini ka arutwo. Peter Mwangi ni aratariria. Ni mucemanio urehete hamwe ngwataniro arutwo aria mathomagira thukuru wa Nyahururu High na itanya ria kwariria arutwo aria marathoma na kumonia uria manging'ethania na moritu ma muturire na oho kumonereria uria mangigunika. Atongoria ngwataniro ino hamwe nao Jeremiah Ndurungo maugite ino ni mĩhang'o makoretwo magitwarithia na mbere kwa makiria mahinda ria miaka 10, undu uria uteithitie na gikiro kinene guteithĩrĩria arutwo aria mari thukuru, undu uria ugathĩrĩirio ni mwarimu munene Peter Njuguna. Na thĩinĩ wa mentorship ino twinayo ni tuonete umithio ati anake aingi aria magerire cukuru ino na magerire program ino itu ni mahotete kurikia cukuru na magathie thĩinĩ wa ikiro ingi cia mathomo ta universities na colleges na TVET institutions na magathoma na magatuika andu a bata. Program ta ici ni njega tondu arutwo ni magiaga na kamweke ga gukorwo makiaraniria na andu angi tiga arimũ na makagĩa na kamweke ga tugaga na gĩthũngũ ku breathe fresh air na makaigua uhoro ukiheanwo ni andu angi na makaenda kunyita uhoro ucio na njira njega. Uyu ni mutaratara uhotete guteithia ciana citu iria cire cukuru nigetha ikahota gwika wega. Undu uria munene muno alumni mahotete guteithĩrĩria ni kwa mbere kwamba guteithĩrĩria ciana ici harĩ gucagura kothi iria mageka, na kiu nikio kindu kia bata muno na guteithĩrĩria ciana ici ikinyona ikahota kuiyukia githomo. Gukiri uguo arutwo aria mathomagira thukuru itiganite moritio kuririkana gucokia makinya na thutha kuria mathomagira na guteithĩrĩria arutwo magatuika andu a bata muturire-ini. Amemba ngwataniro ino maugite arutwo a tene no mateithie hanene kurunga mitugo ya arutwo hamwe na kunina migomo iria ikoretwo ikionekana mathukuru-ini matiganite, kuona arutwo ni mahotaga kwiiturura mathina maria mageragira. Speak out. Ona gikorwo ndugwika uguo arakwira ri just muthikiririe. Number 2, rutwo athi tukime cry out. Agikohe tundu turagia tuhitwe guku tondu angi no ukore ni depression na ni drugs ni cimaremereire matiramenya uria megwika, ni turamarira ma cry out tondu taru nona cukuru ino na no ngwire na cukuru ingi ni gwihana kwe boys agi main to drugs na tondu matingi access drugs guku cukuru they already addicts. Uria andu othe mundu wanagerera cukuru o yothe agerie ku make sure ati ni acoka cukuru uria ari na nigetha manyitanire na mwarimu munene na arimu aria angi thini wa gucenjia muturire wa ciana iria ci cukuru icio. Ribota Inooro FM kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Thita iraitukia ndagika 8 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi ne njire gwithirana wega riu ni tukomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingi o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Yone moboro otie muthuri mwega otie no oneke atarere no aruta wira mubuthoko mwitotoro twathia kwa ofisi yake iro nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu mwingata nginya muri autu muoyo mumuko ha ni kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka urora keiko-ini tare kwa kwega kare gira tori andu era makwandikire kana ni marahurwo niyo na gukire
kirawe gothi kurura kuhurana nokia icembe kurungara kioyoyo kia mayu thirika onawe wikarite we silent listener thini wa Inoro ugicerereka wega ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie Kehiki wa Karete wa Deithi na nie Simon Kamonde ni gutherereka kuferereka kata keferereki Inoro Shesheni hakuhe nawe. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tafarira ya thiririka na wa Karede na Kamode. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tafarira eno. Wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka. Ni hindere ya guthiririka. Thiririka. Niwe tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thiririka na wa Karede na Kamode thĩinĩ wa Inoro FM. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka.
banana petro yawe yamba yawe yamba yawe yawe yamba yawe Holy Spirit akwaya mwana wa Githurai rũrĩtagwo yamba yawe mũndũ wothe ũkomicĩte rwĩmbo rwa gatoreki mũthikĩria wothe mũgatoreki wĩ mĩtambo-inĩ matongoretio nĩ Benjamin Wangari, mwarimũ Jagoni, ndagĩtarĩ Mũgĩkũnjo, Joy wa Macharia, Jomo wa Nyathira na wothe ũraigua rũthiomi rũu rwatũmũkumia Yesu Kristo nginya maya andũ ĩtagwo Anti-Guju. Kwĩna andũ mabatiĩ na cũcũ witũ mwena kanitha wa gatoreki tarĩu Jomo erĩ kanitha rĩ nyathiaga ĩndũ nakona rũthia throughout Rũthari ũtakĩrĩ kanitha. Kamonde mũkoragwo nake Sunday? Giũwĩ ndathiaga. Mũkoragwo nake Sunday? Joy nĩ athiaga. Mũkoragwo nao Sunday? Joy nĩ athiaga. Uba wĩrĩgĩte kanitha rĩ? Okĩwe wĩ mũgatoreki nĩ wĩrĩgĩte. Kanitha nĩ ngoro ya mũndũ. Ningĩ nĩ wehera hagukorwo nao Sunday. Mwerekera kanitha nĩ ngoro ya mũndũ. Ũguo ndĩbatiĩ gwakwo. Iko nĩ ngoro ya mũndũ ciakagwo nĩkĩ? Gwĩre maũndũ ma kanitha rĩ mũndũ acire cira wake gatagatĩ ka ndayona nĩ magũtũnini eke ngwĩre okanĩte ngwĩre kaũndũ kanini no nĩ raini ĩrenda mũndũ wĩna ngoro nyũmũ biũ ngwĩre reke ngwĩre kaũndũ kanini ndona mũndũ ũngĩoya thimũ yaku ũhingũre account ũtarĩ ũramenya ũrĩa ũrenda gwĩka nayo rĩ ũcio nĩ kĩu nĩ gĩthĩna kĩnene mũno andũ mekaga no ũngĩoya thimũ yaku ũhingũre account either TikTok Facebook, YouTube, Instagram, Telegram, utari in mind utari prepare ndenda gwika ona no ugia andu muno ndio tondu riu nayo ni to hingure nyumba uhingure nduka handu no nduramenya niki we nayo hau no nduramenya niki urenda kwendia niki ukora mundu oka ningira TikTok no atwenyirie nyondo unge no kire hau atinde hau akiururia unge hau no kire arie mucene unge no kire hau ekiona na unge no kire ningi kuigana ni gukorwo gwikona kauga niki urona maundu maingi uguo ngai akoragwo ari ogitĩ-inĩ na ngwĩraga atĩrĩrĩ mothe nĩ maitũ nĩwagĩte nĩ Mĩrĩgĩthaiga, Stephen Wachira, Sharon Shantes, Sami Muna, Dennis Maina, Martha Ndung'u, mwĩtagwo Sami kũndũ gwĩtagwo Timboroa nĩ akũgeithia sana nĩ ndageithĩka sana Martha Ndung'u rĩ Mĩrĩgĩthaiga rĩ nĩmebona ona mũruna thubukia umenye noma nĩ thubukia thubukia reke ngwĩre arũgĩire nduthi ndaririkana gũkauga akwamba kwenda gacũrũ nĩgetha chipo inyite nda tukĩrĩtie thinaca mwera nginya uga ndamũkorire harĩa tukagoka ndamũkorire harĩa ona nĩ tiga ũguo rauga hagi haha niĩ ndaheirwo hagi ya ndagĩka 30 ngĩana kĩande gĩa kũrĩrĩra arĩgani atĩrĩrĩ no tũrathoma si ndio ũkĩmagũrĩra no marĩ ahũtu ĩno nĩguo ndwarehe niĩ kwenda gacũrũ niĩ ndirĩte thikũ ithatũ niĩ no nyambire kũnyua gacũrũ kahingũre mara akĩnyua karia ona gĩũka gũkũ ndarĩ na hinya no hinya wa mũikũrũkĩire o rĩmwe akĩambĩrĩria kũina aturĩtie maru ndiũ harĩa arutire hinya o rĩmwe pap tondũ ona gĩũka gũkũ nĩ enyitagĩrĩra ona ndariga we kwaria atĩa no harĩa ekĩirwo rwĩmbo ngĩigua augĩra harĩa hatarĩ microphone nĩ thengiũ Ngai Aethia mire ndagĩka ithatũ harĩa marĩ ahũtu matiarĩ thengiũ Ngai mathĩno ndĩrĩ mwĩki wega Ngai thĩno ya Ngai ndĩrĩ mwĩki wega tũtĩririe DJ witũ
makatwateririe DJ tukimwira mwana uyu akinya mande atari mwatendi kuguruka kirogamia maito turute wa Ngai kunyita itemi utungata-ini ndukira ranjozi atia be ni ugoka we tondu wi wa guku ri gitwambe tunyitirire uyu wi hoi itore tumwekere kuririrai we no uke hindi wengi ndarokire tene wahuragirwo kanja ndukinya na ihenya na woi na umi ni akinyire mabui ndagatuike mwana uria ungi ndagatuike stranded kiranga ngari akinya ri aha ikarite ri nikarire okiri akiuga maheo cai uria wetagio cai guciria akinyarara by the way no kunyarara ta ngui ni nyararitwo i ta ngui atirie zaya kira kwenderio tondu gukire hanake Nani mwakejera kuma njokire guku we tutireka turenderio he madam gukire aturia tukwenda ki ngimera renga thimu nyasu si wende hapo kuna madam ako hapo msot igwa soko ni thayo kumbe ni ukurora be ate gukoro kenyararo tangui coka ngihutio ngimuria ni nyararitwo i tangui thita muthikiririe na ndeka 22 guku wari mucio utuginota na Inoro FM wageithio sana Njoki Murigi etizira kimanini akwenda kugethia sana ni wageithio ni Mase Karaoke na arauga DJ Ranjos we are sorry eno niguo kimotho lefty Devi wa Subuku na mweta wa Boniface Mwangi arauga ageithirio Wambui wa Muturi muno na former MCA Peter Wanyuke wagetao wa Dandora wasalimike sana Joseph Agathu Wanjiro Mwangi asante sana Mwangi Masharia asanteni sana ntwakuona mwetagwo MK Muhambo Muthoni Emma thegio muno tumekuona uko mitamboni wageithio ni Mase ni ndageithika arauga kundu gwitagwo Rwaka wako ndani tena sana urocio ri akiukinya hau Steve Touch ni akugeithia sana ni ndageithika sana na mundu gwitwo Esther Karanja wariru gwa kairwo nake aranjira ngugeithie na araiga aruga indo irumie moko hena ndumiria macakai haha adia tuko tugicakaya na family ri haha na niriri he muthuri wetagwo Davidson Mwangi Mugai ni ahurukite Davidson Mwangi Mugai ri ni mwana wa mutigaire Peter Mungai na mwendo ni ire Grace Wambui na ni muthuri wa Esther Muthoni kana washinga na brothers ciake kana sisters ciake keri ni mutigaire Joram Njoroge Elizabeth Njeri Steven Idongo Jacob Ashege mutigaire Francis Wainaina na Samson Ngugi na ciana ciake na ciori akiri Daniel Sira Joseph Kamania na mutigaire Grace Wambui na Peter Mungai na ciciarano ciciara ndimenyaga no ciciara ni in-laws ni in-laws riu kuria arutite mutumia ni kuo gwa ciciara Waciro Kamania mwana Edi na Mary Asha kane brother in law waya ini Shiro Kamania na mwana Edi M na Mary M na Neguka wa Melissa Shamila Kamau Jerizi Pora Mwagina Nathan Mwangi na mahoya ni marathi na mbere muthenya wake mucia kwina kanitha wa AIPCA kia mohu na mwiri Karuto Montezuma Mone Lisa Kafati wa gatano ni Wednesday mathaa 3 cia rucine tukiendithirie Davidson na Mwangi Mungai ikuhuruka gwa thayo na family yake magie thayo kahinda gaka karito na oho ni wageithio ni riri wageithio ni Joy wa Masharia ni thwathikiriirie ndi no kinya tuthikiririe do you know we are the stars Endoro
mwathani nĩokĩte atũnyite guoko ithuĩ tũtirĩ oiki. Matugateri shege wawili rwetagwo tutigoikara haha rũrũ. Good afternoon. Githaa gĩathirĩrĩka nĩ kũinĩkĩra kĩrainĩkĩra tondũ thaa thita na ndagĩka 30 nĩ kuga twendeka ta 20 ũguo haha. No SMS itu ya 22989 umuthi ina gacinda kidogo na ndiramenya nĩkĩ ona ira ndiraingĩraga ira ndiraingĩra nĩ batairwo rĩngĩcekwo. So mũndũ wothe ũratwandĩkĩra mwena ũcio na ndĩraigua tũgĩkũgweta atukulengi maya twĩtagwo Antigujwe harĩa Jojo's Hotel harĩa mwena wa Nyahururu rĩ nĩ aratũthikĩrĩria na nĩakenio mũno nĩ rwĩmbo rũu twathaka Gatoreki na wana makire mwena wa Nyahururu rĩ matithie mageithie maitu ũcio. That is my mom to nĩ sister ya fathi ũcio nĩ ta mathi tumukumia Yesu Kristo nĩguo kanitha nĩ ngoro ya mũndũ. Simon Kamode tagwo Jogo David Mwangi, asante sana. Ciakagwo ciake ndo kanitha kanitha Kamode rĩ kanitha is the core building ona the structure so kanitha tu wagwo kanitha nĩ kĩrĩa gĩkĩkaga kũu nĩ arĩa mathiaga kanitha ũcio wanyita to no kore the structure iho no maũndũ marĩa mathiaga kũu rĩ kana mekagwo kanitha-inĩ ũcio rĩ ũgĩtwo kanitha rĩ nĩ moru wanyita so kanitha to gũthiĩ atĩ kuonekanage nĩ waingĩra kĩ building-inĩ kĩu nĩ kĩorero nĩ ngoro ya mũndũ wanyita nĩ ndĩranyita he mũndũ ũtathiaga kanitha na Sunday nginya akoragwo mũciĩ ahoreire rĩngĩ aikaraga na family yake no ciĩko ciake nĩ ikenagia Ngai nĩ njega nĩ kaikiro cia tha nĩ ateithagia arĩa matehotete nĩ ekaga maũndũ macio mothe. He mũndũ ũngĩ bado on the other end athiaga kanitha Sunday okĩraga thinacara athiĩ kanitha agatinda kũu nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ akiuma rĩ oka karuma muthuri wake ndakinegena kũu ngoro yake yũire muku nĩ kĩũmbani nĩ ũhinga mũingĩ so gatagatĩ koyũ ũtatindaga agĩthiĩ nyũmba-inĩ ĩyo twauga rĩ na nĩ areka ciĩko njega rĩ ena ũmũndũ rĩ no ũyũ ũngĩ haha hinga rĩ ũyũ wetuaga ũrĩa mũhonoku rĩ nginya nĩ araria na thiomi rĩ nĩ atuaga umaga matu-inĩ rũcinĩ rĩ no mwega. Who is the better person? No wasiĩko njega. Okay. Nĩ kuga gũthiĩ kanitha rĩ ti gũ qualify anything. Nĩma ndirahũra kanitha ndirahũra nĩona ndirahũra gũthiĩ kanitha ti gũ qualify anything. Wathiĩ kanitha rĩ ũhana atĩa at the end of the day wauma ũhana atĩa oka mutumia arokire kanitha thinacara na atigara ruma mũrũme ona ndanamwĩkĩrĩra cai muthuri nake arathiĩ kanitha thinacara na araire kana kauma na mũyuthi na he mũndũ ũngĩ bado Sunday augire handũ hangĩ rĩ athiĩ children's home arore ciana no mwega nĩ ũyũ thire children's home gũthiĩ kanitha kanitha ni roho yako tikĩmomore icio tiga gwĩciria ũguo ndirauga imomorwo ndĩrauga angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ kanitha rĩ reke ciĩko ciaku mwĩcirĩrie waku citwarane na ũngai ũcio wĩ kanitha-inĩ otherwise angĩkorwo no gũthiĩ ũthiaga wonekage nĩ ũthiaga weka ati acio erĩ watarĩria wĩ mwena ũrĩkũ niĩ ndikĩrĩ haha ũyũ ũtathiaga no ena niĩ rĩa mũico ndathiĩte kanitha nĩ ũndũ wa mũturi wa mũirũ na weteire ati wa bishop ũthiĩ rĩngĩ wega niĩ ndiĩ gũmagĩra
Eza ile ati wa bishop ningio thie. Nie Diego magira ati andu manya na kanitha maugaga uria ndi muhonoku. Nie ndi wa guku thi. Wanyita. Na ndungikara ta wi matuini. Aca. Nie ndi turagira. No ne njui he mundu kwenda guteithio no ndeithie. He mundu kwenda ringi mentoring no ndike ati. Na uhingo ucio muingi wa gwitua toraraga matuini ri. Exactly. Hau no ngurutire. Hau maundu-ini macio mothe ni ngurutire. Riu hena ni na hena Kamonde. Kamonde mutaririe. Oya kamero taririe to ni thia kanitha. Oya. Uhinga. Na kingi. Tariria Kamonde uwe nawe. Aca nie ni ngui. Ndugitaririe. Utagithiaga kanitha Kamonde. Ni thiaga. Kuri. Ndatigire kuma ndambia guka Sunday show. Ukiri kanitha cia hwaini na Friday uko na makesha. Marire macabicurire thie nywe riu kire macabicurire. Gathima ka kanitha. No riu rathi kanitha thaa inyanya atia. Nyuma thaa mugwanja ngikinya haria njangahura tubanta twiri uguo tukaweka tu video twiri na kanitha niki? Kanitha ni? Aca nie ndingiuga ni ngoro tondu riri angiko ni ngoro to tukimomorire icio cia kuoe no ne cigana ciena migendere yagirire moja thutho yo alafu so wajaji mundu ndu akwa guthie kanitha nie ndingi jaji tondu okay in short ona koro ndikaga ati ndithiaga ndiukaga show Sunday nie by the way ona mbere ndathiaga kanitha ni ngoro ya mundu eni akiri andu maranjira recho njenga haha na Olivia Kefas umaniriria ifio eni nie ngono ona Esther Karanja riru gwa Kairo nie ndithia Maina wa Utisi auga kanitha ni ngoro ya mundu nie ndithia Maina wa Utisi Jo Modia biashara ward arauga kanitha ni ngoro ya mundu nie ndithia Maina wa Utisi gatha ya Subukia niguo murenda Wanjoki kanitha ni tuthii kanitha bado ndagitari murithi wa Kang'ara onoko ni ngoro ya mundu ni tuthii kanitha Wednesday by the way ri niki kuri Wednesday ni andu a Karau andu a Karau hae getumete onio marakiria hi ati Wednesday ri gatano gaka gatano Wednesday iyo ni Jumatano ni maretwo State House tandu abere marathie State House Wednesday campaign official irathiro muthi so Wednesday marathie gwika atia to wendo kuonio wendo ni president kai mendirwo atia mekuragwo na so magathie State House Wednesday makiroka gucagura na Thursday ndiraiguire rigathi akiuga akimera ona ningiuga ni itondu riri wakarindi okay tuge atiriri bururi uyu ni urumagirira riri ma na watho na kihoto etogitwe wa muruta wa mwega bururi uyu tuge ni urumagirira watho uma na kihoto urenda utu mucemanio cio ti political ti campaign ti party ya campaign of course it is political ni campaign ti campaign cia Karau tawo kagocedicwo ni undu wa rucio of course makiuma kuwa cio magathie matikauma moko matheri ni makaheo mbeca ni makaheo raji na no makaririo exactly uri ukarugama ona president we mwene ni akauga ni akahura campaign ni gucaina na mucaina no nginya kamera mucino ucio nginya kamera kiuria kuga atiri official campaign period irathira umuthi so Wednesday ni kiki umureka stop misusing the power na tondu kwina kamite ya ithurano ri ino irathomagira Wanjiku wa muhia ri ikimucanjaga milioni 1.5 ri ni undu wa kuga mundu tari kwa Karau ndagaikie kura Karau ri kai mutarona macio ona ndonire hindi ya Wanjiku wa muhia ri marachaji Wanjiku wa muhia no uri ungi waugaga ena bia ri gikaria ri gugatuika we ni gucamonwo acamonwo riu ukariwa atiriri ona andu aya kurugamirira akorwa ithurano na kiri marana oma no IBC needs to be very balanced. That is for a fact. Okay, ukirora beta mundu ri. Of course. Are they balanced? Wa maithori. You can see. Aikoro Wanjiku wa muhia. Aruga mauga. Aikodure wa Karau ndugaikie kura Karau. Wathie watwirwo cira na haha. Ona twara igoti nene mundu. Acha ne kwirwo ne gusam ne report ya gukora. Tribunal. Werwo nawe madi. Okay.
wabici-inĩ cia IEBC ũnyitĩte na ndũgoke we wika ũke na andũ ũmaherere ũmera nĩ core niĩ Wanjikũ ndaherire ndahetirie ngĩka ũũ ũcio rĩ nĩ atuĩrwo wake 1.5 1.5 ũkĩoromĩte ũũ na waga ũguo rĩ ona no mbana ũkana rũgama rĩngĩ there will be more tougher consequences hena gĩkaria mwena ũyũ Wanjikũ na gĩkaria no wahĩtĩtie mbere nĩ Wanjikũ gĩkaria rĩ itimũngeretagia andũ ibandĩ akĩmeraga to nginya ũvotiwe na gĩbandĩ na kiuga na mbeca na bla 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 ũcio oirwo makinya marĩkũ to ũguo tu aya maratwarwo Wednesday State House after the official campaign period yethirite ri murona ari sawa is it okay ni sawa State House ri no ithio no bururi mugima wa Kenya warorwo andu aria mangithie karau ri ina andu mangithie State House ri muona no andu akarau na ikono guthie ri muona mathie just the day before their elections watu sio wajinga bana watu sio wajinga na nituramenya okay ungikorwo na mana mani waragani uria mugaga na mani kihoto matigoke no cancel the whole thing matioke after ni namoke after okay by the way ona thio kameta ati ni murathuranire ira riu ukai muri ukai ri muri ngombe kuruta wira mwega weteire gitarwo no we meta makiroka guthurana ucoke urenda gutuonithia atiriri ati we wi mutongoria urumagirira mana kihoto na baragania we tutiria kegu ona uri goka ri ona uri goka ni arabatara akirora goka no moke tondu ndugikira mundu ndagathie by force na mundu nyaramenya oka ndakauma moko matherinya kaheo gucigana ona na mbeca ti njuru no we woka ri kana we ona we mukiti muru we mwetanire ni we winaga problem kio tangireka andu aya matue matua mao thiko ona ni magakihota kuroka maumite guko ni makahota kuroka guthurana ndureke manogokera ucio manogokera ucio na Wednesday mathurane Thursday mundu akauma guko State House akeingia athiete raini-ini Kenya ina constituency magana mere make na ona mutigete andu abere mumere ni mekire wega ni wa muthende by the way matigete andu akarau andu akara ni siasa na imepitwa hiyo imepitwa ndo mena nginya umutha mungiametire campaign kiambire ni wameta ya ni wenda urugame handu tukuigue ani wenda tuone mu balance na Wanjikũ wa muya kigambo uguo nietirwo haha ri hena information ya uma nauga atia irauga atiriri na ni verified ni verified ino kana not verified yati verified ndio ni ya Citizen Digital Infotrack survey irauga atia ntwari kari na karau rigo na tutigambo no hotiga no horo wa karau hene ngioka serious Erauga atiriri report ino kana uthuthuria uyu urauga President Ruto is the most popular presidential aspirant by 32%. Kalonzo second with 13%. Sifuna and Matiang'i placed third at 12%. Ne thuthuria aya ne bugua. Hey. Tasokera. News alert. Infotrack survey. President Ruto is the most popular presidential aspirant by 32%. Kalonzo second with 13%. And Sifuna and Matiang'i are placed third at 12%. Inga Sifuna na kukiada? Nio mena 12%. Mena slightly mena Matiang'i. Nio matengena niti na kukiada? Manyitanire na 12% na kukiada. Kalonzo tio kiri wake na 13%. Teka tirere mathabu maya teka 32 plus 13 ndio ni 45 plus 24 ndio 12 ino ya Sifuna 12 ya Matiang'i 69 so hena 31% itari hai eko that 1% okay. Ona ntomo negera that twizi ciake by the way wakarete kwenda ile kuhega re karamu wakarede
Ay. No, tutiri ng'ombe. Tutiri ng'ombe. Ikaitha furia 32. President yana ke? 32%. 32%. Kalonzo No, ni president 32 exactly. Ni cianyiha. Na tukiuga ni ma. Very true. 32 mundu uraruta wira ri. We president ri. Sitting president ri. Na tuga ni uraruta wira pio. We na 32% ri. Nikuona we. Aya, ona tuga ni ciakihota he tuthi na mbere. President uraruta wira na witekerekete ri. Ndobatie kwa 32. Ona iria tukwa irende acio tugikuhe ri. Ciare 50 plus 1. So nio goithetie. Very true. So president anageto 32%. Kalonzo ni second na 13%. Sifuna na Matiang'i men na 12%. 12. Ni kugura riwe kaitha furiu. Ici ni 6 10. Yes, ndio 3. Sasa ici ni 5 9. Ici ni 3 4 5 6 69. Haha ena 31%. Wanu eno andu aria marekire analysis iyo eko ni asifuna toko ni undecided ni undecided ndukimiongerere tumutige na ici ciake 32 ndangikorwo kindu angiongerera 32 ni hatire kindu kingiongererwo haya Kalonzo ri he wanu ici tuongerere 20 nona uko 33%. President sitting tuweka ndio lead tena 32%. Ndabatie kuga ati ni alidete bado. No. Bado. 32%. Ni ameka ko thuthurio. No menye 31% yeno ri eku eno. To ni giandiketwo ha ni undecided. Na kai matekerete rigiji kani ciake ici 31 wino marariganirwo ni kumweke Dabure ni kurikarira thi wega. President agurika analysis. Analysis no ni riama we warora. The political analyst ri mundu rekire uthuthuria uyu one thing ambia tuire that one wino iko. Atuire that one wino iko na atuire aroririe. Ona makiuragio ri kiria kira 32% for sitting president is very low. Etigwa eni nekuga beginya nekuga wina gicunje kingiga 68% kiake exactly matari na wira wako. Yes 68% ure akita bururi wothe in fact mundu we tu tamu akiona results ta icire you should be very worried. Tamera wakare Waimera rigi akikowe tutam anyerona result ya president ona munene waku e popularity ya 32%. You should be very worried. Omanya hera 68% mutare nayo muraba you need to pull up your socks. Very true. Very important. You need to pull up your socks and work hard. Imeenda hii na tutire na oru no wewe twane ni undu ria wakubonga no zikona ngori umengam na ithu tukire neutral eni umengam ani mengam sawa kabisa nimengam umediglo wewe inafaa sawa nimengam hata mimi ino mwaga haya ga uko bururi ni mwega aiwe prezo heto 32% ri shukuru ito 32% yakire na ni umenyete 32 umenye tole todo yare it was a good school so it was a national school. All right maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikihanda thaa mũgwanja nĩ ũkũigua atĩ namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra ngahĩha iria cirahanĩkire kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisumu mũthenya wa ira ikinyĩte erĩ. Ibandĩko cia kambĩini cia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kũrĩa Karauna tigiti wa kĩama kĩa DCP gũthũkangio na President Ruto nĩwe na ngumo nene harĩ ateti arĩa maramatha gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, Baba Wayne Waza nĩ aroka thaa mũgwanja. Atĩrĩrĩ ataramu mathabu marĩkũ macio mũreka hau? Nĩ ngoragwo ndĩ political analyst on the other wathiririka tweka mathabu marĩrĩ on the other hand rĩu rĩ no ugire we political analyst wathiririka so tweka ithabu rĩa rĩrĩ ng'ash
100% is the total nini so president na 32%. Okay. Na niwe apparently the most popular kurigana report hiyo. So na 68% itigarite haha. Yes. Kalonzo thutha wake na 13. Then Sifuna na Matiang'i makorona 12. Ciao ciothe cioka hamwe twakora ciroka 69 kuga hena 31% itataritwo. Ino ni otoria niriko tuga no koro undecided. Twacoka riu twa make conclusion tuga we sitting president ri gutwikete thuthurio reko gakoro na 32% ri hena question marks. You need to pull up your socks. Ndio ni jaragia fact. Yes please. Kurigana na gatiba ri nigetha uthurwo kana wanalirwo ta muhotani wa giturwa kia president. Yes. Ni kamiti ya IEBC. Ni nginya ukorwo wina kura gicunje kia 50 50+1 iria ciaikio thiini wa githurano kiu nigetha wanalirwo ta president. Riu uyu ni uthuthuria wikitwo ni kambuni itamburikite muno bururi-ini tako ya Infotrack. No yo erekite mawoni maria maronanagia abunge amwe gitaro-ini kia Mount Kenya niyo marigitie hari utungata na urutu wira kuri muingi. Nega kionania mubunge wa kuria Ndindi kuria Kiharu Ndindi Nyoro no ragitongoretie mena mubunge wa kuria Embagathi ya irathiro Babu Wino. Riu na riboti ino ri no ta ire ingi ciikagwo ne rakionania president Ruto wa kahinda kana otongoretie ari na gicunje kiu kia 32 hari igana. Ndi no horo cio ni nguthoma wothe but the bottom line is undecided ni aingi muno. Ni waya that one. Ni waya that 1%. Ni wacio na ingi ao ni ambeo njithi arikaria genzi kuringana na report ndinayo haha yothe no ndimutumire mu mithome. Ni nene muno ina page cigana ina page 10 na 10 ina page 31. No ngangari ni kuga sofa kuringana na maumirira macio mind for track kahinda-ini gaka ri gutiri ono mo qualified gutwika president. Yes, as of now githurano kingikwo na ikorwo riu aya undecided merikanaga hi no mage kumira thiini wa githurano gwikia kura. So tikuga ati gutijega na president tondu Ruto gutara kurire cigo ikio ri riu twethekana ni kwagia mundu kugia 50+1 of the total vote cast iria ciaikio hindi iriku. Oguo tutingi base ati tungithurana amwe tutijege na president tutingi base na report iriku. Ino ironania atiriri kwa kahinda gaka ri president aranyitwo baru ni andu gicunje kia 30 na igiri hari igana kia Kenya. Uguo ri icio ti kura, you can't translate that ones to vote. Icio ti kura tondu riu hena ya undecided na ndramenya uria mangithie kuga no korwo ni gwendete na ngunyitaga baru. However ndakinya muthenya wa gwikia kura haria ri njage guthura. Very true. That can happen. So riu twathiathia ri tutigaritie ta kindu mieri 6 ri kana mieri 4 ri riu ciama ciothe ciagia na candidates riu hau ni mekaga ningi another poll ya kuonania riu kuringana na uthuthuria the most preferred presidential candidates andu marauga ni ng'ania. Ungiririkana hindi mwaka wa 2013 na 2017 Raila Odinga no watongoragia no twathie gwikia kura ni atoragio no the president Uhuru Muigai wa Kenyatta. So hypothetically ri maundu ma research na mathafu so ikoragwo plus or -2 -5 ithiaga uguo. So as of now so iratuonia atiriri report ino ati almost president eno nyiti baru bururi-ini as of now a quarter of Kenyans. Tondu that ni quarter tutikinyite ona hau ni hega hau ni waria so hena 3/4 tatafafanua that ni sigana ati nitaki kuri ya Kenya like a quarter of Kenyans can but in every democracy in every democracy a sitting president is always very unpopular
Oh. Yes. So it is normal. It's normal in every democracy. A sitting president, especially term yake ya mbere, akoragwo a very very unpopular. No twakiendete. Goko ti nomo. Goko ti nomo. Twakiendete Uhuru. Iyo ni political we tukiari horo wa twendete Uhuru ri reke gucokie na mucie tukiari horo wa twendete Uhuru ri that was the region area umete. Political science yugaga atiriri president kuringana region area umete ri rurira President Obama athanaga America oimete kundu gwitagwo Chicago, Illinois. The state ya Illinois, no hometown yao ni Chicago. So every time ugathire urie mundu either his first or second term kuwa akoragwo iguru. No riu because that is their leader. Matire na mundu ungi. No na guku mundu ungi yumeria. Na guku Eldoret itarakigwa makiuga uguo na kiria. Hata kiri handu ndiraigwa ni. Na kiricho. Okay. Tukwaria. Nyona ona ici ndona ni mamugutha space. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6. Ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Thank you, asante sana. Riu ni igutheca turatheca. Ni guthie muno riu. Na ni wageithio ni riri. Mheshimiwa witagwo Maina wa Kamanda. Maina wa Kamanda. Maina Kamanda amekusalimia sana. Eni. Ndageithika. Nake Maina Kamanda tugeithirie methu. Tuwa mwirwe haha. Tuikaina ni Maina wa Kamanda is our fan. Eni. Ai. Uko geithia andu anene. Uka. Ukata ngai. Murega mundu andu anene. Ni onene uri kumurarora. Tiwa mwiri. Ukigeithania no mwiri tikuga ndukangeithia. Ndage mugeithia andu aya anene. Riu a political analyst. Wakeigua. Ndathathauria maundu. Ritho ni tuthathauraga. Korwo niguo mureka mathabu mambia mukiri kuraya. Nigode kiria the political analyst analyzer hanini no ni waigua tweka mathabu macio ngare kwa mwana matindika ino igua mesa for the first time kuona kamode na bairo wega na ni akamathabu macio tukimekete pio no you have really tried ithatiguo you've really tried ni tondu macio makire mathabu mathomu no tuga ni gya ndo ni manyene maundu ni weke tutire maundu ngai itiguo na ukiagire how are you I'm fine and good na andu anene weekend irari njega very good irutie na uru ntwarikia mwena uyu niguo ukewerere mwaro niguo ndakena ikio rakindora ina mana raikire to suggest what suggest what suggest what betane tuthi muthikiriria tukonana muthenya wa rucio tugakorwo guku na karidi ngai enda uturia na kindu arenda kuga ena heno tukamureke ndareke uge nduhorie ndugatigwo na heno tukamureke ndikamureke ngai uga reke ngwire ni weka wega ni kunjitikiria tikana samani na kamode tukihinga thukuru